Weka. Toa hii. Na ukiangalia kile ni chupa. Basi toa hii. Sasa sitaki. Akenya aingĩ mataũkagwo wĩ mũtongu hĩndĩ ĩrĩa mona waka gwaku, na nĩkĩo aingĩ mekĩraga kĩo nĩguo monanie icoka cia gwaka nyũmba cia riri ona gũkĩra arĩa angĩ, na kaingĩ na kaingĩ ona magacagũra matũra mena igweta nĩguo make na matũre kuo. Na nĩkĩo na ithuĩ twagũtwara mũgũtha haha Rũirũ ũgake mũciĩ waku. Itũra rĩrĩ rĩrĩ 3.7 kilometers kuma Thika Super Highway. Ũka wĩgwatĩre mburoti haha ya 50 by 100 wake immediately, na nĩ njirigĩre kwĩna maĩ na thitima, na ĩrĩ na title deed, na ningĩ ũkoriganie na andũ marĩ gatũ bũrũri-inĩ. Naguo thogora nĩ 4.5 million. Aria na baruthi kũgerera 0798 008 008. Mũbanga nĩ ũrĩa ũngĩmĩona ona ũrĩa ũngĩmĩgũra. Ũka wikare mũgũtha, wĩkage shopping yaku Spa Mall. Building your dream home, rentals, or commercial property? Are you looking for durable, low maintenance, eco friendly, and design flexible materials for your construction? Express Terrazzo Center is your one stop shop for all types of terrazzo materials, including white cement, marble chips, strips, skirting nails, and non slip timber. Hello and welcome to Express Terrazzo Center. We offer all types of terrazzo materials, including white cement, all colors of chips, and polish. Our chips come in three different colors: white, black, and cream, which can be customized for different areas such as kitchen countertops, flooring, and walls. We also offer fixing and delivery services across the country. At Express Terrazzo Center, we have three different colors of terrazzos, that is white, black, and cream. Each color has two sizes, that is 316 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Visit us at Ruiru Bypass, Kamakis, near RFH Hospital, 3 kilometers from the roundabout, or call us on 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Ũgũri wa mĩgũnda nĩ ũtuĩkĩte wonjoria o mũndũ wothe arenda kwĩnyitithania naguo, na nginya gũkoneka arĩ wega kũhanda ciringi tĩri-inĩ handũ ĩngĩmera nĩ ũndũ wa rũciũ. Na nĩkĩo Mali Safi Properties Limited mamenyete ũguo na marakũrehera Shama Gardens, Kangudo Road, buroti cia 50 by 100 iria irĩ Komarok, ndagĩka 30 kuma Ruai Town na ndagĩka 10 kuma Kangundo Road. Thogora nĩ ciringi 600,000, deposit ũrĩhe ciringi 100,000, icio ingĩ ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Buroti ici ciĩna ready title deeds na title transfer nĩ free. Buku buroti yaku kũgerera 0798 008 008, warie na barothi, kana 0723 734 771, warie na Jeremiah. Komarok, Shama Gardens, Kangudo Road, nĩkuo buroti itigarĩrĩire. Wĩ mũrata wa ma na wa bata kũrĩ ithuĩ. Angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka ũmwe witũ thĩinĩ wa channel ya Barũthi wa Thayũ TV, hihinya button ya join ĩrĩa ĩrigainie na kiugo subscribe, no ũcagũre gatagatĩ-inĩ ka lifetime membership, Barũthi TV partners na Barũthi TV diehards. Barũthi TV, wega umaga na mũciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Gũtirĩ tawe Ngai mũnene, we wa mwanya, we wa mwanya, gũtirĩ tawe Ngai mũnene. Mwathani wĩ wa mwanya na nĩ tũrauga gũtirĩ tawe. We nĩwe ũtũgiragia maithori, we nĩwe ũtũinangagĩra mĩguĩ, we nĩwe ũtũthiaga mbere, we nĩwe rũirigo rwa mwaki mũtũrĩre-inĩ witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe ũtũhumbaga njega citũ, we nĩwe mũthamaki ũtũrutaga thĩ ũgatwambararia na ũgatũhotanĩra, we nĩwe mũrũi wa mbara citũ. Nĩkĩo mũthamaki nĩ tũragũkenerera, nĩkĩo mũthamaki nĩ tũrakwambararia, nĩkĩo mũthamaki nĩ tũrauga we nĩwe tũgũtũrĩra, we nĩwe tũgũtũgĩria, we nĩwe tũkũnenehia baba. Nĩ wega tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũharĩrĩirie waũĩ nginya thĩ ĩtanombwo. No we atĩ Thursday mũthenya wa ũmũthĩ tũgakorwo twĩ haha thĩinĩ wa studio ĩno ya Barũthi Mwathani, nĩgetha twarĩrie andũ matiganĩte arĩa maratwĩrorera na arĩa moka gũtwĩrorera, nĩgetha mũthamaki ngoro ciao iria mũthamaki cokete na thĩ, iria mũthamaki rĩu ĩkĩgiĩka, ũmahutie na ũmaririkane ũmeke maũndũ mega. Nĩ tũrakĩrekereria na kũrĩ we ugĩte na maandĩko maku atĩ watũma Musa wamũrire nĩ gũkorwo na kanua gake. Mwathani korwo na tũnua twitũ, tũhe mũthamaki ciugo cia kwaria. Ugĩte mũthamaki nĩ ũgatũhe ũgĩ nĩgetha twarĩrie andũ aku. Reke mũthamaki andũ aya makũigue, reke mamũkĩre ngoro yaku, reke mamũkĩre meciria maku. Nĩ tũiguĩte ũrĩa wĩkĩte, nĩ tũiguĩte ũrĩa ũhonanĩtie, nĩ tũiguĩte ũrĩa wambararanĩtie Mwathani, nĩ tũiguĩte ũrĩa ũhingũrĩire andũ mawĩra, nĩ tũiguĩte mũthamaki ũrĩa ũrĩhanĩire mathirĩ, nĩ tũmenye mũthamaki arĩa mokĩte haha mena mathirĩ nĩ ũkũmarĩhĩra na nĩ ũkũmateithia kũrĩha Mwathani. Arĩa matunyĩtwo mbeca ciao nĩ ũgũtũma maneo mbeca ciao na ũndũ wa ũgoci wa rĩtwa rĩaku. Arĩa mũthamaki mambĩrĩirie biacara na wĩtĩkio, nĩ tũrarĩria biacara icio na nĩ tũrenda gũtangatha biacara icio citingĩgwo, biacara icio nĩ gũtherema, tondũ ugĩte na maandĩko maku Mwathani tũrathimaga wĩra wa moko maitũ. Twakiuga mũthamaki nĩ ũrathimĩte wĩra wa moko mao nĩ gũthiĩ na mbere kũmahotanĩra. Arĩa mũthamaki maratwĩrorera, angĩ me thibitarĩ, angĩ mũthamaki nginya aciari ao me thibitarĩ, angĩ nginya endwa ao makomete thibitarĩ. Twarie mũthamaki ũhĩtũkĩra kiugo kĩrĩa mekũigua mũthenya wa ũmũthĩ. Reke mũthamaki ũhonio wanjie gũcera thĩinĩ wa mĩĩrĩ yao, gũtekũmakania riboti iria mamũkĩrĩte, tondũ gũtirĩ riboti ũtacenjagia, gũtirĩ kĩndũ ũtahonagia, gũtirĩ kĩndũ ũtabutagia Mwathani. Nĩ ũhonanagia na njĩra nene. Noguo nĩguo tũragwĩtĩkĩria, twakwĩrekeria Mwathani nĩgetha andũ aya mũthamaki ũthiĩ na mbere kũmahutia na kũmeka maũndũ mega. Twacenjia rĩera rĩrĩ kuma ndagĩka-inĩ ĩno, reke mũthamaki rĩkorwo nĩ rĩera rĩiyũrĩte hinya waku, reke rĩkorwo nĩ rĩera rĩiyũrĩte ũhoti waku Mwathani. Twandĩkĩre atĩ studio ĩno to studio tu awa, nĩ kĩgongona gĩaku kĩiyũrĩte ũkũũri, kĩiyũrĩte mwaki, kĩiyũrĩte hinya, namo mothamaki mothe ma ngoma, maroho mothe matũmagwo kũrehe confusion na gũtukanĩrwo mahinda marĩa marathiĩ na mbere, twĩtie gũtukanĩrwo guothe. Twandĩkĩre divine flow Father, twarie gũtherera rĩu, twarie gũtherera Mwathani na njĩra nene na njĩra ya magegania. Caitani twagũkiria wĩ rungu rwa magũrũ maitũ, ithuĩ tĩrahumbe thayũ na riri wa Ngai na ũhoti wa Ngai. Nĩ wega tondũ mũthamaki no tũhotanĩra na wĩ hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen, amen, amen. Wow, karibu sana mwĩroreri wa Barothi wa Thayo TV harĩa hothe ũrĩ thĩinĩ wa Kenya, nja wa bũrũri, thĩ yothe, harĩa ũratũrũmĩrĩra wĩ kũrĩa Gulf, Middle East, mabũrũri marĩa mothe marĩ na kũrĩa Mediterranean Sea, marĩa mahutĩtie Atlantic na thĩ yothe at lunch. Ngĩhoka mwĩ thayũ na ngakena nĩ kũmenya atĩ o bũrũri o bũrũri tũtiagaga mũndũ ũratwĩrorera, nĩ tondũ tũikaraga tũkaigua watching from Senegal, watching from Djibouti, watching from Botswana. Cairo, Botswana, watching from Mozambique, from South Africa. Ta South Africa twĩna andũ aingĩ. Tanzania onokorwo nĩ ĩrahotirwo. That is it, Tanzania. Ĩĩ, nokorwo nĩ tũrahĩtanĩtie no nĩ tũraiguithanirie. Uganda onokorwo tũtirĩ tũrasolve mbara citũ nao. Southern Sudan onokorwo tũrĩ ona issues kidogo. DRC onokorwo he handũ tũrabatara kũrora nĩgetha tũiguithanie wega. Rĩu acio othe rĩ, maũndũ matikĩrĩ moru. Ona Rwanda tu no tũrathigithana hanini. By the way, yeah, yeah. Twĩna mabũrũri ta matano ũguo tũra nĩ maneiba gũtiagaga ũguo, nĩ andũ makĩhoyana indo, ndũgacoke kũgerera area ĩno, no no trespass, no way through. Rĩu maũndũ macio matwaranaga ũguo. Nĩguo. Mũtikageragĩrie maguta manyu haha, maitũ nĩho mageragĩra. Rĩu ndikĩagaga maũndũ ta macio. Na ndĩrandĩkĩirie ũhoro ũcio, ndĩraririkana handũ twakĩragĩra tũgĩthiĩ gwa cũcũ. Mũthenya ũmwe ngĩthiĩ kũhakĩrĩra, ndamenyaga nĩ kwĩhia ndĩrehia. No noyo njĩra ĩrĩa yarĩ shortcut. Ngĩona mwene acomoka na banga. No ndahakĩrĩirio nacomoka na baba. Ona acomoka na baba. Na by the way, to matuku manyona ona Biblia menya nĩ kũrĩ kwĩ ciĩra-inĩ mageragia gũkĩra. Andũ aya mwaka mũtikũgera gwitũ. Andũ amwe mwaka mũtikũgera gwitũ, gerai njĩra ĩngĩ, mũtikũgera ĩno makagirio. Ona nĩ ndĩra andũ atĩ no ndagiririo kũingĩra Israel. Ngahe karũgano ũtarĩ watũhe we. Nĩkĩo documentary ĩtarĩ yarĩ. He handũ ũkoretwo twĩhithĩire no nĩ tũrabatara handũ hau tũtarĩrio wega. Aca ndietĩkĩre kũhotwo, koguo ndĩrehoka mwaka ũyũ nĩ ngũingĩra. Koguo nĩ Mbara yathira. Oh my God, okay. Rĩu ngwĩhoka hau mũtinakĩigua. Nĩ tũkaria ndeto icio wona ndathiĩ. Rĩngĩ ndakinya rĩu nĩ ngaragia ũhoro wakuo na ũrĩa Ũkarutaga ndagiririo wĩira kũingĩra rĩa mbere. wĩ wĩira rĩu, wĩ wĩira rĩu. That is it. Oh my Ĩni. God. Koguo ngũkĩhoka mwĩroreri wĩ sawa, Ngai nĩ akũmenyeire na agakũgitĩra na mũno makĩria ona agakũhotithia gũkorwo thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kerĩ mwaka ũyũ wa 2024. Na kũrĩa ndarĩ twerirwo nĩ mwaka wa magetha. Yes. Naguo kũrĩa CCI Dandora ngĩona no tũrakuhanĩrĩria. Tondũ ndĩrona nĩ increase. Yahanaga atĩa? Nĩ divine Divine increase and multiplication. Ndũgũkĩona. Yes. Nĩguo kũgetha. Ona kando increase nĩ kĩ? No ũndũ ũmwe, nĩ ũndũ ũmwe. Kwani rĩu nĩ kwa ũingĩ. Kwa ũingĩ kwanja. Ĩni. To kũgetha tu. That is it. Cihũrithanĩtio maita. Exactly. Nĩ koguo rĩ, nĩ tũrakĩhoka mwĩroreri maũndũ macio nĩ marathiĩ Yes. maũndũ macio nĩ marathiĩ mokĩte thĩinĩ waku. Yes. Nĩ tondũ twaugire haha last week atĩ theme icio cia kũrũga mwaka kana the main themes icio cia kũrũga mwaka nĩ tũbataire gũkorwo tũgĩciona thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ Yes. cikĩruta wĩra. Yes. Tũkahane nĩ kũrika twaririe ndeto icio twĩ mũgũnda ngwari kuona kana nĩ last week Nĩ no twĩ ndarika mũgũnda. nĩ twĩ mũgũnda. Twĩ mũgũnda. Nĩ twatarĩirie kĩrĩa gĩgũtũma maũndũ macio mekĩke That's mĩtũrĩre-inĩ it, itũ. that's it. Rĩu koguo nĩ wega mũkĩmenye atĩ ũngĩona hatirĩ na ũndũ ũroka increase thĩinĩ wa mũtũrĩre waku nĩ ũgũbatara wĩyũrie ciũria nyingĩ mũno makĩria. Ũngĩona hatirĩ kĩndũ ũragetha nĩ ũgũbatara wĩyũrie kĩũria. Wĩyũrie nĩ wahandĩte. Akorwo ndũhandĩte rĩ, Toko nĩ wathikire taranda. Okorwo nĩ wathikire taranda. By the way. Ĩni, but Ngai nĩ atũmenyereire nĩ angitĩire kuma rĩrĩa twĩrĩgaine haha. Yes. And I thank God tondũ igũrũ rĩa maũndũ mothe o harĩa mũndũ aratinda Yes. angĩkorwo nĩ ũrona kanyamũ ũgacokeria Ngai ngatho. Ndĩraria ũguo tondũ nĩ kũrathiĩ ũgakora andũ aingĩ matikaire wega. Ngwĩciria nĩ wona kĩũndũ kĩrĩa kĩrahanĩte gĩthagathago kĩa ciana ikĩingĩra cukuru. Ũrakora mwana nĩ aperformire wega no ndangĩhota gũcoka cukuru kana kũingĩra. No amenya message iria mũndũ amũkora rĩu nĩ ũrĩkũ gũthoma. Ndĩrapostaga ĩmwe Facebook message ĩkaihũra message 50. Barũthi ndirĩ kamuci mwana wakwa na ndirĩ na bithi ndirĩ kĩ niĩ ndĩ single mother na Ngai ateithie single mothers nĩ tũgũbatara tũmahoere mũno. I have come across hundreds of them thĩinĩ wa inbox yakwa. Na ndihota gũteithia othe. In fact ona ndĩrabindirwo na arĩa ndĩrateithire ndigatinde ngĩpost tondũ ndapost makongerereka. Kanitha arĩkirie hwaĩ revival mũtumia ũkĩte hau nginya arokĩte nginya na kĩmondo. Atĩ arigwo ũru mũno tondũ arakombete mbeca. Acoka agũra uniform ũthiĩ arerwo tio. Rĩu acarie ĩngĩ na ciana ici egũcaria. We rĩu kaĩ kũhũthwo andũ aitũ. Yes. Na ĩtũ nĩ wega tũkiuge ũguo tondũ kũringana na ũrĩa tuona ciana nyingĩ itinahota kũingĩra form 1. Yes, yes. Na tũtingĩhota kũingĩria othe rĩ. Ndũngĩhota kũrĩhĩra othe. That is Ndũngĩhota it. kũrĩhĩra othe. Ndũngĩhota kũrĩhĩra othe. Na ĩkorwo acio aingĩ marapostwo nĩ arĩa mena marks nyingĩ rĩ, arĩa marĩ na marks nini na nĩ marakĩenda kũingĩra. You know, na aciari ao matirĩ na ũhoti. Koguo ũrĩ harĩa ũkũhota kũingĩria ũmũingĩria, na ũkĩrore ũndũ ũcio mũno. But there are so many things cirakĩ happen na gũkũ nja na kĩrĩa tũkuga nĩ atĩ andũ magerie kũnyitanĩrĩra. Wona handũ ũngĩandĩka mũndũ ũmwe andĩka, wona handũ you know tondũ ona ũngĩmũhe wĩra wa kũhatagana. Bata nĩ handũ mbeca ikũingĩra. That is it. Na no wega ndũkahũthie wĩra ũrĩa ũraruta. Wagũthiĩ ngaf nĩ wega ataũkwo. Akorwo ihinda rĩake nĩ ikinyu umagare. Ti andũ othe mathũkagĩrwo nĩ ngaf. Tiga ũguo ndĩramakire nĩ ndĩ mwana tũragĩra testimony. Nĩ ndĩraheanaga testimony ĩyo. Mokĩra stia. Ngĩmwĩra baba wao nĩ ahona cancer. Anjirie kuga ũguo. Mbeca iria mabangĩte 600 ciake mo rĩ. Mathiĩ makĩgũra mũgũnda. Wow. Atĩ magĩtĩkia ũguo. Na mbeca ciake mo na hĩndĩ ĩyo cancer kĩ stage 4. Hĩndĩ ĩyo ekĩrĩa e Saudi. Ndana agĩcoka Saudi. Rĩu arathire arathimwo ndarĩ na kĩndũ, ndarĩ na kĩndũ. Ciake mo rĩ atĩ mũgũnda mahandire mbembe ona nĩ ngũrũ, nĩ kũrĩa mararĩa. Rĩu nĩ ngũrũ. Rĩu kĩrĩa kĩrangania atĩ anjĩra atĩ e kũu. Saudi na werehagwo 100,000. Wow. So gũtirĩ kũndũ gatangĩtheremera. Atĩrĩrĩ. Arĩa makĩrĩhwo 30, 40, 50, werarĩhwo 100. Ngũrie, ta rĩu mũgũnda ũyũ ndĩrendia gũkũ kwa ribari rĩ, ithe ndwakora na mũndũ wabici. Ĩĩ, ndamũkora. Ekũrehete mbeca cia mwarĩ cia tatawe wĩ Gulf. Ah. In fact, tatawe, and she's over 50 years. Ah. E Gulf aramũtũma oke arehe mbeca tũnenda kĩaku. He ũngĩ wahũrĩra itanakinya ena Ikuru na akenda gũtũma 300,000 acoke ombũke acoke kuo athiĩ ethe icio ingĩ o cia mũgũnda ũrĩa wa Komarok. Yeah. Andũ arĩa marona atĩ Mi nĩ Gulf ndikona me kũu nĩ tũtangĩigithia. maragũra mĩgũnda. Actually, ndĩna timu nene mũno ya Gulf ĩraigithia as we speak. That's the thing. That's the thing. Koguo tiga gũikara haha. Na nĩ ngenaga mũno nĩ andũ arĩa manogaga gũikara handũ hamwe. Na mũini wa rwĩmbo nĩ angenirie nĩ kuga atĩ nĩ nginya rĩrĩa ũkanoga. In fact kĩa caitũ no weta ũnjĩre thamaki wa kerĩ mũgwanja. Ĩĩ. Harĩa andũ arĩa marĩ na mangũ. Mũngĩrĩ tũgĩkuĩra haha nĩkĩ? Oh. Reke tũkĩre. Ĩĩ. Mũkĩra. Ĩĩ. Nĩguo Ngai aingatire thũ. Ĩĩ. Koguo he thũ itaingatagwo ũtokĩrĩte. Tondũ he mũndũ ugaga atĩrĩrĩ, Yes. ũrenda gũkuĩra harĩa ũrĩ, Ehe. na nĩ ũigua ngabu andũ atĩ mainũkaga marĩ akuũ. Kũrĩa atĩ kũrĩ andũ marathĩnĩkĩra kuo. Ona waikara hau ũrĩ no ũgũkua. That's the thing. Ũkĩra. That's the thing. That's the thing. Thiĩ ũkaristi ta arĩa angĩ. Ĩĩ. Akorwo gũtuĩka Kemboi rĩ, gwĩ Kemboi matũire kuu mĩaka 10 Ona mbeca maithi. mũtũrĩre ũyũ nĩ wĩtĩkio Yes. na kũrisk. Exactly. Ĩĩ. Mũndũ ũtarahota kũrisk ena thĩna. Ona ũtagĩkĩmenya ona ũgĩkĩiga ndũkahuiywo. Exactly. Eh. Exactly. Ona no ũgũre ngari ĩgwe na ĩthire. Atĩrĩrĩ. Na mũgiane na insurance kũrĩhwo. Ithuĩ no nduona accident nyingĩ ciahanĩka hĩndĩ ĩyo Yes. kũrarĩ thigũkũ. Yes. Mũndũ ona warĩ na biacara nene nĩ athiĩ na amĩtiga. Koguo nĩ wega twĩre andũ atĩrĩrĩ, ndũgetĩkĩre gũikara hau ũrĩ ũhoyage ũteithio wĩ hau. Yes. Umagara. Ĩĩ. Wahota gũthiĩ na hau ũgĩthiĩ ta tarĩ o kũhoya rĩ, wĩrwo ona kwĩna kĩbarũa ingĩrĩ ũrute wĩra. Ũthiĩ ũguo wĩkore ona nĩ wandĩkwo position nene nene nginya gũkĩra arĩa wakora. Na bũrũri tũmere ona okorwo ndunaumagara anjia kwendia makorobia. That is it. Ĩĩ. Exactly. Ĩni. Ah, na makandamia nĩ maingĩ thaa O, ici. nĩ maingĩ mũno by the way. Maembe. Kwanja maembe. Ndũgĩre Mũrang'a, Gatanga. Ĩni. Tũthiĩ kambiti ũke na ikũnia igima. Yes. Umare harĩa. Ehe. Ciana cione gĩa kũrĩa. Tũthiĩ gũkomera meciria nĩ tondũ bũrũri nĩ ũrenda mũndũ ũrarahũka. Na tondũ twĩ January. Ndũkae gũthũkia mwaka waku na January. Iugaga January ĩkoragwo ĩ nditũ. Kũ nĩ waritũhĩire. Ndĩreria andũ atĩrĩrĩ, Ngai akĩaria ibuku rĩa Isaiah 54 verse number 11 auga atĩ nĩ mũhinyĩrĩrĩkĩte, mũhũrĩtwo nĩ makũmbĩ, no Ngai akiuga atĩrĩ, ngũmwaka na ngũmwaka na makara maingĩ. Ngũmwaka nyũmba ĩna makara maingĩ. So ndĩreraga andũ atĩrĩ, nĩ wega nĩ ũru mũno kwapia na kara ĩmwe na nginya gũkĩte na kara nyingĩ. So apia na turazo ũmũthĩ. Mũthenya ũngĩ rĩ, ndwapia na BNB. That is it. Ĩni. Exactly. Mũthenya ũngĩ rĩ, Same. Atĩrĩrĩ, ba wĩ mũira ta ithuĩ haha he safe ciatwarwo Kwanja, Kabete. ndatũngana ona nĩ ngwabutagĩrio mũrango-inĩ nyingĩ rĩ, ciumĩte. Ĩyo nĩ kara. Ĩni, tiga gũkorwo na kara ĩmwe, tiga kũmenyeka twĩna biacara ĩmwe. Ndokire gwa terazo itanoka haha. No kara ĩngĩ. Yes. Nĩ ma, we na nyingĩ Nĩ we. ũngĩkorwo na kabuti kũrĩa rĩ, na ndũngĩmenya nĩ ngwĩkĩra thuti. Na rĩu ningĩ wĩ kara-inĩ ĩno haha Rĩu ndĩ tũrĩ. haha. Ngĩrĩkia thiĩ wabici ya BNB. That's the thing. I have to do this because, Ĩni. Ciringi ĩgĩũka hwainĩ ndĩramenya, ndĩrakũria yumire nakũ. Yes. Ĩkĩrehwo harĩa metha-inĩ. Ĩni. Na mũndũ etĩrwo nginya kawĩra ka mũjengo, thiĩ ũkarute. Ũkĩraga Ngai ũmũthĩ noguo ndĩ mũjengo. Mũjengo nĩ wĩra. Gũkĩ kamũndũ ũrĩa Bibilia-inĩ ĩtagwo Bazarieli rĩ, na Holiabu rĩ, makĩana roho wa ũũgĩ. Ona engineer agĩtindaga mũjengo na nĩ engineer. By the way. Na nĩ athomete agathoma na atinda hau mũjengo-inĩ ũcio. Koguo gũtiramakania wĩ ũratinda mũjengo. Mũjengo ũcio wĩna architecture. Yes. Wĩna acori othe na kĩ, na othe matindaga mũjengo-inĩ Ningĩ na ũcio. toro ũguo Ngai akĩrĩ mwaki. Ona Jesu akiugire nĩ ngoka kanitha, nĩ Exactly. mwaki. Ĩni. Koguo andũ marute wĩra na mekĩre kĩo na nĩgetha twathiĩ ona kũrĩa harĩa kĩgongona-inĩ rĩ, ũgathiĩ gũcokeria Ngai ngatho. Na no wega toguo rauga rĩ, ona onokorwo nĩ mũgũnda rĩ, onokorwo wagũrire wa gwaka rĩ, onokorwo ndwakĩte rĩ, ndũhandage mbembe. Ĩni, mbeca, mbembe icio ũngĩendia. Reke ngwĩre no ũhande mbembe gũkũ Ĩni, kĩmera. ĩni. Ũciendia wambie gwaka. Ĩni, ĩni. Nĩgetha tũcenjie mahoya mwaka ũyũ. Yes. Tũthiage kwĩra Ngai nĩ wega. Thengio nĩ ũrĩa ũnjĩkĩire. Gũtirĩ ũndũ ũkenagia Ngai ta ũcio. Ningĩ mũndũ nĩ atwĩtage atĩ thiĩ ũrathime biacara ĩrĩa tũrahingũrire, tũgũthiĩ kũu. Exactly. Tũgũthiĩ kũu. So, nĩ wega we ũratũthikĩrĩria na we ũratwĩrorera o rĩu arĩ January. Yes. Ambĩrĩria gwĩciria nĩ atĩa ũcio, nĩ atĩa ũguo ngĩka. Ngĩra andũ magĩcagi. Tondũ rĩrĩ, no, no imagine, nĩ ndĩrarĩrire mũno na he mũndũ ndĩroririe. Rĩu biũ biũ mwana ma, kamũtaramenyaga nĩ ona karatu, gũtirĩ, barũthi niĩ gũtirĩ kĩndũ ndĩ. Na mwana ararĩ iti na nĩ ũramenyaga, na gũtirĩ ona kĩũri. Koguo ũrenda gũteithio na indo ciothe. Nĩ kaba ũke na kĩratũ uge, nĩ ndĩrahotire kũgũra kĩratũ barũthi. Uge na- He kamuci. Wĩna geometry. Ĩni, he kamuci. Ehe. That is it. Tũtige gũkũmĩra mĩtũndũ itũ. Let's work. Mawĩra nĩ maingĩ marĩa mena gũkũ nja, na koguo gũtirĩ handũ mũndũ atangĩiganĩra. Nĩ tũtige gũcagũra mawĩra, twĩtĩkĩre kũruta wĩra ũrĩa ũronekana. Ona Hiramu ndamwakĩire mũciĩ, no ũmũthĩ ũyũ nĩ athiaga mũjengo na akainũka maconĩ. Cokera rĩngĩ. Hiramu ndamwakĩire maconĩ, no ũmũthĩ ũyũ nĩ athiaga mũjengo. Ena maconĩti na nĩ rathiĩ mũjengo, arehe makiuma kĩndũ. mũjengo rĩ, That's it. akera kamjeshi rĩu niĩ njikaraga gũkũ andũ a Ngai. Kai. Yeah. Ona no ũgwe. That is it, because ciringi ndĩrarora harĩa yoima. That's it. Ona ũgĩkĩra maconĩti nĩ ũkũrarĩra wa gũthiĩ wĩra. Ũguo ndũgacagũre wĩra. That is it. Ningĩ nĩ wega kwambĩrĩria handũ Ngai okaga hau. Andũ kũmũgĩtĩra ndũkanahũthie ndukũ iria cia maũndũ manini. Exactly. Andũ ta Rose Dunge matũraga Gulf. Methaga magĩtũmaga Kenya. Yes. Matũraga Gulf. Wandika Rose Dunge nĩ erega kũinũka. Regina David ũyũ tũrarĩ nake haha mũthenya ũngĩ okĩte gũcera aracoka aracoka o kũrĩa. Yes. Koja atĩ rĩu rĩti ĩ sawa, andũ a nanja me sawa, rĩti no menya ĩ sawa. Rekei ndĩmwĩre andũ a Ngai, nona kinya mũndũ ũragũra mburoti, rĩti nĩ ĩramũbĩba mũgĩtũma mbeca na gũkũ. Mũno. Tũmai, gũrai thaa ici, rĩti ĩtanaikũrũka. Rĩu nĩ hĩndĩ ĩramũbĩba. Kũu mũndũ ũragũraga mburoti, nĩ ihinda rĩega rĩa kũgũra. Atĩ Simon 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 Mwangi haha rĩ, ũgetiunde. Ndiĩ kama nĩ Fred ũrĩa wakwa mũcorire mũnene. Ndiĩ kana nĩwe nĩ mũcorire mũnene. Ta nĩ atwĩre kana nĩ Ta twĩre ũrĩa. kana mũco. Okorwo nĩwe ma woi. Nĩnguonetie mũcoro ũranjoreire. Tiga ũrĩa recently. Hena ũngĩ. Wa harĩa. Wa harĩa. Arĩkirie. Nĩ confirm kana nĩwe. Ta twĩre kana nĩwe. Ta twĩre kana nĩwe Arĩ nĩgetha. Mombatha kana Malindi kana kũ? Mombatha. Mombatha. Simon ta confirm kana nĩwe tondũ ũyũ. Ndanenderio guoya na ngaremwo nĩ kũgũra. No nĩ ndĩramenya ndakwendeirie we. No ũyũ rĩ. Ndĩragũrire ũyũ. Simon ta confirm kana nĩwe tondũ no ngũmaketi hana tondũ wĩra ũrĩa ũraruta. Ona producer angĩ gwetha. Yani. No agwethe. No agwethe. So ona korwo nĩ ndoĩ rĩ. Ĩkorwo nĩ ndoĩ. Ningĩ toro ũguo ona Kabonge nĩ ũramenya. okĩte gatene. Tiga nĩ ũramenya, ningĩ nĩndĩrakĩmenya nĩ ũrathianga. Tondũ maũndũ mangĩ kĩrĩa we. Rĩu koguo kũndũ kũngĩ rĩ no ũgũbatarania. That is it. Koguo ta confirm kana nĩwe Simon Mwangi nĩgetha tũmenye kana nĩwe kana tiwe. Tũtanaria beyond. That is it. Nĩgũtwĩra. Rĩu rĩ, reke nyambe nyingĩre biacara hani tũcoke rĩu tũingĩre thĩinĩ wa kiugo ona ihenya mũno na ngwambĩrĩria na kũu ndagũtũma Komarok kũu kuma kũrĩhwo oro rĩu kũu kũrĩ ũcio wagũre Naikuru na tũrarĩ na mburoti 24 thaa ici tũtigĩtie mburoti 13 haha Komarok ĩrĩa tũranointire nawe kũrĩa ona ũtathiĩte nginya kĩrĩa ona tũtihokete rĩngĩ tũcokete anga rĩmwe just once. Wow. Mburoti itigarĩte 13. Wow. Na by the way mburoti ici nyingĩ iragũrwo nĩ andũ marĩ Gulf. Wow. I don't know the formula but ĩno anga ĩrarĩ project ya andũ marĩ Gulf. Haha Komarok. Na meha nĩ hakuhĩ we. Haha Komarok. Githĩ ndio nĩ kuma hanga nĩ kilomita nĩ 45. We are talking of nona wĩ Ruai. Yes. Wĩ Ruai gũthiĩ ho nĩ ndagĩka 30. Nona nĩ rami. Akĩrami. Yes. Rĩu angĩkorwo we nawe nĩ ũkwenda gaburoti harĩa Komarok ĩno ya Kangundo Road. Ndagĩka 30 kuma Ruai ũcoke wĩingĩre kũingĩra nĩ kilomita 4. Yes. Kilomita 4 ciĩna rami nĩ ndagĩka 4. Wow. No tondũ hena corrugation irathi between 4 to 10 minutes. Mburoti nĩ cia 50 by 100 nĩ njirigĩre nĩ imba arĩmĩte mbembe arorete kũgetha. Kũu nĩ gũkũraga ndengũ ĩrĩa ya nĩ Makueni. Wacionire mũgũnda Iria hau. twarĩ nacio hau guoko-inĩ. Mbembe nĩyo nĩ kũgethwo ĩragethwo. Cibũ tiwe neighbor wa mũgũnda. Neighbor nĩ actually neighbor nĩ cibũ. Security nĩ tight. Na ĩrĩa yothe ũgĩũka nĩ ũkuona kambuni ingĩ ciendetie kũu project ikarĩkia. Tũrendio 600,000, deposit ya 100,000, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 6. Cirarĩ mburoti 24 tũkĩanoint na Reverend within 2 weeks because it's actually ona nĩ wiki igĩrĩ tũtwarĩte kuo Thursday ĩrĩa ĩngĩ. 2 weeks tũtigĩtie mburoti 13. Imagine. Na namba nene ya arĩa magũrĩte me Gulf. Oh God. Koguo andũ a Gulf, this is your season. Koguo kwĩna probability next week gũtigũkorwo mburoti ĩno ĩmwe. Most likely. Yes. Na tũthiĩte o rĩmwe tu. Kuma Imagine. twana tũthiĩte o rĩmwe. Andũ a Gulf, this is your season. Yes. Nĩndĩraiguithĩka ũguo. Rĩu koguo akorwo nĩ ũkwenda ũke inbox thaa ici 0798 008 008. Ndĩ ona ndĩ ona aria nani rĩu direct. Yes, yes. Aria Wow. nani 0798 008 008 nĩgetha tũkorwo tũgĩtiriha ũndũ ũcio. Haya, nyume hau thiĩ na thogora ũcio nĩ inclusive of title deed. Deposit nĩ 100,000, thogora ũcio nĩ inclusive of title deed, na wenda gũtwarwo nĩ gũtwarwo 0798 008 008 itigarĩte mburoti 13. Njoke hiũhĩke haha Mũgũtha. Mũgũtha hena kĩa kĩ hau. Kĩega mũno. No ngĩkaigua ngĩkwĩra kĩa kĩega. No me ũranjĩra ũguo ngeka Nĩ tondũ harĩ mũmbunge wakĩte o hau ũguo mbere itegũtinda ngĩkĩanĩrĩra. Ĩĩ. Nĩgetha kũ invest nyamũ ici rĩu Gĩa 4.5. Eh. Harĩa thiĩ wĩigĩrĩre mũciĩ waku instant. Na ũrĩkaga shopping Spa Mall. Ĩĩ, haha Ruiru. Ũrĩkaga shopping Spa Mall na waigua gũthiĩ Ruiru taũni rĩ, to hau. Kuma super highway gũthiĩ ho 3.7 kilometers ũrathiĩ na rami. Harĩa ũraingĩra no anga mita 200. Anga 100 harĩa ũrathiĩ magũrũ mita 100 kũu kũngĩ guothe nĩ rami. Nĩ gwĩkĩre perimeter wall, hena gĩtang'a gĩakĩte hau kĩngĩ surveyor, na hena gĩtang'a kĩngĩ kĩa hau mbere politician ndigũtinda ngĩanĩrĩra mũno. Akorwo nĩ ũkwenda kĩa kĩu rĩ, nĩ 3.7 sorry 4.5 million na nĩ 3.7 kuma 3.7 kilometers kuma super highway. Nĩ mũhakuhĩ kũria atĩ tũcokere rĩngĩ. Shopping nĩ hau Spa Mall. Ehe. Kanyama to hau. Wecire gũthiĩ kũrĩa kanyama to hau. Ĩĩ. Koguo wĩ bara-inĩ. Koguo korwo nĩ ũkwenda gwaka mũciĩ waku, ũka inbox yakwa 0798 008 008. Ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Nĩ njũĩ hena nyũmba ĩngĩ ĩrendio haha Baraka Estate, na nĩ njũĩ ndanyita riboti ciayo kuma gwĩ producer nĩ ngũkorwo ngĩmĩ analyze tondũ ndirona document ciayo ndũmĩirwo haha. Nĩ ngũkorwo ngĩkũhe tũgĩtige break ĩyo ĩngĩ. No reke nyambe ngũhanyũkie bypass kũrĩ we ũraka. Hena kambuni ĩretwo Express Terrazzo Center. So far nĩyo supplier arĩa nene Eastern Bypass. Wow. Na rĩu ĩthiĩte nginya country wide tondũ rĩu Wow. gũtirĩ handũ matangĩgũkora. Wow. Material ciao itirĩ goro na nĩ quality. Nĩ mareka installation ya terrazzo. Rĩu mararĩ na project na haha Kitisuru. Project thaka mũno Wow. mũno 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 makĩria. Mũndũ wakĩte flat ya gũikarwo no kũrĩa thĩ nĩkuo arendaga gwĩkĩrwo terrazzo guothe aracoka arekĩrĩrwo mũciĩ. Koguo ĩkorwo no wende gwĩkĩrĩrwo terrazzo mwaka ũcio ũraka kana nĩ kanitha kana nĩ bungalow, maisonette, flat roof, apartment, mũkawa, kana handũ o hothe ũraka no wende gwĩkĩrĩrwo terrazzo, Express Terrazzo Center, ũcio nĩguo wĩra wao. Mareka installation na makũrehera material nginya site, na kwa ihinda rĩrĩ mena offer ya gũkũrehera material icio free site-inĩ. Wow. Free of charge. Ũkũrehera site-inĩ material icio ciothe. Koguo rĩ, ngwenda waranĩrie nao thaa ici, akorwo nĩ ũraka, ona angĩkorwo wĩ Naikuru kana Embu kana Meru, wanakuja huko. 0798 008 00, sorry, 0798 namba ici nĩ cingĩhire cia 98 0798 333 000 0798 333 000 0798 333 000. Ndĩkĩrĩrie na safe, angĩkorwo nĩ ũrenda safe stock nĩ ĩraingĩrire njerũ. Ta icio ciatwarwo harĩa kabete. Angĩkorwo nĩ ũkwenda safe box ya kũiga title deeds ciaku itikahĩe, itikaiywo, itikarĩo nĩ mbĩa, itikaurĩrwo, kana maũndũ macio mangĩ mothe, we no ũhũre namba ĩyo ĩ screen-inĩ yaku ya 0798 008 008. Safe box ĩyo nĩ njega mũno nĩ ũndũ wa kũiga document ciaku ciĩ safe. Ũmũthĩ ũyũ kĩrĩa gĩatũmire niĩ nyende maũndũ maya ma safe nĩ gũte ndateire logbook igĩrĩ na birth certificate. Ngĩmenya kaba ngũre safe, menyage ciothe i handũ hamwe. Ndirathiĩ kũgiĩka ngĩ- Yes. Kwanja gwitũ kwarĩ na ithandũkũ rĩa cuma. Twathiaga ũgaikia guoko. Nĩ ũramenya ũrĩa ĩkoragwo ĩhana rĩu, ũgakora mbĩa nĩ yoire, na ĩgĩthiĩ ĩkĩhangĩra handũ kamũthia-inĩ ũtangĩhota kũmĩruta. Rĩu no ũthiĩ ũmĩgucie na nĩ nũme. Rĩu tũtikwenda maũndũ macio. Mwaka ũyũ wa 2024, iga document ciaku safe wega biũ. Na ndĩrĩ na goro, na kwĩna nini, medium na nene. 0798 008 008. Make sure nĩ wamĩgũra na nĩ ũkũreherwo harĩa ũrĩ, wĩ Kenya handũ hothe ũrĩ, gũtirĩ handũ ũtangĩreherwo. Rĩu nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kĩhunjio mũthenya wa ũmũthĩ, no make sure nĩ wa subscribe nĩgetha ndũkahĩtũkagwo nĩ maũndũ maya mothe tũrarĩrĩria haha. Mwaka ũyũ wa 2024 tũrathiĩ na speed. Nĩ tũkũhiũha hiũha. In fact, ũguo waigua increase, ndĩthiaga na mũndũ ũrathiĩ kahora. Ũngĩkaigua increase handũ, teng'era. Yes, karibu sana. Niĩ barothi gĩkĩrĩ mwega. Nĩguo. Ndĩna thayũ wa Ngai. Yes. Nĩ ngĩmenyereirwo. Na twĩ haha nĩgetha twarie. No mũthĩ ndĩrenda twarie andũ arĩa me haha makoretwo maconokete mũno. Nĩguo. Ona arĩa marigwo maranjĩrĩirie mwaka atĩa. Ndĩmerĩte Ngai nĩ ekũmabutĩria gĩconoko kĩao. Noguo nĩenda tũcũthĩrĩrie maandĩko ũrĩa maugĩte. Ũrĩa Ngai abutagia gĩconoko, na gĩconoko no gĩũke, na nĩgĩũkaga nginya ũtabangĩte, tone nĩ kĩĩ, na Ngai nĩekuonekana. So, tũthomere thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ. Ĩĩ. Samueli wa kerĩ. Ĩĩ. Samueli wa kerĩ 10. Samueli wa kerĩ 10. Samueli wa kerĩ 10. Mũhari wa 1 nginya wa 5. Samueli wa kerĩ 10. Yes. Mwari ĩyo ĩmwe nginya wa gatano. Ĩĩ. Thutha wa mahinda macio mũthamaki wa Amoni agĩkua. Thutha wa mahinda macio mũthamaki wa Amoni agĩkua. Nake Hanuni Ehe. mũriũ nake Hanuni mũriũ Ehe. agĩtuĩka mũthamaki ithenya rĩake. Ĩĩ. Nake Daudi agĩciria atĩrĩrĩ, Ehe. nĩ nguonania ũtugi kũrĩ Hanuni Ehe. mũrũ wa Nahashu Ehe. o ta ũrĩa ithe anjĩkire maũndũ ma ũtugi. Ĩĩ. Nĩ ũndũ ũcio Daudi agĩtũma andũ kũrĩ Hanuni Ehe. makamũcakaithie nĩ ũndũ wa gũkuĩrwo nĩ ithe. Bũrũri ona ũtanathiĩ tanakinya hau ndĩrenda rĩ, he kĩndũ nĩgetha rĩ foundation, nĩgetha mũndũ wothe ũrathikĩrĩria ũndũ anyite. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Amoni rĩ matũraga methũ na Isiraeli, tondũ Amoni rĩ harĩa maumĩte nĩ kwa Loti. Nĩkũririkana Loti hĩndĩ ĩrĩa akomire na airĩtu ake, akoma na ũrĩa mũkũrũ rĩ, hau nĩho Moabi aumire, akoma na ũyũ ũngĩ rĩ, Amoni nĩho maumire, na nĩ makorwo magĩũkanĩra mũno na Isiraeli, makĩrũa mbara mũno. In fact, ũgĩcokacoka na hau thutha no nĩ nginya mũthamaki ũyũ wetagwo Saũlũ, hĩndĩ ũyũ ũyũ mũthamaki ũyũ ũkuĩte haha wetagwo Nahashi rĩ, okĩte akĩrigicĩria itũra rĩake, na nĩgetha Saũlũ atuĩke active aikare gĩtĩ gĩake, nĩ okĩrĩirwo mũno na nĩ amũhũraga mũno. No hĩndĩ ĩrĩa Daudi aikarĩire gĩtĩ rĩ, mũthamaki ũrĩa wokĩrĩire Saũlũ makĩgĩa ndũgũ na Daudi. Rĩu kĩrĩa kĩramakenia atĩrĩrĩ, Nahashi nĩ mũndũ mũru mũno, tondũ rĩtwa rĩake minĩte nyoka. No rĩu menye mũndũ onekaga wĩ mũru, ona andũ mamenanĩte, maandĩko maugĩte nĩ ateithirie Daudi. Na noguo nĩguo Ngai ĩkaga, na noguo nginya Ngai agĩka nginya mwaka ũyũ. No kũrĩ kũrĩ andũ aru mũno, andũ ona matateithagia andũ, no we Ngai amahutie one magĩgũteithia. So tathoma hau rĩu wone, nĩgetha andũ manyite rĩu. Anjĩrĩrio rĩngĩ, tondũ twathiĩ nginya habari ya Okay. ya gatano. Ehe. Thutha wa mahinda macio, Thutha wa mahinda macio, mũthamaki wa Amoni agĩkua. Mũthamaki wa Amoni agĩkua. Nake Hanuni mũriũ Rĩu mũriũ etagwo Hanuni agĩtuĩka mũthamaki ithenya rĩake. So koguo Hanuni nĩminĩte favor kana wega wa Ngai. Ehe. Nake Daudi agĩciria atĩrĩ, Daudi agĩciria atĩrĩrĩ, nĩ nguonania ũtugi, nĩ nguonania ũtugi kũrĩ Hanuni mũrũ wa Nahashu, kũrĩ Hanuni mũrũ wa Nahashu, o ta ũrĩa ithe anjĩkire maũndũ ma ũtugi. O ta ũrĩa ithe rĩu ithe amwĩkire maũndũ ma kĩ? So ithe ũyũ etagwo kĩ? Nyoka. Nĩ mũndũ arĩ mũru mũno, tondũ nĩ marũĩte na ũrĩa waikarire gĩtĩ kĩu Saũlũ. No gwakinya nĩ Daudi makĩgĩa ndũgũ, agĩteithia Daudi handũ. Nĩ mũndũ wĩkĩre nĩ mũru, no nĩ ateithirie Daudi handũ. Na bũthi nĩguo ndĩrenda andũ aya marathikĩrĩria haha metĩkĩrie mwaka wa 2024 atĩ ona andũ arĩa oru Ngai no atũma magũteithie. Ona rĩrĩa moneka ta arĩa oru mũno, atĩ nĩ manyuaga mũno, atĩ nĩ mekaga maũndũ moru mũno, Ngai no amahutie magũteithie. Katanjũrie kĩũria, ona ũgĩka project ingĩ haha rĩ, othe magũteithagia nĩ ahonoku? Othe mateithagia project ona nginya In fact, kanitha. arĩa matarĩ ahonoku rĩ, nĩo mandeithagia mũno. Yes. Na Hash ndoĩ Ngai, no he handũ ateithirie Daudi. Nĩguo nĩguo nderwĩtĩkĩrie mwaka ũyũ, gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩhũthĩra wandĩkwo wĩra, gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩhũthĩra ona ũthiĩ mũrĩmo, gũtirĩ mũndũ Ngai atangĩhũthĩra ona ũkinye harĩa destiny yaku ĩrĩ. Very So koguo Nahashi rĩ, nĩ ahũthĩrĩtwo nĩ Ngai na agateithia Daudi handũ, no agĩkua. Daudi agĩciria tondũ nĩ akua rĩ, acokie guoko. Na nĩ wega, no nĩ wega, reke njuge nĩ wega wateithio nawe tiga kwĩriganithia ũtue ũndũ wateithirio. Tiga ũcokie guoko, tiga ũcokie guoko. Daudi onire tondũ nĩ andeithirie rĩ, hĩndĩ ĩyo nani ndaya na ũritũ rĩ, ndithiĩ njokie guoko. He mũndũ ndathire gũcokeria guoko wandeithirie ngĩikara randi mawe mũthenya ũmwe ngĩra wa Nyambura uma. He mũirĩtu wandeithirie hĩndĩ itarĩ kĩndũ, ndarĩaga gwake breakfast, lunch na supper, na ngero ya burocine maginya thaa 9 cia ũtukũ. Ĩĩ, ngĩra Nyambura uma, amakire mũno, thiĩte ngamumĩrĩra, twathiĩ gũcokia ngatho. Mwathiĩ na Nyambura? Mwathani agocwo, tondũ ko wathire wiki Ngai tũngĩgwithirwo Nyambura atĩ nĩ gũcokia ngatho. Ndamũrire uma tũgacokie ngatho tondũ harĩ handũ andeithirie. Bas. But niĩ tona tũngana na andũ ona nginya ũmũthĩ, na nĩ wega andũ aya me haha, mũndũ ona gũteithia gũthiĩ mũrĩmo, mũndũ ona kũhe ciringi ciaku hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũrathima rĩ, hĩndĩ ĩrĩa Ngai akũhe nginya ngari rĩ, wamũkora bana ndũmũkue. Kaka wamũkua mũthenya ũcio he kĩ, By the way, ndũmũkue. that's So koguo Daudi nĩ ateithĩtio, akĩririkana mũndũ ũcio nĩ andeithĩtie, onokorwo nĩ onekaga e mũru. Ĩĩ, onokorwo nĩ tondũ kĩminĩte nyoka, ana ĩkorwo nĩ arũĩte na ũrĩa ũikarire gĩtĩ gĩkĩ, niĩ tũtirũĩte nake. Na nĩ wega andũ arĩa marathikĩrĩria, ndũgakorwo tondũ mũrata waku atĩ nĩ mamenete na ng'ania, ndũkamenane na ng'ania nĩ tondũ wa mũrata waku. Mũrata ũcio we no agũteithie onokorwo nĩ mamenete na mũndũ fulani, tondũ ũthũ wa ũndũ ũyũ waumire kũ, ndũgetĩkĩre kũingĩra thĩinĩ wa ũthũ wao, we rũgama na mũndũ ũcio. So koguo Nahasha akĩhũthĩrwo nĩ Ngai agĩteithia Daudi. Nake hĩndĩ ĩrĩa akuire rĩ, Daudi akĩona aca mwana wake etagwo Hanuni rĩ, nĩwe waikarire gĩtĩ. Na aciamakagia muno tondu aciara mwana ndamwitire take mamu wao mamwitite nyoka no aciara wake akimea ndikumwita ta uria ndetirwo nyoka ekumwita favor. Akimwita kwendeka. Ĩĩ, koguo ndakũmuonia ndũkũhana ta niĩ, niĩ no ngohana nyoka, no ngorwo ndĩ mũru, no we nĩ ũkwendeka. So Hanuni aikarĩre gĩtĩ rĩ, ona mathiko matathikanĩtwo rĩ, Daudi akĩona reke amũtũmanĩre nĩgetha at least rĩ amũcokerie ngatho. Na 2024 Ngai egũtua aragwĩka maũndũ mega nginya ũririkane arĩa magũteithirie 2023, ũririkane nginya arĩa magũteithirie hĩndĩ ya COVID, hĩndĩ ũtarĩ kĩndũ, mũndũ wothe warũgamire nawe. Mũcerere, ũtũgwo bũrũri ũyũ wa Nyambura gĩcera mũndũ ũcio. Ona harĩ ũngĩ ngũcerera wanjĩkĩire shopping. Ah, Jesus. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo ini rĩa njohete, reke ngwĩre, ũru biũ, na etagwo Lucy. Arutaga wĩra harĩa Union Towers na akoragwo K24 Media Oh Max. my God. Ĩĩ, mangĩtĩkĩrĩka tu, ndiũ ũrĩa ndetĩkĩrĩkire harĩ we. I cannot, ndihotaga ku understand ndetĩkĩrĩkire atĩa. Tondũ ona waheaga connection ũrĩa ngũingĩra station ĩrĩa ndarĩ, ũrĩa ingĩingĩra Media Max. Niĩ ndiũ ũrĩa Akĩhũthĩrwo nĩ Ngai. ngenyitithanirie nake. I don't know, I cannot even explain. No ũma nĩ atĩ he mũthenya njĩkĩire shopping na tondũ niĩ ndĩ andũ arĩa matũire marĩte rianto kuma ndĩ mũnini. Ĩĩ, nĩ njũĩ, nĩ Rĩu hĩndĩ ĩrĩa ngũrĩire Ũcio o we, ngiuga bas. tũrĩ a mũhĩrĩga ũmwe. Ĩĩ, rĩu rĩrĩa ngũrĩire o ngiuga mũndũ ũyũ nĩetĩkĩ tondũ ĩ goro. Ngiuga nĩma mũndũ ũyũ nĩetĩkĩra rĩu nĩ ũndũ wa gĩko kĩu ekire. Nĩ ndaiguithĩka nĩ ngũbatara kũmũcerera. Ĩĩ, kũmũcokeria ngatho. Rĩu koguo na thaa ici no kũmũcerera. We nĩ ũrenda gũcerera mwaka ũyũ, na nĩ egũteithirie handũ ona kũu ũrĩ rĩ, tokorwo nĩwe wakũhostire wathiĩ kũu na nĩ wariganĩrwo nĩ No wakũhostire. menya andũ aingĩ mana host, andũ aingĩ mana host. Ĩni. No mũndũ athiage atũindwo akariganĩrwo. Ona arĩa me America manakĩhostwo, ona arĩa me UK manakĩhostwo. Kwanja acio mũno. Mũndũ athiĩ kũu ndakoga kũmenya kwamba gũthiĩ Ona kũ. ndũĩ nĩ kũ. Ona ũgĩteithio nĩ mũndũ agĩkuonie njĩra. Ona ũkĩrĩ andũ thaa ici me gũkũ me Nairobi, nginya biacara ĩrĩa mararuta nĩ kuonio monirie, na ũrĩa wamonirie rĩ Ona kũ-introduce biacara-inĩ fulani. That's it. Andũ aingĩ nĩ kũ-introduce. Ĩni. Ta ũririani wa ũkĩ no okorwo nĩ mũndũ introduce Kwanja no nginya ũkĩ-inĩ. ũkorwo he mũndũ wendagia ũkĩ. Ĩni, tiwe weciririe. Ndangĩathire aingĩrĩte, no nginya he mũndũ ahoire ideas na Ĩni, kĩ. nĩ arethi kũmũcokeria ngatho. We wĩ gũkũ Nairobi rĩ, wanyitanirio na bosi ũcio nĩkĩo wandĩkirwo wĩra. Nĩ ũrĩ weka ta Daudi ũgatũmana nĩgetha at least ũcokirie mũndũ ũcio ngatho, ũmwĩre nĩ wega, ona ko ti kĩndũ kĩnene, mũgũrĩre gathuti, mũgũrĩre no korwo nĩ nguo, mũgũrĩre okorwo nĩ thaa ta ũrĩa ririkanaga, mũgũrĩre kwanja thaa ici mũgũrĩre power bank, thitima nĩ ciũraga mũno, nĩ ciũraga mũno. Thaa ici ũgũrĩre mũndũ power bank mũteithĩtie mũno. Power bank nĩ itage ciganagia. Rĩu no ndĩna ĩno haha, hena ĩngĩ ngari-inĩ, hena ĩngĩ wabici, ĩngĩ bagi-inĩ, na itiganĩte tondũ he ĩngĩ njagĩrĩirwo nĩ gũtiga nyũmba. Na nĩ wahota kũigua kuu korwo na to yaku nĩyo nĩyo irwo. Rĩu kwanja ya nyũmba ĩkoragwo ĩ kĩrĩa yoyagwo na ĩgathũkio, yoyagwo na ĩgathũkio tondũ ũramĩhũthĩra. Rĩu nĩ njũĩ kũrĩ andũ mabatiĩ gwa nginya gwĩ barũthi haha, tondũ show ĩno barũthi wamĩthondeka haha, kũrĩ andũ mateithĩkĩire haha. Ĩni. Twanagĩcokania nginya andũ haha. Ĩni. Ndũkũririkana kamwe twacokanirie haha marũrũi? Ĩni. Kwanza hĩndĩ ĩyo twekagĩra nyũmba. Kwanja mogire nginya nyũmba, tũmacokanĩirie nyũmba. Kwanja tuoyaga na thimũ hĩndĩ ĩyo. Na Ngai no mũnene atĩ no macokanirie ũrĩa tũkĩoyaga na thimũ. Nĩ wega kũririkana andũ arĩa manarũgama nawe. Koguo Daudi haha ndariganĩrwo nĩ Nahash, onokorwo nĩ rũgamĩte nake hĩndĩ yakuire rĩ, athire kwĩ mwana wake. Na nĩ wega onokorwo ũrĩa wagũteithirie nĩ akuire, coka thiĩ kwĩ mwana wake. Niĩ mũtigeterere hũmũke, ndeherai andũ arĩa mahonokeire haha na magateithĩkĩra haha nginya kĩbiacara, nginya andũ angĩ ũmenye nĩ matũmagĩra mbeca cia mĩgũnda. Atĩ matigeterere ũhurũke mokage atĩ kwĩ mwana. Rehei rĩu. Kwanja tiga to ũguo kĩranjeria haha, nĩwe matũmagĩra mbeca, ũkamonera mũgũnda mwega na ũkamagũrĩra Na ngatuĩka mwĩhokeku. Na ũkamaigĩra taitũ. Na ngatuĩka mwĩhokeku. Cokai. Ũkai rĩu ndĩho. Cokai rĩ, tiga gweterera atĩ Nahash atĩ ahurũke, atĩ Hanuni ugaga ndĩrathiĩ gũcera Hanuni. Ũcio ndakamenya ũritũ. Ona Hanuni ndũrĩ na ũritũ, ona ndũĩ mwateithanĩirie That kũ. is it. Ndũĩ kũhanaga atĩa. Na by the way nĩ ũkuona he angĩ nginya mahũthagĩra shortcut, marenda gũkuona makagera harĩ nĩ magũkinyangĩra na ihenya. Cokera rĩngĩ hau. Na maticokaga kũnjĩra nĩ makũnjĩrire nĩigana. Let me speak this na wone andũ aingĩ nĩmegũbatara gũcoka nginya kũrĩ ahunjia. Ta rĩu nĩ ngũririkana he mũndũ wahũrĩire thimũ, nje bũrũri ndĩrenda ũni link na Archbishop. Harrison. Yes. Tondũ nĩ ahoire ngĩthiĩ mũrĩmo. Yes, US. yes. Na ngeretie kũmwetha for one year ndiramũnyitĩra ndĩrenda kũmũcokeria ngatho. Ndaiguire mũthuri ũcio angenia ti nĩ aroka gũcokeria ngatho. Yes. No gĩko kĩu tu aririkana he mũhunjia wamũhoire agĩthiĩ mũrĩmo akĩona visa. Oka gũcokia ngatho after one year. Ngĩona mũndũ ũcio nĩ eka wega. Nĩ igana haha ũhoeire mũndũ akahona kana akona visa kana kĩ akariganĩrwo. Barothi ketome tano ka visa tucoke haha. No no ahũthĩra gũkinyĩra mũtungatĩri ake bishop. Onawe wakĩmũteithia. Atangĩkĩmũkinyĩra. Na nĩ ũru mũno kũriganĩrwo nĩ ndaraca waringĩire na no ũmĩbatare rĩngĩ. Ona most likely mũndũ nĩ amĩbataraga. Ĩni, nĩ ũmĩbataraga. Wamĩbatara nĩ kũririkanaga. Nĩ ũmĩbataraga we. Nĩ ũmĩbataraga. Siko nĩ wega by the way, angĩkorwo nĩ wahoirwo nĩ mũndũ ũgĩthiĩ mũrĩmo. Ĩĩ. Angĩkorwo mũndũ no agũteithirie. Kona nginya kwanza na mahoya. Ndakũhoera wetĩkĩrĩka mũrĩmo. Ta rĩu wecirie visa nĩ andũ aigana makoragwo mageretie. Rĩu tiga ti ũru twĩkĩre nduka 11 mahoya maitũ ma kũhinga tũrorete twendi wanu tũtikĩo 10 tũgĩtiga nĩ tũrĩkie. Na rĩu rĩ mabata marĩa me haha Ngai marĩa twĩna mo nginya thimũ-inĩ nĩ maingĩ mũno. Na kwĩna ma visa kũu na ma kĩ kũu no kwĩ mũndũ ũtakaririkana. Na kwĩ mũndũ ũkuonera visa hau. Ĩni ĩni gũkĩrĩ nginya mũndũ salary yake ĩkuongererwo. Promotion. Ĩni promotion. Nginya ũkore mũndũ ũcio tiga ũguo ũkĩrĩ mũndũ mahoya-inĩ maya ekuona mũndũ kawĩra toneire mahoya ma January mũndũ. Oneire mahoya ma January mũndũ. Hau nĩho ndoneire mũndũ. Mahoya ma January. Na ndikariganĩrwo. Ĩni ma January. Na ndirĩ ndacoka. Tokorwo nĩkĩo Ngai hihi andirikana. Nyonaga ta ngũcoka manjũre toka nake. Eha. We. Haya, sawa. Hau nĩ ndathoma. Macio nĩ mahĩtia manene mũno. Ah, na no ko he kĩrathimo ingĩ miss. That's it. Kumana na kwaga gũcoka. That's it. Ta mothomere hau rĩngĩ. By the way tũtiũĩ tũranjĩrĩria no wega ũmenye koguo tondũ ĩyo no harĩa ndona nĩ wega tu nĩ harĩa igua roho gũteithio warie point. Hena andũ onete. Ĩyo ĩyo nĩ ya bata. Nĩwona ĩyo? Andũ aingĩ mũno ndigwĩciria he mũndũ waigua ũndũ ũcio ũtanariririkana he handũ hotaire gũcoka. Ai. Andakiona he secretary wandeithirie ndĩ high school nĩ ngũcoka. Nona. Ona ndagĩcoka ndona he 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 rĩrĩ he deputy principal wandeithirie wa cukuru ĩrĩa ndathomagĩra ndarĩkia cukuru. Yes. Gũka Nairobi thiĩ nga access college ĩmwe itoĩ kũrĩa ĩrĩ nĩwe wandarĩirie na thimũ kinya ngĩkinya kũu. Niĩ ngwĩciria ndambĩrĩria gũcokia ngatho ũmũthĩ ngwĩciria ndiũĩ ngarĩkia rĩ. Ona ndona cousin ũraheire blouse cia kũingĩra form 1 rĩ nĩ ngũcoka. Kengwire ayeyeyeye no ko irathimo citũ ihingĩrĩirio nĩ maũndũ mamwe ma nĩ macio. ũru mũno kwaga gũcoka gũthiĩ kũndũ kũu na ndũgetere na haci yaku ũtũmane. Aca thiĩ muoyo thiĩ muoyo angĩkorwo he mũndũ arũgamire nawe kĩwĩra angĩkorwo nginya mũthuri ũcio wenake na mũtumia ũrĩa nake he mũndũ ahũthĩkire na me andũ nĩ mahũthĩkaga ĩni ũngĩkĩra he mũndũ haha kĩrĩa taru taru na ti kana ũrĩa wahikirie kĩrĩa nĩ wega mũndũ wothe wahikirie nginya ta ũmuonete haha studio-inĩ nĩ wega ũcoke kwĩ barũthi tondũ ndũngĩamuonire. Kwa sawa Faith. Nĩ ho nguona kũgweta. Nĩ ndĩrecirĩria. Kuma tu maroho-inĩ. Kũgweta hau ndacoka ũrona. Kengũtigĩre ũgwete. Kengwire. Hau rĩ. Ĩrĩa no tũrũmagĩrĩra by the way. Ndikana akĩheo mwana hihi nĩagĩtũrũmagĩrĩra kana hihi. Andũ mama is it mama Jamia kana mama Ĩni. Mama Jamia harĩa ũrĩ. Ngwĩciria ngwĩciria ndikana hihi ngwĩciria tũkũingĩria nginya Felix hau tondũ nake no acokire aronera kĩrĩa. Of course. Sister ya ũrĩa. Ĩni. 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 Ũngĩtuĩria mũno no nginya. No nginya ũkorwo nĩ kĩrĩ ũguo haraingĩra no ũguo. Ũngĩtuĩria no nginya. No nginya hakorwo handũ haraingĩrana. Rĩu nĩkĩ rĩrĩa nĩ ũrathũkia kĩhutio. Aroiga atĩa? Aimati atĩrĩ unaweza rudi kwa ex. Tutinogo he andũ twagweta ex. Aca. Hati andũ twagweta ex. Kũmũcokeria ngatho. Akĩrĩ ex. Ĩhĩ, nĩ ndanyita ũrĩa aroiga. Hena andũ meherie mũtũrĩre-inĩ waku ũgĩtherema. No ũmacokerie ngatho. Tũtirauga acio. Tũtirauga acio, tũtirauga acio. Tũrauga mũndũ wakũnyitire guoko wiringĩrĩ, wiringĩrĩ. Eh, kwĩ andũ mahũthirwo nĩ Ngai kĩrĩa. Eh. No he mũndũ wakũnyitire guoko ngĩmenyaga. Eh. Tarĩu mũndũ ũcio rĩ nĩ wakũrĩhĩire Eh. tuge nyũmba kũrĩa Eh. akomaga. Mĩeri ta ĩtatũ ũguo woka Nairobi Eh. tondũ ndũngĩahotire kwĩrĩhĩra. Kana agä connect kũrĩ mũndũ wacokire gũteithia mũno. That's Ũndũ ũtangĩ it. atĩ Ĩni. atĩrĩrĩ, nĩ maita maigana Nairobi ĩno tũconnectĩtwo na andũ magatũteithia gũtuĩkania handũ tangĩtuĩkanirie. Kana igua rĩu atĩ nĩ ta ex no korwo nĩ wa nginya wagũthomithirie ta o mũhũri wa mũbira wa Nigeria no akĩmenya. By the way. Eh, nĩ ateithirie kĩirĩtu kau mũno. Eh, akorwo nĩ wagũthomithirie mũno kĩrĩa na ũgĩtũma onokorwo mũtiahikanirie nĩ mwatiganire rĩ, nĩ gĩthomo kĩu wĩna kĩo rĩ, nĩ wagũteithia. Gĩthũngũ ũraria rĩ, Eh, nĩkĩo. nĩ participate. Nĩwe eh, wĩ hau. Rĩu Hau nĩ ambe consult mũhunjia wake. Eh, hau nĩ ũguo tara. Hau hau tũrore mũno. Ndingĩ tũtirauga nĩ mothe. Tondũ ningĩ he handũ ũngĩthiĩ wĩcokie. Tondũ rĩrĩ, eh, mũndũ nako wathiĩte kwa mũrogi rĩ, Ĩ, eh, akĩheo tũmĩthaiga na tũkĩruta wĩra rĩ, nĩ tũrutaga. Nĩ maciumaga nĩ tũrutaga. Gũtuĩka mũndũ angĩtĩkia ũndũ rĩ, nĩ onaga ta wekĩka. No, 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 no hau ona tũtekuga atĩ ũrogi nĩ mwega rĩ, Eh. kwĩ andũ mahũthĩrire mĩthaiga magĩakĩrwo nyũmba nĩ mũthuri wene. Eh, onokorwo nĩ acokire akĩhũrwo rĩ, ena nyũmba. Yani Ndabatiĩ gũcoka ũcio. Rĩu ũcio Ti ta- ndabatiĩ ti- gũcoka. ti ta Ti ta hau. Ti ta hau. Ti ta hau. Ndauga maũndũ mega. So, ta thoma hau barũthi. Tũtianjĩrĩirie by the way, twĩ hakuhĩ kwanjĩrĩria ũhoro rĩu. Thutha wa mahinda macio, Ehe. mũthamaki wa Amoni Thutha wa mahinda macio mũthamaki wa Amoni agĩkua, agĩkua. Nake Hanuni mũriũ Ehe. agĩtuĩka Na nĩ mũthamaki. wega bũrũri tũmenye atĩrĩrĩ, gũtirĩ na nĩ ngwenda mwaka ũyũ tũcenjie ũndũ ũyũ, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũririkanwo wakua. Tondũ Daudi rĩ, ke tu njarie Daudi, ah, Daudi na haciuma muoyo, aga gũke muoyo nĩkĩ? Eterera akue athiĩ mathiko nĩkĩ, kana atũmane mathiko-inĩ atĩ ndatũmana mũcumarĩ? Na nĩ ũru andũ me haha gũthiĩ tu mathiko ma mũndũ atĩ mũndũ ũyũ nĩ arũgamire nani. Tiga gwetera mũndũ akue, mũcerere muoyo thaa ici. Ũthiĩ kũmũgana mathiko-inĩ. Eh, atĩ niĩ ona kanyũmba ka mbere twakomaga nake, ngari ya mbere rĩ, nĩ niĩ ndamũgũrĩire. Eh, aca tũtige kũgana andũ mathiko-inĩ. Eh, na hĩndĩ ĩyo tiga ta ũguo he ũgwati ũyũ wĩho ndukũ ici, mũndũ ũcio rĩ, ona arwara ĩnĩwe nginya mũndũ arwara andũ matiũkaga. Matiũkaga. Ũrigagwo andũ arĩa moka mathiko mauma kũ. Kũhingũra ngurubu ya WhatsApp yũ Eh. kĩguo makĩnegena amaka nĩ ahingũrie ngurubu ya WhatsApp, na hĩndĩ ĩyo waigua nĩ ahurũka nĩ wa mbere gũposti mbica. Tiga ũguo gũka mũcemanio wake wa gũbanga mathiko. Ĩĩ. No agũbanga ũrĩa gũbatĩrĩizĩrwo. Uhu, atwarwo atĩ India kana kũ, gũtirĩ mũndũ ũkaga, na nĩ ũru mũno gũthiaga mũcemanio wa Mwĩre mathiko. endie mũgũnda, ena mĩgũnda mĩingĩ, ahote kũmũtwara India. Atĩ ndehĩtũkire ndĩrona ena ng'ombe, nĩ ambendie. Ng'ombe ĩyo rĩ, no mambe gũthiĩ kũnyua iria ĩmũteithie. Andũ nĩ marore hau mũno. Yes. To nginya weterere mũndũ ahurũke nĩgetha ũkamũcokeria ngatho, So, ũcokerie muoyo. Ĩyo ĩrauga atĩ agĩkua, akua nĩguo Daudi atũmanire na nĩ amũteithĩtie, nĩ angĩatũmanĩte nginya muoyo, eh, atĩ athiĩ akomĩrĩrio. Ta tũthomere hau rĩngĩ. Thutha wa mahinda macio mũthamaki wa Amoni agĩkua, nake Hanuni mũriũ agĩtuĩka mũthamaki ithenya rĩake. So koguo nĩ akua ũrĩa wateithĩtie Daudi, mwana wake ikarĩra gĩtĩ. Daudi akinyĩrwo nĩ riboti, ehe. Nake Daudi agĩciria atĩrĩ, kwĩ nĩ gwĩciria eciririe. Agĩciria. Ehe, koguo Agĩciria andũ atĩrĩ. mecirie atakuĩte. Ĩĩ, wĩcirie atakuĩte. Wĩcirie atakuĩte, tiga weterera akue wĩcirie. Ehe, kana wamwona ngathĩti-inĩ. Kana TV-inĩ kana social media. Kwanja rĩu nĩ social media ti ngathĩti-inĩ. Eni. Nake Daudi agĩciria atĩrĩ, nĩ nguonania ũtugi kũrĩ Hanuni mũrũ wa Nahashu, o ta ũrĩa ithe anjĩkire maũndũ ma ũtugi. Imagine. Weterera akue. Rĩu ona mũriũ nĩ ekũ understand. Ona ndũĩ atakĩrĩ ho makĩrĩ Hau ona maithe. hena kĩrathimo kweli. Eh? No tuge harĩ ona kĩo hanini, no rĩu rĩ, handũ ha gweterera akue rĩ. Gĩtirĩ na no menye gĩkĩ nĩ ta kũracĩria, nĩ ta ũrĩa ũthiaga ũkaracĩria mũciari ahurũkĩte na ĩmwe nĩ aragwĩtagia indo. Tacokera rĩngĩ hau. Nĩ ta rĩrĩ ũthiĩte kũracĩria mũciari akuĩte. No we muoyo ndũramũracagĩria na nĩ aretagia indo. Eh, ta- tuge nginya ũũ barũthi tuge nginya ũũ kana kũgũrĩra mamu wanyu nguo thaka e ithandũkũ. That is it. Atĩ reke thikũ na ithandũkũ rĩa goro. Ĩĩ. Ĩ, ararĩ mami. Atĩ ndĩroigie nĩ ndĩragũra ithandũkũ ndĩ wike na ti rĩa thĩ wa 100,000. Ĩĩ. Mami no nginya tũmũhe gĩtĩo kĩega Ĩni. akĩinũka. Ona nguo rĩ, Ĩĩ. ngũmwĩkĩra ya 50,000. Ĩĩ. Na hĩndĩ ĩyo muoyo ndĩrwagũra rĩa 50, aiko ndĩrwagũra nguo cia 50,000, tiga kũmũgũra 50 ekuĩte tirĩ kĩndũ ara enjoy. Akiona hatirĩ kĩrathimo tondũ ndarĩrie. Ndekĩrire maũndũ mangĩ matirĩ na kĩrathimo. Hena handũ ranyitana nawe, hena handũ hatarĩ Hena handũ hatarĩ na kĩrathimo, hena handũ kĩrathimo. hatarĩ kĩrathimo. Tiga gweterera atĩ ũmwĩkĩire iratũ cia goro hĩndĩ ya ithandũkũ na muoyo mamu wanyu ndwamũgũrĩire iratũ ta icio. Ĩĩ. Ah, nĩ ũru, tirĩ kĩrathimo. So ara Thiĩ wĩ muoyo, e muoyo ũmwĩre Yes. nĩ wanjiarire maitũ. Oh gosh. Ndakũrehera gakuo gaka ti ka mbeca ti ka mbeca nyingĩ no ka 100,000. Akĩrĩ mũciari. Koguo in short tũrera nginya andũ arĩa mataracĩtie. Ona tuge ndĩraiguire mũtungatĩri uga kũracia. Mũtungatĩri ugire kũracia nĩ mehia. Tika ndũnakinya ndũnona? Aca. Ai. Eh. Kĩo. Akiuga kũracia nĩ mehia. Ndũmorie. Megũkwĩra haha niĩ ndikũgweta o morie. Okay, nĩ njũĩ he ũngĩ ugaga ũguo na nĩ ta witũ no kĩndigane na ndeto icio no ĩyo no ũhunjirie nja wa bũrũri. Ndona nginya Mary James nuga atĩ ithandũkũ rĩa mahogany. Ngai, aratũire mũtarũkĩre ũcoke ũgũre ithandũkũ rĩa Rĩa mahogany. mahogany. Eh? Too bad. Gĩtĩ nĩ ikĩrĩire kĩa mahogany. Gĩtanda nĩ akomagĩra kĩa mahogany. Eh. Ndũthiĩ kũrĩa kwa mũraga wa Modern Pacific woe seti. Yeah, atĩ? Kũrĩa kwa mũraga wa Modern Pacific Ehe. woe seti. Ũtwarĩre. Recliner. Ĩgathiĩ ũkamwĩra mũkũrũ thikĩrĩria Ehe. haha wenda gũkoma rĩ Ehe. waigua gatoro rĩ Ehe. to nginya ũtinde ũgĩthiĩ ũrĩrĩ he Ĩĩ. mũrĩngĩti haha Yes. ũrĩhihinyaga o haha gĩkeyaragania ũkeigĩrĩra o hau. So 2024. Yes. Racĩria mamu wanyu atanakua. 2024 ngũrĩra mamu wanyu nguo atanebuta. Yeah. Au mũgarage nguo hĩndĩ atarĩ ho. Yeah. Okorwo nĩ brother yaku yagũteithirie ũgĩthoma, mũcokerie ngatho thaa ici. Tiga gwetera hĩndĩ akũrire. Tĩ nĩguo ũramũrehera mũrĩgĩti ona hungure ndaramenya kana nĩ mũrũ kana nĩ mũkũrũ. Exactly. No ĩkĩrĩa. So nĩ wega thaa ici ũmenye nĩguo. Mwĩkĩrithie magego. Atĩ? Mwĩkĩrithie magego. By the way, ĩyo point ĩ. Yes. By the way, nĩ point. Mwĩkĩrithie magego. Ĩĩ, ĩna point kwanja kwanja akũrũ rĩ, nĩ mwĩkĩrithie magego nĩgetha eke atĩ. Ona hote gũtheka wega. is it. Ĩĩ, mwĩkĩrithie kwanja magego. Ah. Ah. Nĩguo ngũkũmire. Kama yo ngari mbeca Tiga cigana. ũguo wĩna nginya ngari. Hĩndĩ ĩyo gwĩ kũndũ ũrathiĩ ũkoiga ndaheana 50,000 nĩkĩ MC ũtarangweta? Cokera hau. Mamu wanyu ndarĩ magego. Cokera hau. No heane kwene 50,000. Ĩĩ. Na mamu wanyu Ndarĩ ndũramũhe magego. nginya kĩbaũ. Nginya kĩbaũ ndũramũhe. Imagine. Eh. Uncle ũrĩa warũgamirie nawe mamu wanyu tondũ ndakĩrĩ ho. Eh, kana baba wanyu ndarĩ ho. Ĩĩ. Ũrĩa warũgamirie nawe Ĩĩ. ndũrĩ wamũcerera niko ũcio. Kabuti kaheire gũkũ nginya nĩamenyekaga akiumĩra mburoti nĩwe na mũgongo. Atĩ irang'ania nĩngũmenyaga nĩwe Ũraria ma nĩkĩ? ndakuona no ndĩ o harĩa kĩanda. Tondũ nĩ wĩkĩire nginya gabuti kau no ndarĩ kangĩ Ĩni. no kau. Nawe wĩikara Nairobi. Ĩĩ. Wĩna wĩra mũnene mũno haha Nyamakĩma. Ĩĩ. Gũkũ gũkũ nĩwe nĩwe ugaga. Ĩni. Ĩĩ. Ĩĩ, gĩkomba gũtirĩ mũndũ waragia. Ĩĩ. Andũ nĩ wĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, no andĩko ũrĩa wagũteithirie Ĩĩ. e gabuti kau aramenyeka nginya kambĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, karĩa kĩraga. Gũkũ wĩtagwo Bazenga. No Atĩ? mũthee kĩratũ gĩaku gĩthiaga gĩtarĩ Atĩ- ndigi. atĩ gũkũ gwĩtagwo atĩa? Bazenga. Bazenga nĩ kuga atĩa? Mũndũ ũrĩa ũticaga jeshi mũno na ũgũraga indo mũno na Ĩtagwo- njamarĩ. ĩtagwo Bazenga. Ĩtagwo Bazoo na Bazenga. Ĩĩ. Ĩĩ, ũretwo Bazenga na baba wanyu kĩratũ gĩtirĩ ndigi. Ĩĩ. Amũgĩra gĩtarĩ ndigi mburoti. Ehe. Ĩĩ. Atĩ wĩna thimũ ya 400,000. Ĩĩ. Na mamu wanyu Ĩĩ. ndarĩ nginya gaka Thimũ gakĩrĩa. yake ona ndĩnyitaga wega. Ĩĩ, Akwĩraga, "Ndũĩ ona ndikuonaga ĩno ĩno ona battery nĩ ciathirire." Kohetwo na branda kuohwo. Ĩĩ. Na nĩ na nĩwe wagũteithirie nginya gũthoma So na nginya thimũ. Tiga gweterera na haci yaku ũthiĩ. Na kũracia ngugĩra haha. Tiga ũguo. Ti mehia. Ũinũkaga ũgathiĩ kĩoro kĩa neighbor tondũ kwanyu gũtirĩ kĩoro. Ngai. Gũtirĩ. Nginya ũkaigua thoni we mwenyewe gũthiĩ kĩu kĩanyu tondũ nĩwona ũrĩa kĩhana. Ti kĩega. No ũgwe. Ni andũ nĩ No manjia- mamu wanyu atũrathiĩ andũ kũu. nĩ manjia kwĩyona, andũ nĩ Ĩĩ. manjia kuoera, nĩ mareyona haha. Angĩkũhe handũ ũraigua Ngai akĩaria nawe. Ĩĩ. Toko ũyũ nĩ mũthingi ũrĩa wa 2024. Ĩĩ. Ĩĩ. Thiĩ. Ĩĩ. Wone ũrĩa Ngai egwĩka. Yes. Ĩĩ. Na ta tiga rĩu wone gũgũthũkĩra hau rĩu. Yes. Na thoma hau wone gwathũkĩra hau rĩu. Rĩu rĩ mũthĩ twaga kũmũhe ndawa mwaka ũyũ tũmũhĩtĩire biũ. Kuma kwaga gũthika taranda nginya rĩu ũmũthĩ. Ĩĩ, Tira nĩ ũru mũno kũmũkia. gũteithio na ndona mũndũ ũcio tagũteithirie. Ĩĩ. Yes. Ona tino ndũmuoyagĩra nginya thimũ rĩu no agĩire igweta. Atĩ mzae nake angiaga Ĩĩ. ahũrire kĩroko thaa ici no kũhũra arahũra. MP nĩ tũramarĩria. Ma MP nĩ tũramarĩria. By the way. Tondũ rĩrĩ. By the way, ma MP nĩ moyagĩra maithe na manyina thimũ o ũguo. Atiga wanyina mũndũ ũrĩa mũteithirie ingĩre rĩ na no warĩ nginya wa kĩrĩa wake rĩ Ĩĩ. Ariganĩire. Na nginya nĩ amwĩrire nĩ ekũmũheithia wĩra ateingĩra. Too bad. Hey, kengwĩre. So nĩ wega ona ma MP kana ma MC aiko mũndũ nĩ agũteithirie. Ĩĩ. Ũngĩriganĩrwo nĩwe nĩkĩ? Ndũgũrĩ. Atĩ ũkamũririkana hĩndĩ ya campaign Na ĩgoka. matiaragĩrio. Ĩĩ. Kwanja no me- Tani nĩ njũĩ he wandunyire Ha? thutha wa kũmũrekondera nyamũ nyingĩ mũno hĩndĩ ya campaign ĩrĩa ndarĩ radio-inĩ ĩngĩ. Makĩndunya. Anjĩraga atĩrĩrĩ, ahũragĩra thimũ, ndamũhũrĩra rĩ, nĩ ta amenyaga nĩ ngũhũra kũringana na ũrĩa anjaragĩria. Anjĩraga, Karanja, ta ngora na Adavu kĩnji. Ngarĩ kekũmenya nĩ ngũmũhũrĩra. He nginya hangĩ ndarĩire na ndokire. Na mũkawa wa goro. Nona harĩa Ecobank. Ũkĩrĩa? Ecobank. Kwĩ andũ aingĩ matirĩ makinya hau no kũmĩona mamĩonaga. Ya Ĩĩ. Hoiti. Ĩĩ. Kamũkawa karĩ hau thĩ. Ngĩrĩa ndokire. Na nĩ wokaga kũrĩha? Na nĩ mĩkawa ĩrĩa nginya cukari ndũramenya wĩkĩrĩtwo ho, ũrawĩtia no wĩ hau. Amunipei cukari gakũrora si ndio hiyo. Ndokire nĩ ndarĩire na ndiarĩ kĩndũ. Hey. Andũ acio me matharau maingĩ mũno. 2024 tũrikane andũ manarogoma na ithuĩ. Ĩĩ. Nĩ tũrikane andũ manarogoma na ithuĩ. Ĩĩ. January arĩa mũrehinga na arĩa mũtarehinga na arĩa mũkwĩhinga. Ĩĩ. Ririkana. Nĩ no ona tũkĩhingaga. Ĩĩ. Nĩ ũru mũno okorwo mũciari waku ahana ũguo na no ũrehinga. Ũmenye kũhinga kũu nĩkuo Ngai ataroraga. Nĩ bundithĩtie kũhinga Ngai ataroraga. No wĩhinge Ngai Ngai in fact maci ingĩ ciugĩte atĩrĩrĩ Ĩĩ. atĩ no nĩ ũrehingĩra. Ngai akoria ũguo atĩ kũhinga kũu no gwakwa. Ĩĩ. Yani tondũ nĩ kũhinga kũrahohora Ngai. Ngai akamaka we nĩ niĩ wehingĩra ũũ. Ah. So koguo nĩ wega we ũrathikĩrĩria haha. Ĩĩ. Ona tananjĩria topic ya mũthenya ũmũthĩ. Yes. Tondũ tũtiambĩtie. Ithuĩ tũrambia show by the way. Aca, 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 Ĩĩ. aca. Actually, Haha, he handũ nĩ kũrĩ kiugo haritũha. kĩnenehire. Nĩ kũrĩ haritũha. Na no korwo haha nĩho hakuĩte kĩhunjio kĩrĩa kĩnene ũmũthĩ. Tondũ ma no korwo no tũhunjie kũu kũngĩ. Ĩni. No kwĩ mũndũ ũgũkwamĩte haha na nĩehingĩte. Ti ũguo mamu wanyu atũraga arĩraga mũciĩ. Ĩĩ. Na ndũ nginya ndũramũgũrĩra ng'ombe na arĩa akamage. Ĩĩ. Ng'ombe na arĩa akamage. Ng'ombe tu. Let me tell you. Wona injiri ĩyo twambĩrĩria thaa ici. Yes. Ona nĩ he kĩndũ ndarĩkia show ngũbatara kũrora ituĩkĩte. Yes. Tondũ nĩ ũru mũno atĩ gũtuĩke biũ biũ mũciari ũcio waku nginya nĩ ũrengaga thimũ yake ndũkarenge nona andũ arĩa marĩaga mĩrarĩ gwĩkĩra ũguo rĩ. Ĩĩ, Nĩ ĩĩ. njiguaga makiuga atĩ gatirĩ he handũ karengekaga. Rĩu aikaraga ena mĩingĩ gatikarengeke. Rĩu ũraria ũhoro wa mĩra he handũ atikarengekaga. Ĩĩ. Ehe. Rĩu atĩ maikaraga na mĩingĩ haha tondũ he handũ gacikaga gatikarengeeke. Oh. Nĩ ndĩmathikagĩrĩria. Aha. Ĩĩ. Rĩu rĩ na na hĩndĩ ũkona Kamjesh mũkĩrĩa story Ĩĩ. mũciari nĩ arahũra ah, nĩ egweterera story ĩno nĩ ĩcikire mũno. Na ndũgũcoka ũmũhũrĩre. Ũgũcoka ũmũhũrĩre. Ĩĩ, ona ũkĩra andũ thaa Na ici. ona korwo nĩ gũgũkomba egũgũkombaga nĩ mũciari. He hĩndĩ ũkamiss akũhũragĩre ũguo atarĩ ho. Wona angĩ makĩaria na aciari ao. Ona ũkĩra andũ thaa ici matirĩ mathoma message ya mami wao na nĩ ya last week. Atĩ tondũ ahana tarĩ mbeca Eh, arenda. Ũrendetie ũ? Okay, ũrendetie ũ? Agakomba embassy. By the way. Na gũkũ no gũcikisha. Agũconorithie na gũkomba. Na gũkũ ũreyata makurubu-inĩ na ũrĩa ũrutaga mbeca nyingĩ nginya nĩ ũĩkaine. Mũtihũrĩre ng'ania no a sponsor. Na ũtũraga ũrutaga nginya Facebook. Ona wĩna bahati mama wanyu ndaraingĩra Facebook one ũrĩa ũticaga kũu. Ahota kũmaka mũno. Kĩmera S24 nĩ iraingĩrire ira kana nĩ aracenjia. Tũgũtũmĩtwo kũrĩ we. No gwĩtĩkia. Wambe ũcokie ngatho ũcoke rĩu ũcoke ningĩ umagare na mũciĩ. Tabitha arauga atĩ leo nĩ ile siku. Nĩ ũra imagine gũkũ ũtũticaga na mamu wanyu ndarĩ magego. Kwenja hau kwenja. Karĩ mbeca cigana? Baithe magego karĩ mbeca cigana? Magego nĩ mbeca cigana? Tiga ũguo ona ndũrĩ wamwĩra wheelchair na nĩheanaga wheelchair. Na nĩũramenya nĩ arabatarania nĩgetha at least ahote nginya kũmove. Imagine. Na ndũngĩmwĩra nginya wheelchair. Ona korwo ndũkũmwĩra mũgũrĩre ĩyo kwĩna mbeca. Ndũndũme na nĩnjũĩ kũrĩa ciumaga na bei ya raithi. Atĩ mamu wanyu arang'ang'ana kuona na no mũgũrĩre macicio tu. No mũgũrĩre macicio na wega nĩgetha athomage nginya Bible. Ta rĩu na nĩ angĩratwĩrorera live. Nĩ ũru mũno. Mũndũ agũteithirie. Ndikana nginya God's own nĩ agũgĩcokia ngatho handũ. Godson ndiĩ kana nĩgũcokia ngatho handũ. Nĩabataire. Nĩabataire he handũ arateithirio nĩ mũndũ. Nĩabataire. We Godson tondũ he handũ arateithirio nĩ mũndũ njũĩ. Nĩabataire. Nĩabataire. Merwo magego nĩ 8,000. Eh? Ĩĩ. Ngai. Nĩ ũrĩa nĩ ngũgĩruca. Ta imagine atĩ ngiri cigana? 8. Na mamu wanyu ndarĩ magego na nĩ inyanya tu. Na, na, na mathiko mararĩ ho ũrautire 15 mathiko mararĩ ho. 15. Ũrautire 15K. Na akaririkana MC MC ndũngwete na ndĩrenda kuga. Ngweta. Atĩ barothi ndĩrona rĩtwa rĩakwa barothi. Nĩkĩ ũtarangweta? Hai, barothi reke tũthiĩ na mbere tuone hau ũrĩa gwathiĩ na mbere. Hĩ, na hau anga nĩ haingĩra wega hau. Hau anga he- Hau rĩ. anga he ũbataraga ũguo. Nake Daudi agĩciria atĩrĩrĩ, Ehe. nĩ nguonania ũtugi kũrĩ Hanuni Nĩ nguonania ũtugi kũrĩ Hanuni mũrũ wa Nahashi. Na no he kĩndũ kĩrĩa nĩ kwenda Daudi onokorwo nĩ acereirwo rĩ wĩta ũrĩa acereirwo onokorwo nĩ acereirwo rĩ nĩ eka onokorwo wĩ mũcerere rĩ eka. hau waririkanĩra rĩ ĩkĩra ho ĩkĩra ho so Daudi haha aratonia ngerekano ya andũ arĩa mathiaga mathiko gũteithia andũ mateithirie hĩndĩ ya mathiko nĩwe ĩno ha arĩa mateithanagia mathiko-inĩ ĩno vaci yanyu nĩwe ĩno. Ehe. O ta ũrĩa ithe anjĩkire maũndũ ma ũtugi. Ithe amũkire maũndũ ma ũtugi aonie mwana maũndũ ma ũtugi na by the way, no point. Yeah, sure. Angĩkorwo baba wa mũndũ nĩ akuire rĩ na nĩ agũteithirie rĩ, ndũrũgame na mwana wake. Of course. Eh. No kwa arabatara bithi. By the way, ona korwo abatara wĩra na harĩa ũrĩ rĩ nĩwe manager no Ona mwandĩkithie. tokorwo ithe ti mbeca akũheire. Yeah. No connection. No we no ũhote kũrĩhĩra mwana wake bithi. Arabu no gatũnyite rĩrĩ no ũyũ ũreka maũndũ ma ũtugi nĩ mũthamaki nĩwe ũikarĩire gĩtĩ so na ti mbeca arabatara. Yeah. Ti mbeca, ũyũ nĩ mũthamaki. Nĩ Aya nĩ mũndũ athamaki mũnene. erĩ mũnene mũndũ ũikarĩire gĩtĩ nĩ mũthamaki koguo ti mbeca arenda. Ũyũ nĩ ta rĩrĩ, nĩ ta hĩndĩ ĩrĩa Magufuli atugire President Uhuru na tausi igĩrĩ. Ona na me itonga rĩu citiendaga mbeca, itonga ciendaga tũndũ tũndũ different ũguo. Koguo nĩ maũndũ ma ũtugi. Ĩ, nĩ maũndũ ma ũtugi. Ma njĩra o yothe. Ĩ, nĩ ma njĩra o yothe tondũ haha ti mbia. Yes. Andũ aya mena mbia. Ũyũ nĩ mũthamaki. Mwana ũyũ nĩwe waikarĩra Na rĩu gĩtĩ. we ũngĩaheirwo tausi ũngĩaciũririe kũ? Ici cia kũgũkũgia. Ũgũci cirĩaga kĩ by the way? Tarĩu tondũ no nginya ũmenye nĩkĩ no ũrarehe hau. Ndĩraringana levels. Rĩu ta ũcio ũrandehera iria kĩkĩ. No rĩu o level yao nĩ ya gũtugana na icio. Tondũ augire nĩ kũmũtuga amũtuga. Imagine. Yes. Nĩ kũmũtuga amũtugire. Tafadhali angĩkorwo nĩ ũroka kũrĩ niĩ. To nake ithe no korwo he ũndũ ekĩte Tanzania. Maybe. Ĩni, by the way, tũtiũĩ. Maybe. Rĩu no, ũkarora mũndũ level yake. Tondũ he mũndũ ũtarabatara mbeca. Rĩu ithe by the way ke twarie maha. Ũyũ ũyũ tũraria ũhoro wake rĩ nĩ mũthamaki. Sure. Koguo Daudi ndabatara atĩ amũtũmanĩre atĩ mbeca. Ĩkĩ. Mũndũ wena indo, mũndũ wena nyũmba, mũndũ wena mĩgũnda. Siguo na mũndũ motugire nĩ manjĩra ĩngĩ. Exactly. Na kĩndũ mendaga tu o kaũndũ kanini ka kũ appreciate. Ona tokorwo mũciari rĩu tũraria rĩ ũrarigwo rĩu wakwa ingĩmwĩka atĩa na nĩ gĩtonga. Ĩtano okorwo mũciari waku nĩ gĩtonga. Nĩ gĩtonga. No he kaũndũ tu ũngĩmwĩka. Atũre aririkanaga. That's the thing. Nĩ ũronire mwana ũngĩ agĩtĩithio nĩ ithe. Ithe akĩmũteithia nĩ ũndũ wa kũrĩkia university atagĩte mwana. Ũcio nĩ ithe ũratĩa mwana. Koronire, nĩ ndĩrakonire. Nĩ. Ndĩrakonire. Apartment na ngari. Ĩyo nĩ page ĩngĩ. No ũmenye kĩrĩa ithe ahanda. Yes. Nĩ aramenya no arĩkũrwo nake. He hĩndĩ arabatara kũririkanwo. Kwanja no meru. Ũyũ no arekererie ithe hĩndĩ ĩyo rĩu. That is it. Koguo that is now father to son. Yes. We nawe ũcio rĩ wagwĩkire ũguo no ũkona nĩ mamaguo. Mũririkano okorwo ndarĩ ho ririkana mwana wake. That's the point. Yeah, koguo haha tũmana. Tũthiĩ hau vacio. Ehe. Nĩ ũndũ ũcio Daudi agĩtũma andũ kũrĩ Hanuni makamũcakaithie nĩ ũndũ wa gũkuĩrwo nĩ ithe. Naigua amatũma andũ delegate mathiĩ mamũcakaithie. Na no wega ke tũke haha no wega mũndũ anagũteithia rĩ akuĩrwo rĩ ti ũkamũcakaithie. Tiga ũtue atĩ wĩ busy mũno. That is it. Okorwo wĩ busy rĩ tũmana. Yeah, sure. Reke ũtũmane gũtuĩke nĩ wa gũthiĩ kũmũcakaithia. Gwatũmanwo haya ũhoro rĩu wĩ hau. Nĩ ũndũ wa gũkuĩrwo nĩ ithe. Rĩrĩa andũ acio matũmirwo nĩ Daudi, rĩrĩa andũ acio matũmirwo nĩ Daudi makinyire bũrũri-inĩ wa Amori rĩ, makinyire bũrũri wa Amori rĩ, Andũ arĩa maarĩ igweta a Amoni makĩũria Hanuni mwathi wao makĩũria Hanuni mwathi wao atĩrĩrĩ, ũreciria Daudi nĩ thoguo aratĩĩa nĩ ũndũ wa gũgũtũmĩra andũ magũcakaithie? Reke twambe tũhurũke hau hanini. Ĩĩ, Daudi kũringana na ithuĩ tũrathoma baruthi rĩ, ena ngoro njega kana ngoro njũru? Ena ngoro njega. Ena ngoro njega. Na no athiĩ gũcakaithio nĩ Hanuni, no kwĩ andũ me igweta moka na mataro matarĩ ma Ngai. Ĩĩ, moka na mataro matarĩ ma Ngai, matara Hanuni, mamwĩra, we andũ aya matũmwo, ndũgecirie atĩ nĩ gũcakaithio ũracakaithio. Ha, ta thoma rĩngĩ hau igue nĩkĩ mamwĩra ũkagwĩka wone kwĩ andũ mangĩgũthũkĩria hĩndĩ ĩyo tũmanĩirwo. Ehe. Atĩ rĩrĩa andũ acio maatũmirwo nĩ Daudi maakinyire bũrũri-inĩ wa Amori rĩ, andũ arĩa maarĩ igweta a Amoni, Koguo to andũ ũguo. Andũ arĩa maarĩ igweta kwĩ andũ ma me igweta Amoni mangĩgũthũkĩria. Ehe. Makĩũria Hanuni mwathi wao atĩrĩ, Makĩũria Hanunu mwathi wao atĩrĩrĩ, ũreciria Daudi nĩ thoguo aratĩĩa nĩ ũndũ wa gũgũtũmĩra andũ magũcakaithie? Ũreciria atĩ nĩ gũtĩa aratĩa thoguo atũmĩrwo magũcakaithie? Nĩkĩ arenda gwĩka? Taigua hau. Githĩ Daudi ndatũmĩte andũ aya kũrĩ wee nĩgetha matuĩrie na mathigane itũũra rĩrĩ inene nĩguo macoke marĩtunyane? Ena moka gũthigana, we nĩ gũtunywo gũtunywo gũkũ. No ithuĩ nĩ tũĩ macio timo marĩ meciria ma Daudi. Ĩĩ. No rĩu kwĩ andũ moka na mataro hĩndĩ ya ũyũ atũmanĩirwo, gwoka andũ mena mataro mamũtunya opportunity yake. Arehagwo kĩrĩa baba wao ekĩte, no ararĩa maciaro ma baba wao, no hoka andũ a mataro. Na tũthikĩrĩrie tafadhali, 2024, menya nĩo ũrathikĩrĩria makwarĩrie, menya nĩo ũrathikĩrĩria magũtare, menya nĩo ũrathikĩrĩria marĩrie family yaku, menya nĩo ũrathikĩrĩria marĩrie ciana ciaku. No warĩrio nĩ andũ ũigue mũgambo ũragũte kĩrathimo-inĩ gĩaku. No warĩrio nĩ andũ magũte mũgambo, makũhe mũgambo ũte visa yaku. Gũkorwo he mũndũ gũtũmĩtwo nĩ Ngai wandĩkwo wĩra, no wĩrwo nĩ andũ wĩra ũyũ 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 nake nĩ mũnyui. Ũyũ ũyũ rĩ, ũyũ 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 ũkaũkũhũthĩra na auma Ngai, no wathikĩrĩria ũte opportunity. Hanuni nĩ amaiguire ke tuone. Andũ aingĩ matete opportunity ũguo, so many people nĩ gũthikĩrĩria andũ. Gwathiĩ atĩa? Nĩ ũndũ ũcio Hanuni Nĩ ũndũ ũcio Hanuni akĩnyitithia andũ acio a Daudi. Atĩeka atĩa? Akĩnyitithia andũ acio a Daudi. Andũ mokĩte matũmĩtwo mena ndũmĩrĩri yake. Nĩ kĩrathimo. Matũmĩtwo mena kĩrathimo kĩao, matũmĩtwo mena heo ciake, matũmĩtwo mena indo iria matũmĩtwo macio nĩ mũthamaki. No rĩu amici indo icio nĩ tondũ he andũ mamwarĩria mamũhĩngĩca. Ngai arogũtigithũkania na andũ arĩa makũrutaga kĩrathimo-inĩ gĩaku. Ngai arogũtigithũkania na andũ arĩa magũtigithũkania na destiny helpers. Ngai no atũmane ona wĩ kũu UK, Ngai no atũmane wĩ Saudi Arabia, gũkorwo hena mũndũ ũngĩ wĩna wĩiru, korwo hena mũndũ ũngĩ ũtaiguĩte Ngai atũme o miss opportunity ũdivert kĩrĩa gĩaku. Andũ maandĩko maugĩte akĩmanyitithia. Ta imagine matũmĩtwo nĩ mũthamaki, akĩmanyitithia. Amanyitithia rĩ, gwathire atĩa? Nĩ ũndũ ũcio Hanuni akĩnyitithia andũ acio a Daudi. Akĩnyitithia andũ acio a Daudi. Na akĩmenjithia nderu rwere rũmwe. Atĩ? Akĩmenjithia nderu rwere rũmwe. Akĩmanyitithia. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Ũndũ wa kerĩ, akĩmenjithia nderu rwere rwere rũmwe. Rũmwe. Ĩĩ. Na agĩtinia nguo ciao irima gatagatĩ ka njikarĩro. Atĩ? Na akĩmatinithia, agĩtinithia nguo ciao irima gatagatĩ ka Nĩ njikarĩro. ũrona andũ matũmĩtwo nĩ mũthamaki, koguo tũrauga nĩ macieci andũ acio nĩkĩo Of course. marĩ macieci maya. In fact, acio nĩ high level, Ĩni. high level dignitaries arĩa president ahũthagĩra. Na most likely nĩ CS. Hey, nĩ imagine rĩu rĩu nĩ ta president atũmanĩte gwĩ president wa Uganda, ndangĩtũma andũ oro ũguo. Course. Nĩ andũ a bata. Ĩĩ, no manyitwo. Ĩĩ. Rĩu nĩ imagine nĩ watũmĩtwo barũthi, no wekora kũnyitwo-inĩ nĩ tondũ he mũndũ waria wanyitwo. Gũkĩrĩ andũ thaa ici mathĩkĩire mũthamaki, mathĩkĩire Ngai, me ũtungata-inĩ wa Ngai, no nĩ anyite. Na matiĩhĩtie. Nĩ gwathĩka mathĩkĩte, me ũtungata-inĩ, no mekora manyitĩtwo. Aya mekora manyitĩtwo ti tondũ nĩ mehĩtie, me service-inĩ ya Ngai, nĩ mathĩkĩte, no mekora nĩ manyitwo. Nĩ maita maigana wanekora wĩhokekete kwĩ Ngai, ona kũruta? Maita maigana wanekora wĩhokete kwĩ Ngai, ona kũhoera andũ? Maita maigana wanekora wĩhokete kwĩ Ngai, ona kũrũgama na ciana cia ndigwa, no ũgekora nĩ wanyitwo, ũkanyitwo nĩ kĩũndũ, ũkanyitwo nĩ mbara? No ti mbara ta niĩ gũbatiĩ gũka ciroka nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Andũ magĩetetire nĩkĩ twathĩkĩre mũthamaki twanyitwo? Na ndĩretĩkia manyitithio nĩ thigari, na ti thigari o ũguo ciakĩrĩ, ikĩmanyita, ikĩmaikia handũ, makĩenjithio nderu. Nĩ ngũka hau. Rwere Makĩrigia rũmwe. rwere rũmwe ici. Koguo atigwo mwera rũmwe rwĩnacio, rũrũ rũngĩ nĩ rwenje. Rwenje, Magĩcoka thuti iria mekĩrĩte, tondũ nĩ thuti. Thuti iria mekĩrĩte igĩtinio ha hau nĩho ndĩrenda njikarĩro. He handũ tanarĩkia barothi. He twathiĩ na brother ũngĩ tũgĩthoma crusade-inĩ, nĩ atigagĩra gũthoma handũ hangĩ na nĩ Bible. Na akĩmaingata. Oh. Hau, handũ Na agĩtinia nguo ciao irima gatagatĩ ka njikarĩro, na akĩmaingata. Bas. Nĩguo kũu njikarĩro na haha. Agĩtinia ha gatagatĩ. Koguo rĩ, atinie njikarĩro nĩ gũka hau, atinie njikarĩro. Koguo nĩgetha rĩrĩ, nĩ ndiĩ kana wanyita. Hena part igĩrĩ cia affect. Haya, thome hau nĩkĩ vaci ĩngĩ nĩgetha nguonie. Arabu Hĩndĩ ĩrĩa Daudi erirwo ũhoro ũcio, hĩndĩ ĩrĩa Daudi erirwo ũhoro ũcio, agĩtũma andũ makamatũnge, tondũ andũ acio nĩ maconorithio mũno. Hau nĩho rĩu kĩu nĩkĩo kĩhunjio gitũ. Hau nĩho rĩu kĩhunjio gitũ kĩ hau. Agĩtũma andũ mamatũnge tondũ nĩ maconorithio mũno. Koguo gĩko gĩkĩ mekirwo rĩ, kĩarĩ gĩa gũconorithio. Maconorithio na maũndũ maigana? Matatũ. Kĩndũ kĩa mbere, kũnyitwo. Kĩndũ kĩa mbere. Kĩndũ gĩa kerĩ rĩ, kwenjwo nderu. Haya, koguo nderu ciĩkũ? Nĩ ũthiũ. Ndĩra bũrũri ũnyitwo wega mũno. Koguo rĩ, gĩconoko kĩa mbere kiuma kũ? Ũthiũ-inĩ. Gĩa kerĩ kĩna kũ? Na thutha. Mwĩrĩ-inĩ. Njikarĩro. Ndĩrahũthĩra specific tondũ ĩna meaning. Njikarĩro. Koguo ya mbere nĩ kĩ? Ũthiũ. Ũthiũ. Koguo gĩconoko kĩa mbere rĩ, gĩkũ? Ũthiũ. Ũthiũ. Bũrũri ũmenyaga mũndũ na kĩ? Ũthiũ. Koguo gĩconoko kĩao gĩkũ? Identity-inĩ. Identity. Koguo ngoma nĩ aconorithĩtie andũ aingĩ ũmũthĩ na issue ya identity. Ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũrĩ tiguo ũrĩ, gĩconoko. Ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo ũkĩruta tiguo ũraruta, gĩconoko. Ũrĩa wetĩirwo gwĩka na tiguo wĩkaga, nĩ gĩconoko. Gĩconoko kĩa mbere kĩarĩ ũthiũ-inĩ, na ũthiũ rĩ nĩyo ũmenyaga mũndũ naguo. So it speaks of identity, nĩ kũmenya mũndũ. Hau nĩho ha bata mũno. Haya, arabu rĩ, icio ingĩ nĩ kũ? Njikarĩro. Njikarĩro. Bũrũri nĩ tũikarĩte thĩ thaa ici. Koguo part ĩyo nĩyo yetarũrĩtwo. Koguo nĩ na thutha. Na nĩ kwĩ andũ aingĩ thaa ici gĩconoko kĩna thutha. Na thutha tũragia ũhoro wa past. Past na thutha. Na ngoma nĩ ahũthagĩra na thutha waku. Maũndũ wekĩte tene na thutha. Gũataki thaa ici. Nĩ gũkwataki. Akahũthĩra past. Past yaku akĩrĩ na thutha waku. Arahũthĩra na thutha waku. Kũu kwĩ andũ thaa ici gĩconoko kĩrĩa kĩramoma thutha nĩ na thutha wao. Ngoma arenda na thutha. Nĩ we ũrathikĩrĩria. Tũkũ ngoma aratake na thutha yaku. Na to na thutha tu, ikarĩrie wega mũno, nĩ njikarĩro. Ta rĩu tũikarĩte haha nĩkĩ twĩkĩte? Tũkahurũka wega mũno. So tondũ wĩikaraga thĩ ũkahurũka ũkũnũgĩte wa. Koguo ndũngĩgĩa na kĩhurũko. Koguo nĩ attack ya rest. Nĩ attack ya rest. Koguo kwĩ andũ nginya thaa ici matakĩtwo area ya kũhurũka. They don't have rest. Matũro maconokaga. Kĩagago. Bas, kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩega. Mena kĩagago. Matihũrũkaga nĩ tondũ wa kĩagago. Tondũ maraconorithio matikanagĩe na kĩhurũko. Kĩhurũko gĩ kĩhiko-inĩ, kĩhurũko kĩ mawĩra-inĩ, kĩhurũko kĩ mbia. Matirĩ, matirĩ maikara thĩ. Ndarĩ biacara ngiuga atĩ ĩrũgamaga. Acha, tirĩ. Andĩkwo aumaga gũkũ agathiĩ gũkũ agathiĩ gũkũ kũngĩ. Ndarĩ ahorera. Ĩni. Ndarĩ handũ angiuga aikarĩte mwaka ũmwe wĩra-inĩ. Acha, gũtirĩ. Atakĩrĩ kĩhurũko. Aragĩconorithio mwena ũcio. Identity na mwena wa kĩhurũko. Arabu ũnyita wega mũno, nĩkĩ gĩatinio? Nĩ nguo. Nguo. Nguo cionanagia position. Wow. Tondũ o mũndũ thĩinĩ wa Bibilia rĩ, o nguo, o mũthĩ ndagĩtarĩ rĩ, ikĩrĩ nguo ciacio. Thigari rĩ, ikĩrĩ nguo ciacio. Mwamenyaga nĩ nguo icio. Ĩni. Na nĩ irĩ mĩthemba, thigari nĩ irĩ mĩthemba. Nĩ irĩ mĩthemba. He uniform ũkona ĩno nĩ mũkanjũ. Ũyũ nĩ mũkanjũ ũyũ. Atĩ ũyũ nĩ mũborithi na ũyũ nĩ wa kanjũ. Ona no ũkore mũndũ wĩna ndebone, ũyũ rĩ, he igũrũ. Ũyũ nĩ mũborithi na ũyũ nĩ wa njera. Ona hunjia makĩrĩ nguo. Ona hunjia me nguo. Kũu nĩ ũmenyaga position ya mũndũ kũringana na nguo. Na nĩkĩ gĩeterũrwo? Nĩ nguo. Gũkĩra andũ mathũkire position ciao. Magathũkĩrio position iria ci ciao. Kĩrĩa gĩatarũrwo nĩ nguo. Bũrũri toro ũguo nĩ mangĩamahũrire. No meciria mataki ũthiũ nĩkĩ? Njikarĩro-inĩ na nguo. Nĩ tondũ nĩ mekũmenyaga aya mamaconorithia atĩa. Koguo nguo icio matingĩciĩkĩra rĩngĩ, no nginya macenjie nguo icio. Nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ nguo ĩyo rĩ, ĩronania position ya mũndũ ũcio. Tondũ o mwĩkĩrĩre wa mũndũ Nĩ wonanagia no thĩinĩ wa Bibilia rĩ, o nguo yarĩ na mũndũ. Atumia ndigwa marĩ na nguo ciao. Batimayo rĩ, arĩ na nguo yake ya kuonania nĩ gĩtumumu tondũ nĩ ekĩra nguo yake. Ona he mũthamaki wĩtagwo Jehoshafati mathire mbaara kũringana kĩhunjio gĩakwa mbere twamenyana nĩ kũringana kĩarĩ kĩu hĩndĩ yaugire mbu ya mũndũrũme, mbu ya mũndũrũme. Nĩ ndĩũka rĩngĩ kĩhunjio na part B, second edition, first edition. Ndũngĩririkana kĩhunjio kĩa mbere kĩgoco FM. Wanjĩta ndahunjirie Jehoshafati hĩndĩ yaugire mbu, mbu ya mũndũrũme. Akuagĩra tondũ athiĩte mbara ĩtarĩ yake. Rĩu rĩ, nĩ mbu yarĩ kĩ? Nĩ tondũ akĩ, we nĩwe wathiĩte na nguo cia ũthamaki. No Ahabu rĩ, nĩ ecenjetie agathiĩ na nguo itarĩ ciake. Tondũ athamaki marĩ na nguo ciao. Koguo ũngĩtarũrwo nguo, ũratarũrwo position yaku. That's an attack of your position. Na kwĩ andũ thaa ici nginya harĩa marĩ wĩra-inĩ nĩ marataka position ciao. Kwĩna andũ nginya thaa ici marathikĩrĩria position yaku ĩ mbara-inĩ. Ona toko nginya CEO nĩ aragũkĩrĩra attack ya position, nĩ nguo ũratũrĩrwo. Ririkana hĩndĩ Daudi, hĩndĩ Saũlũ rĩ, atarũrire nguo ya Samueli. Akĩrwo o ũguo watarũra nĩguo thamaki watarũra waku. Nake rĩ agĩtarũrĩrwo nĩ Daudi. Daudi akiuga woi nĩ ndahera nĩ tondũ wa gũtarũra nguo ĩno. Tondũ atarũra nguo he ũrĩa amanicaga. Gũkĩra andũ matarũrĩirwo nguo ciao. Koguo ũguo nĩguo maraconorithio. Maconorithio na attack ya identity, ya position na ya rest. That's it. Ĩyo nĩyo maatakwo nayo. Na marĩ kĩ? Marĩ servant, marĩ atungati, matungataga kwa mũthamaki, no maatakwo. Icio nĩcio area Macoka iria maingatwo. iatakwo. Coka rĩngĩ hau, hau nĩho rĩu ngwenda. Hau nĩho rĩu. Ehe. Na akĩmaingata. Kana na akĩmaingata. Kwanja maingatwo. Nĩ kũingatwo ti kũhũ. Mũndũ ũrakũingata, amba agũconorithie acoka akũingata. Gũkĩrĩ andũ maingatĩtwo rĩu nginya mawĩra-inĩ. Gũkĩrĩ andũ maingatĩtwo hiko-inĩ thaa ici. Gũkĩrĩ andũ maingatĩtwo nginya matithomaga rĩu. Hakĩrĩ mũndũ wĩ deportation thaa ici tũraria. That's it. Eh, That's Gaf. it. Ĩni. Andũ ao moye wĩra, Ĩni. matingĩmũnyita na thimũ no wĩ deportation. Ĩni. Ona gũkĩrĩ andũ matoĩkaine nginya kũrĩa mathire. Tondũ nĩ maingatirwo na matirĩ na thimũ na matingĩhũra. Ona o marigũ magĩka atĩa nĩ maingatirwo. Gũkĩrĩ andũ maingatirwo nginya kĩbiacara, nginya kĩmũtũrĩre, andũ nĩ maingatirwo. Ona kwĩ mũndũ ũhana teho no nĩ mũingate. Atĩ nduka yake ĩrĩ o harĩa, haiya. Tugaga nĩ oimire gũkũ. Wandirikania ciringi ĩrĩa ũrĩte nyũmba, yarĩ nyũmba no nĩ yũrĩte. Koguo mũndũ no akũre kuona nĩ mũru. Haiya, ũkoragwo haha? Haiya. Ngĩkĩra haha mũthenya Yaani, ndikuonaga. Wĩ nduka haha. Yaani wĩ nduka no nĩ worire ndionekaga. Wĩ hau no nĩ waingatirwo. Gũtirĩ mũndũ onaga nduka yaku. Nĩ wendagia no matiũka nginya kũgũra haku. Tondũ wĩho no nĩ waingatirwo. Thĩinĩ ya kĩroho rĩ, waingatirwo biũ. Ũmenye no ingatwo physical kana spiritual. Na gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta kũingatwo spiritual. Makĩingatwo. Daudi akĩigua ũhoro ũcio atĩ nĩ maingatwo. Akĩigua ũrĩa maraconorithio, mũndũ wothe ũramwona ũthiũ akona ũrĩa maraconorithio, mũndũ wothe ũramwona na thutha ũrĩa maraconorithio, handũ hothe magĩthiĩ barabara gũtirĩ handũ mataroneka gĩconoko na nĩ maingatithio. Ũrĩa cia maconorithio atĩa mbere ya andũ aingĩ ma, ta imagine gĩconoko kĩu. Ningĩ na thaa ici barũthi thaa ici manjia mũhunjia ma nĩ njonorithĩtio. Ta maka ndĩraconorithirio ta maka. Na niĩ ngĩraga mũthuri wakwa ma. Anyuĩte na kũu ma ngaconoka ndĩ mũhonoku. Ndĩ wa CWA. Tũracemania nake tũkiuma kanitha ĩmwe Imagine, rĩu. imagine. Imagine. Na rĩu no nginya ũrũgame. Ĩni. Nĩ mũthuri waku. Ĩni. Ĩni. Onake wa Giudi. Ona ĩkorwo we nĩwe chairman wa kũu kanitha kwanyu. Na tiga ta ũguo, araingata atumia arĩa mũrarĩ nao. Kwanja rĩu nĩ ũraria na thiomi Sunday. Ũgacoka ũkoneka nĩwe kwanja ũrarathĩra andũ ibada. Ũgacoka rĩu mwana waku mũgatũngana no ũrahũrwo harĩa nĩ kũiya. Ũgaconorithio. Ciana ciaku igagũconorithia. Ũguo no nĩguo cicio tondũ ona nĩcio inyitaga karigia nginya cukuru itinyitaga kĩndũ. Arĩa angĩ marakenagĩra ũkarigwo nĩkĩ marakenerera tondũ no gũconoka ũraconoka. Ũkarigwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Kũrĩ andũ thaa ici barũthi maconokete, maconorithĩtio. Ngoma akamaconorithia, andũ makamaconorithia, andũ makamaconorithia, arata makamaconorithia. Na ndũrĩ na ũndũ ũngĩka. Aya maconorithio, matiaconorithio nĩ kwĩhia. Matiaconorithio nĩ kĩ? Nĩ gwathĩka mathĩkĩte. No maconorithio nginya mathĩkĩte. Ndoka kuga Ngai nĩ ehutagia gĩconoko. Ta rora ũrĩa mũthamaki ekire, nĩho tũrĩ rĩu. Ke tuone ũrĩa mũthamaki ekire. Hĩndĩ ĩrĩa Daudi eerirwo ũhoro ũcio, Ehe. agĩtũma andũ makamatũnge tondũ andũ acio nĩ maconorithĩtio mũno. Atĩ? Ndikuiguĩte hau wega. Ngũkunda tũmaĩ ndikuĩte wega. Ĩĩ. Atĩ hau hau atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa Daudi erirwo ũhoro ũcio, Hĩndĩ ĩrĩa Daudi erirwo ũhoro ũcio, agĩtũma andũ So, makamatũnge. Thiĩ hau kahora Ĩĩ. baro. Koguo mũthamaki nĩ amenya. Koguo na twaconorithio, Ngai witũ no amenyaga. Koguo na waconorithio, ũrĩa ũgũtũmĩte, ũrĩa ũkũhete wĩra ũcio no aramenya. Ĩĩ. Ĩĩ. Koguo nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ, we ũrathikĩrĩria, ona wĩ Lebanoni, okorwo nĩ ũconorithĩtio kũu Lebanoni. Ĩĩ. Atĩ andũ marigwo nĩkĩ atwara Lebanoni na ndarĩ akĩra mamu wao. Na rĩngĩ by the way nĩ wabutirwo wĩra. Nguo yaku nĩ yatinirio. Ũtũrwo ũconokete, rĩngĩ ona nĩ mathirĩ wĩ namo, ndũhotaga gwĩka ũndũ. Ũconokaga tondũ nginya ndũngĩgera njĩra fulani, tondũ wagera mũndũ ũrĩa wakombire no mũgũtũngana. Nginya thimũ yaku nĩ ũragũrire raini ĩngĩ. Tondũ raini ĩyo ĩhũragwo nĩ gĩconoko tu wĩ nakĩo haha. No haha maandĩko marauga atĩrĩrĩ, mũthamaki akĩmenya. 2024 tamaka, Ngai witũ nĩ amenyaga waconorithio. Ĩĩ. Koguo kĩndũ kĩa mbere mũthamaki nĩ amenyire maconorithio. Ĩĩ. Ũndũ wa kerĩ agĩka atĩa hau nĩho? Naho hau. Agĩtũma andũ makamatũnge tondũ andũ acio nĩ maconorithĩtio mũno. Koguo kĩndũ kĩa mbere amenya, koguo nĩ amenyaga. Ũndũ wa kerĩ Atũmana. atũmana. Nĩguo bũrũri tata Ngai aratwarĩria. Tondũ kwĩ andũ megũtũmanĩrwo. Ĩĩ. Okorwo twĩ mwĩhokeku na Ngai, okorwo tũrũgamĩte na ũthingu, ona tũrĩ tũrũgamĩte na Ngai, ona tũrĩte nginya wĩimĩte raha, ona tũrĩte tu ndũrĩ waiya mbeca ciene, no nĩ ũraconorithio kũratuĩka ma nĩ ũreire, ũrerwo ici nĩ ũreire. Ĩĩ. Nginya nĩ kũrarigwo gwĩka atĩa. Ta thikĩrĩria, nĩ kũrĩ Ngai ũtũmanagĩra andũ arĩa maconorithĩtio. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũmanagĩra andũ arĩa maconorithĩtio. Nĩ kũrĩ Ngai ũtũmanagĩra andũ arĩa maconokete thĩinĩ wa mũtũrĩre. Ngai ũcio nĩ atũmanagĩra. Koguo kĩrĩa ekire rĩ, akĩmatũmanĩra. Amatũmanĩra merire atĩa? Tondũ andũ acio nĩ maconorithĩtio mũno. Maconorithĩtio ti hanini, maconorithĩtio mũno. So nĩ kũrĩ gũconorithio na nĩ kũrĩ gũconorithio mũno. Ĩĩ. Wanakorwo nĩ ũconorithĩtio mũno. Ta nginya ũrarũgamirio mbere ya andũ. Ĩĩ. Nginya atĩ nĩwe ũratũrendaga Facebook nĩ gũconorithio. Na rĩngĩ na ndũrekĩte ũndũ, no gũconorithio. Ĩĩ. Nginya ũrekire ngurubu-inĩ ya kanitha, ũraconoka. Nĩ kũrĩ hĩndĩ mũndũ aconorithagio mũno. Maconorithirio mũno. And then Mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ, mũthamaki akiuga atĩrĩrĩ, ikarai kũu Jeriko nginya nderu cianyu ikũre, mũcoke mũke. Koguo meaning mũthamaki nĩ aheana solution ya gwebutia gĩconoko. Auga atĩrĩrĩ, mũtigoke, tondũ ta imagine Karanja nĩ egũtũmĩtwo na nderu cia njoki na ndarĩ na nguo. I believe kĩndũ kĩa mbere mũthamaki ekire amatũmanĩra, ndĩretikia amatũmanĩire na nguo, tondũ no nginya angĩacenjirie nguo ciao, no nginya mangĩahumbirwo nguo ingĩ, tondũ iria cia mbere nĩ ndarũre. Ĩĩ, makĩhumbwo nguo ingĩ, nguo itarĩ ndarũre, ingĩ njerũ. Ngai arokũhumba gĩconoko. Ngai arokũhe position ĩngĩ. Ĩĩ. Angĩkorwo nĩ maratarũrire ĩrĩa rĩ, akũhe position ĩngĩ nginya mone nĩ agwĩka atĩa. Acoka akĩona nderu rĩ, ndarĩ na wĩki. Tondũ nderu marabatara mapie na nderu rĩ. Kũndũ andũ arĩa matũmĩtwo toro ũguo nĩ andũ mature. To mũndũ wothe wĩna nderu rĩ, ciarĩ cia gĩtĩo. Yeah, sure. Nĩ andũ agima aya, to ti twana. Nĩ andũ rĩrĩ mangĩ represent Yes, mũnene. yes, yes, yes. Eh, na nĩ wega ũtũmaga andũ mena nderu. Ĩĩ. Ĩĩ, yes, ti ta magũkĩre we. Yeah. Ũngĩiya nakĩo rĩ, ũkenagagĩrĩra. Nĩ wega ũkĩmenya andũ arĩa mena nderu rĩ. Ĩĩ. Ĩĩ, ndiraga na andũ arĩa mena nderu, ndiraga na andũ matua. Ĩĩ. Eh, ndiraga na andũ a ũguo. Ndire area ĩrĩa wĩrĩ rĩ, rora andũ arĩa mamatuĩte area ĩyo. Ĩĩ, akorwo nĩ biacara rĩ, andũ arĩa mamatuĩte biacara. Eh, ndũngĩrire mũndũ ũtaramenya ũhoro wa biacara. Eh, nĩ gũkorwo mũndũ ũcio nĩ kana ka biacara. Eh, na nĩ egũkũiya. Eh, ndirĩ na mũndũ macuĩte wĩna nderu. Koguo nĩ ona andũ aya rĩ, nĩ mekuoneka nĩ gĩconoko mathiĩ matarĩ nderu. Kĩoneka reke nĩgetha nderu ici rĩ ikũre rĩ, ta no ikũraga rĩngĩ rĩ, nĩgetha nderu ikũre rĩngĩ rĩ, rĩu no ndĩrarĩria ta maka nderu no ikũre rĩngĩ. Ona marenga nĩ kũringa nginya njuĩrĩ ya Samson no yakũrire rĩngĩ. Ĩĩ, no yakũrire. Ta maka ona nderu no ikũraga rĩngĩ. Tokorwo nĩ warengirwo nderu ma. Na ndiũĩ nderu yaku nĩ kĩ. Tokorwo nĩ warengirwo nderu ta maka no ikũre rĩngĩ. Rĩu nĩ rwĩmbo rũgima kũrĩ arĩa maraina. Nderu nĩ igũkũra rĩngĩ. Nĩ rwĩmbo rũgima. Na mũndũ ta ũcio aruta kĩrĩa-inĩ rĩ, nĩ abatiĩ gũka gũcokia ngatho. Ĩni. Ngai, aini nĩ mokaga. We! Mwaka ũyũ nĩ megũthitũrwo. Ĩĩ. Aini maiyaga ihunjio. Magokaire makaina rwĩmbo na maticokaga kũu marutire rwĩmbo rũu. No menye kwanja kĩrĩa gĩkoragwo gĩtarĩirie wega ndũracitĩra gũkũ understand meaning ya Kũu! verse ĩyo. Kwanja egũtunga sermon ĩyo wega. Ĩĩ. Ĩĩ. Na na ũmenye ũmenye ke ndikũingĩra ini ta ũmũthĩ. Nĩ ngoka hĩndĩ ĩrĩa tondũ ũmenye we wekĩra rwĩmbo rwaho. Ĩĩ. Haku magagũstrike. Ĩĩ. Ĩĩ. Nowe oya kĩhunjio gĩaku ũguo kĩhana na nĩwe wahunjirie, agagĩkĩra rwĩmbo-inĩ, akarĩhagwo na ndoka gũcokia ngatho. Nĩ kũrĩ andũ matinagia andũ nderu ciao nĩgetha ũconoke. Eh, mwenini wa kĩhiko ũkorwo nĩ watinirio nderu. Eh, mũnene wa biacara nĩ watinirio nderu, no nderu irokũra rĩngĩ. Koguo thikĩrĩria, barothi mũthamaki ekire atĩa? Ambire akĩmahitha, akiuga matikainũke kwao mĩciĩ, matikone ciana ciao, ona matikone atumia ao. Akĩamba akĩma separate. Na bothe nĩ kũrĩ divine separation ya gũbuturio gĩconoko. Ngai no akombe akũhithe, wambe wambe tige gũtũngana na arata aku, agĩgũbuturia gĩconoko nĩgetha hĩndĩ ũkapia kũrĩ arata aku rĩngĩ ndũgakorwo na gĩconoko. Angĩkorwo he handũ waconokire, ambie kũhithe, augire mambo maikare Jericho. Handũ maikara Jericho rĩ, nigetha meke atia time na no wega muno wamenye maseparatwo, macoke makorwo na time of waiting, mambe meterere. Riu haha nyita wega muno, merwo giconoko kirathirira ku Jericho. Marega gũtũmwo Bethlehemu nĩkĩ na kwena Bethlehemu? Marega gũtũmwo Kaperinaumu nĩkĩ na kwena Kaperinaumu? Marega gũtũmwo kũndũ kũngĩ nĩkĩ? Matũmwo specifically atĩ gĩconoko kĩrebutĩra Jericho nĩ tondũ gwĩ iconoko ingĩ ibataraga o encounter iyo Jericho. Ndeme bũrũri rĩu nĩkĩ mũhunjĩra uga? Iteire kũigua Jericho ũrĩa rĩminĩte. Ĩ, ũrauga atĩa rĩu? Ĩ, rĩu bũrũri gũngĩkinya hau rĩ? Ĩ. Ah, Jericho ĩna meaning ĩmwe, igĩrĩ, ithatũ, inya, ithano, ithathatũ, mũgwanja, inyanya. Ĩ, Jericho nome nome ndĩrakuonia njĩra inyanya Ngai ahũthagĩra gũbutia gĩconoko. Hena njĩra cigana? Inyanya. Ngai ahũthagĩra gwĩka atĩa? Kũbutia gĩconoko. Na Jericho ĩna meaning cigana? Nĩ hĩndĩ tũranjĩrĩria show. So Hey, yeah. Matũmwo Jericho. Matũmwo Jericho. Ĩ. Jericho kĩminĩte atĩa? Number one, place of smell. Koguo kĩndũ kĩa mbere Ngai endaga rĩrĩ nĩ kũmebuteria mũnungo, amahe mũnungo ũngĩ. Na thikĩrĩria, Ngai nĩ acenjagĩria mũndũ mũnungo. Ĩĩ, kanjokere rĩngĩ, Ngai nĩ acenjagĩria andũ mũnungo. Na rĩngĩ kwĩna andũ thaa ici gĩconoko kĩrĩa menakĩo rĩ, korwo bata tu macenjerio mũnungo. So meaning ya mbere ya Jericho rĩ nĩ smell. Ya kerĩ is breathe, breath. Ĩĩ, nĩ ũkũririkana hĩndĩ ya Ngai ombire Adamu, nĩ kĩekire? Nĩ kũmũhuhĩrĩria mũhuhĩrĩirie. Mĩhũmũ. Mĩhũmũ yake. Breath. Eh, mĩhũmũ yake. Mahĩndĩ marĩa mahurunjũkĩte rĩ, nĩ mĩhũmũ mekĩrirwo. Arutwo Jesu Kristo makĩrwo mamũkĩre thayũ rĩ na roho rĩ, iyũkĩi roho rĩ, nĩ mĩhũmũ maheirwo. Kũu Ngai ũruga atĩrĩrĩ, Jericho rĩ nĩ mĩhũmũ ya Ngai wamũkagĩra. Ngai arokũhe mĩhũmũ yake. Mĩhũmũ yake rĩ yebutagia gĩconoko. Koguo Jericho nĩ kũndũ gwa gũcenjerio mũnungo, kũndũ gwa kwamũkĩra mĩhũmũ. Bado still kiugo Jericho kĩminĩte enjoy, nĩ kũndũ gwa gĩkeno. Kũu Ngai ũrĩa ũkuonia atĩrĩrĩ, nĩ ũraconorithĩtio, no ndagũtwara kũndũ ũkwamũkĩra gĩkeno. It is to enjoy. Meaning ĩngĩ ya Jericho rĩ, it is to make understand. Koguo he hĩndĩ ĩngĩ ũngĩgerera gĩconoko, Ngai a make understand wagerera nĩkĩ, acoke agwĩbutĩrie. Jericho meaning to make understand. Meaning ĩngĩ ya Jericho is a place of touch, kũndũ gwa kũhutio. Kũu Ngai no agũtware kũndũ nĩgetha akũhutie, divine touch. Na nĩkĩo now this is a funny thing, rĩtwa, the root meaning ya rĩtwa Jericho, harĩa riumĩte rĩ, rĩminĩte ruach, the same meaning ya Holy Spirit. Ruach. Ruach. Nĩ ũkũrikana kanitha ciũrĩa ciĩtagwo ruach? Ndaigua nĩ rĩtwa familia mũno. Eh? Cia Reverend Kiura rĩ, ciĩtagwo ruach. Oh. Yes, root meaning ya Jericho is ruach, harĩa kiugo Holy Spirit kiumĩte. Na nĩkĩo meaning ya mũico, it is to blow, nĩ kũhuha, kwĩbutia, kũhurutĩra, nĩgetha mebutĩrio gĩconoko. Na rĩngĩ kwĩ andũ me haha Ngai areka ũguo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Ici tũrathoma haha rĩ, nĩcio ira take place. Ngai nĩ arakũhutia nĩgetha gĩconoko gĩbute. Ngai arakũhe understanding ĩrĩa ĩgũbutia gĩconoko. Ngai arakũhe gĩkeno gĩgũbutia gĩconoko. Nayo meaning ya mũico rĩ, ĩrĩa ndĩrenda gũtarĩria Jericho nayo haha rĩ, Jericho kĩminĩte to accept or accept, nĩ gwĩtĩkĩrĩka. Tondũ harĩa ũrarĩ na gĩconoko rĩ, Ngai no atũme wĩtĩkĩrĩke. Harĩa hararĩ na gĩconoko rĩ, atũme wĩtĩkĩrĩke. Koguo matũmirwo Jeriko kũndũ gwa gwĩtĩkĩrĩka, kũndũ gwa gũcenjerio mũnungo, kũndũ kwa rũhuho, kũndũ kwa mĩhũmũ, kũndũ gwa gĩkeno, kũndũ kwa understanding na kũndũ gwa kũhutio kũu. 2024 Ngai arokũhe Jeriko yaku. Orotũngana na Jeriko ĩrĩa yaku. 2024 Ngai arakũhe Jeriko ĩyo yaku. Koguo matũmwo kũ? Jeriko. Nĩkĩ? Nĩ tondũ nĩ maconorithio. Tondũ Ngai endaga gwĩbutia gĩconoko. Rĩu barũthi rĩ, gĩconoko nĩ kĩ? Ĩ. Tondũ nĩ tũrĩ ũhoro wa gĩconoko rĩ, nĩ kĩ gĩconoko? Tugaga atĩrĩrĩ, number one, gĩconoko is an emotional pain and bondage. Nĩ ruo rwa meciria na kĩoho. Pain ĩyo ũraigua kũu, that's the first meaning yayo, an emotional pain and bondage. Ũkorwo wĩ muohe nĩ ruo rũu rwĩ thĩinĩ wa emotions ciaku, thĩinĩ wa meciria maku. Number two is an accusing spirit that torments. Nĩ roho tũrago gũthitangaga nĩgetha ũkũhinyĩrĩrie. Ũkona we ndũngĩthiĩ na mbere, ndũngĩhika tondũ nĩ waconorithio kĩhiko-inĩ, ndũngĩhika ũgakiucaga ũguo. Number three, a way of thinking, viewing God and self. Nĩ njĩra ya gwĩciria ũrĩa wonaga Ngai na ũrĩa wĩyonaga. Niĩ ndingĩhota, Ngai nĩ andiganĩirie. Ngai ndaigua mahoya makwa. Ĩyo nĩyo Your a way of thinking, viewing God and self. Nĩ ũrĩa wĩciragia, ũrĩa wonaga Ngai na ũrĩa wĩyonaga. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru barũthi ta ũrĩa wĩciragia. In fact, rĩrĩa andũ ekaho topic ngũrutana, strongholds iria nene ti iria wĩigĩrwo gwaku nyũmba, nĩ iria ci haha. Ta rĩko wonaga ndũngĩiga nyũmba, ndũngĩaka nyũmba ndũgaka. Angĩkorwo wonaga niĩ ndikahika, ndũkahika. Ona ũngĩhoerwo atĩa, angĩkorwo ndũcenjetie mwĩcirĩrie waku. Na nĩkĩo Naamani kĩrĩa kĩagiragia nyite kĩama gĩake, auga ngwĩciragia Elisha oka njigĩre guoko. So problem ĩrĩa nene mũno nĩ mwĩcirĩrie wa mũndũ. Na nĩkĩo ũrona nginya Ibrahim ĩrwo uma hema-inĩ. Elijah rĩ, Elijah rĩ, hĩndĩ ĩrĩa enda encounter Ngai rĩ, ona heo mũgate rĩ, athire ikara ngurunga-inĩ. Ngai mũria nĩkĩ ũraga hauma? Tondũ haha rĩ, angĩona gũtirĩ kĩndũ ũkĩona kona ngurunga. Na nĩ kũrĩ andũ nginya thaa ici, harĩa marĩ nĩho thĩna, mwĩcirĩrie wao nĩguo thĩna. Koguo rĩ, auma hau nĩguo mwĩcirĩrie ũgũcenjia. Ĩni. No aikara hau ndũngĩcenjia. Ĩni. In fact, ũmũthĩ ũyũ, ke njuge, thĩna ũrĩa mũnene mũno ti kwaga mbeca. Poverty ĩrĩa nene mũno ti ya kwaga mbia, nĩ ya meciria. We. Poverty ĩrĩa nene mũno barũthi nĩ meciria. Ta gĩkorwo nĩ wĩtigagĩra gwĩciria, kwisha. Angĩ rĩ, ũmenye he kĩndũ ĩtagwo mindset, eh? Ũmenye mindset rĩ, nĩ ũkona pattern. He kĩndũ ĩtagwo subconscious mind, eh? Ũmenye ũndũ wothe wanekwo rĩ, wĩhithaga thĩinĩ wa subconscious. Koguo ũndũ ũcio no ũrumũke, no ũrumũke. Na ũmenye kũrĩa ũrereirwo rĩ, ta rĩu ĩkorwo kũrĩa ũrereirwo rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũbomagwo. Ũrĩa wa disciplinagwo rĩ, ũndũ ũcio nĩ ũkorwo wĩ stronghold. Kũrĩa wathomagĩra rĩ, ũndũ ũcio ũkorwo wĩ gũkũ. Ũrĩa wathomithirio ũkorwo wĩ gũkũ. Ona ndini ĩrĩa ũthiaga rĩ, no ĩtũme wohwo. Mwĩcirio waku ũcenjie. Tondũ wĩtĩkĩtie, no ngerekano ndĩroya, wĩtĩkĩtie niĩ, gũkĩra andũ metĩkĩtie ũguo, kĩtige niĩ njĩtĩkĩtie no nginya hoe. Na ti ũru, ndirahũra ndini fulani, no gũtarĩ ndĩratarĩria. Ndabundithirio atĩ ndingĩthiĩ harĩa mbere na iratũ. Mũndũ ũcio ũgĩcoka mũno thiĩ na mbere harĩa na iratũ, nĩ ũrahĩtia. Tondũ ũndũ ũcio nĩguo wekĩrwo meciria-inĩ make. Koguo kanitha ndũiguĩte barũthi andũ merĩtwo no nginya mathiĩ kanitha-inĩ. Matigathiĩ thibitarĩ. Ndũiguĩte andũ merĩtwo ũguo? Atĩ gũthiĩ thibitarĩ nĩ ũru. Atĩ nĩ kwaga wĩtĩkio. Ũndũ ũcio ndũngĩmũruta tondũ ũguo nĩguo eciragia rĩu. Onake anda ũguo angĩoya Panadol ũguo kana kĩndũ fulani anyue ũguo. Hĩ, nĩ arehia. Tondũ mwĩcirĩrie wake nĩ wohirwo nĩ ndini. Nĩ ta kũrĩa tũrarĩ tũthiĩte Amboseli. Yes. Twakorire rũrĩrĩ rwa Maathai. O moĩ mwaki mathigithaga ihiga ũguo, Yes. ũgakana, mũndũ agoka na gĩcinga akagwatia agatwara mboma yake. Yes. Nĩ marĩ ndagĩtarĩ wa kienyeji, mathiaga thibitarĩ. Ĩĩ. Me ndagĩtarĩ wa kienyeji, no ũrigitaga itũra rĩu rĩothe. Ehe. Ũguo nĩguo metĩkĩtie. Sasa ni thikĩrĩria barũthi ũrĩa mũndũ eciragia nĩguo akoragwo ahana. Ĩĩ. So ũtangĩcenjia mwĩcirĩrie waku thĩinĩ wa mwena wa biacara, ũtangĩcenjia mwĩcirĩrie waku thĩinĩ wa kĩhiko, ta reke thikĩrĩria barũthi, nĩ tũrogagwo, ke twarie ma, nĩ tũrogagwo. Ũngĩtũra ona kũrogwo nĩ ũgathiĩ na mbere, tondũ ũrĩtigagĩra atĩrĩ, ndaiga biacara ma no ngorogwo, koguo ndũkĩiga biacara tondũ mwĩcirĩrie waku ona customer ũmũthĩ agoka nĩrogirwo. Tiga to ũguo, ũrĩkoraga karatathi hau nja ũkoiga gaka nĩ gaka nĩ gũitĩrwo. Koguo Ĩĩ. Nyina wa ũrĩa ũrĩa ũnjũkagĩra nĩwe wĩigire gaka, hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩwe. Na ĩkahuruturwo nĩ rũhuho goka mũrango. Ĩĩ. Na nä kä onaga å må thä barothi twä na thä na tondå ngåkora barothi å å rie barothi karatathi karä a nå ũranjigeire. Wĩigue barothi tatanatarä ria no ũgakora kevas nä å rakaigire. Wĩigue tatanatarä ria ũgakora mũtungatĩri ũngĩ, so mwico mwico ũkĩrĩkia watuĩka confused gũkĩra karatathi karĩa. So 2024, cenjia mwĩcirĩrie waku. Kĩngwĩre rĩngĩ, 2024, cenjia mwĩcirĩrie waku, tondũ mwĩcirĩrie waku ũtangĩcenjia, ona ũhoerwo ona wĩhinge, ndũngĩthiĩ handũ. No nginya ũkorwo na ũhote the mind of abundance, stronghold ciothe. In fact, mandũ maugĩte atĩrĩrĩ, harũkia, pull down stronghold iria ci meciria-inĩ maku. Koguo cioho nyingĩ citikoragwo moko, cikoragwo meciria. Ĩĩ, tondũ rĩrwo kwanyu gũtirĩ mũndũ ũhikaga, rĩu ũndũ ũcio no ũhirwo meciria-inĩ maku. Ũmũthĩ ũngĩũrio nĩ mũndũ, wonaga kĩoho kĩu, ndingĩhika tondũ gwitũ tũtihikaga, tondũ nĩ wohirwo ũndũ ũcio meciria-inĩ maku. Koguo wonaga ndũngĩhika. Mbara ĩrĩa nene mũno tũhũranaga nayo is the battle of mind. Ũngĩtoria mbara thĩinĩ wa meciria maku, na njugaga gũtirĩ kĩama kĩringĩkaga if you fail to defeat your thoughts. Kenjokere rĩngĩ, gũtirĩ kĩama kĩringĩkaga if you fail to defeat your thoughts. Mũndũ wothe warigĩrĩrio kĩama nĩ Jesu no nginya gethire biũ nĩ mwĩcirĩrie wake. Ĩĩ, kengũhe ngerekano. Mũndũ ũrĩa guoko gwakũnjanĩte ũguo rĩ, erirwo atĩ come forward, erirwo kĩ? Kũnjũra. Haya, nĩ gũkũnjũkaga? Aca. Ha, meciria make maramwĩra atĩa? Gũtikũnjũkaga. Ha, ĩyaigua meciria make gũtingĩkũnjũka. Gũtingĩkũnjũka. Eh, kwanja tiga ũguo. Kũrigwo ũramwĩra atĩa? Kwanja tiga ũguo, ndatua gũkũnjũra kwĩ ruo ĩ. Kwĩna ruo. Ha, ĩ webutie mwĩcirĩrie waku we gũtikũnjũka, no tondũ mwathani auga ngũnjũre, ndikwenda kũmenya kana gũtikũnjũkaga, tondũ mwathani auga nĩ gwakũnjũkire kana gũtiakũnjũkire. So athikĩrĩria mwĩcirĩrie wake, gũtigũkũnjũka. Ha, kengũrie geria. Gĩtumumu kĩrĩa gĩaciarĩtwo gĩ gĩtumumu rĩ, kerĩ gũthiĩ kĩoge Siloam nĩ kĩũĩ? Ha, gĩtinerwo gĩtwarwo, kerwo kĩoge hau. Niĩ ona makagai tondũ kĩama gĩkĩ Jesu ndangĩatirire maũndũ maingĩ, angĩakĩrĩkanirie nakĩo hau hau. Ĩ? Ĩ, angĩarĩkanirie nakĩo hau hau ũcio thire. Wa, ũthiĩ ũthamba nĩkĩ? Ĩ, aramũtũma agethambe nĩkĩ? No nĩendaga oe ikinya rĩa wĩthĩkio, abataraga defeat meciria make, abutie meciria make, tondũ number one, ndiũĩ njĩra tu, no anjie kũbicana na Jesu. Jesu karĩke atĩrĩrĩ, ndũhutio rĩmwe, rĩkania nani haha. Akĩrĩ we mĩini. Wĩna we nĩ industry ya maitho maya, nĩ wathondekire maitho, rĩkania namo tume haha. No rĩu thĩna nĩ kĩ? Meciria. Na nĩkĩo ũrona athiĩ ndatwarirwo nĩ mũndũ, augire ũũ nĩwe wanjĩra thiĩ, githĩ tiwe njĩra, githĩ tuo tũmwĩgũrĩkagĩra, githĩ kiugo gĩake ti tawa gĩatũmũrĩkĩra njĩra nĩ citũ tũgĩthiĩ ũguo arĩa nĩ ngũmũkĩrwo. Athire na agĩkinya, niĩ twakinya igũrũ nĩ ngetha gĩtumumu kĩu kĩnjĩre gĩathire atĩa, kĩamenyire njĩra atĩa. Kwanja gĩathire gĩthima-inĩ gĩkĩ atĩa na gĩtiagũire na gĩtirona na gĩtirĩ kĩona kuma gũciarwo gwakĩo, na nĩ gĩathire na gĩgĩkinya. Koguo kũringana na mũciri wake gĩtiũĩ njĩra. Ngai angiuga nĩ gũthiĩ Canada, tiga ũtinde ũkĩũria gũtwarwo Canada nũ. As long as nĩ auga, abutie mũcirĩre waku ũrũgama na ũguo Ngai auga, nĩ auga nĩ ngũthiĩ. Hai, kwa andũ nĩ matwaranirie na COVID rĩ, na weragwo stay home, wear mask na ndũrĩ kĩndũ mũhuko. That's it. No watoranirie. That's Meciria it. maya wacoka gwĩkĩra hakiri-inĩ ciaku after COVID magũkuo nĩ ndũngĩhota ĩkorwo nĩ wahotire hĩndĩ ĩyo. Ĩni. Nĩ marĩkũ macio? Peter augire atĩrĩrĩ, have a prepared mind. He kĩndũ twĩtaga prepared mind, meciria meharĩirie. Ta rĩu mũndũ wothe ũkire haha ũbatiĩ gũkorwo tũthikĩrĩrio with a prepared mind atĩ hena kĩama ũkwamũkĩra. Maandĩko maugĩte, Paulo akĩandĩkĩra Filipi augire atĩrĩrĩ, korwo ina meciria ma Kristo, there is a mind of Christ. In fact, Paulo akĩandĩkĩra Korintho augire atĩrĩrĩ, you have the mind of Christ. Ũbatiĩ kuoperate na meciria ma Ngai. Na nĩkĩo maandĩko maugĩte ũbatiĩ kwerũhia meciria maitũ o mũthenya, o mũthenya, o mũthenya. Tondũ ĩko he kĩndũ kĩngĩ kĩa andũ mathereme nĩ meciria, nĩ mwĩcirĩria na ngoma ahũthagĩra meciria. Atĩ ũkona ĩingĩ iga biacara nĩ mone kũrĩhaga nduka. Ĩhĩ, tiga ũguo, ĩngĩkomba rũni ngaremwo nĩ kũrĩha, no gwĩcirĩria tu. Tondũ arĩa makombete rĩ makĩrĩhaga. Andũ aingĩ makwamĩte kwenja rĩu hau. Ona hau ha ingĩkomba njage ndemwo nĩ kũrĩha, njoke ndahwo. Barothi nĩ andũ igana ũmũthĩ ũgĩaka nyũmba ya 20 million atĩ ti rũni woyaga. Atĩ ũgĩkorwo nacio hau Starbucks. Ona ndũrie ma MP, ũria ma MP, ona ngari ĩyo MP aragũrire rĩ, Mortgage. akĩrĩthire mortgage. Gũtirĩ hĩndĩ ũngĩnyita mbeca atĩ mbeca ciothe atĩ 10 million haha ũrĩmwe. Ĩhĩ, nĩgetha ũnyite icio rĩ, ũgũcinyitĩra ha? No gũthiĩ ũthiĩ ũcarie harĩa cigaga kamanjĩ ka wĩke atĩa? Nĩgetha at least wambĩrĩrie ũndũ. Eh, koguo ndũngĩhota kũ assume no nginya wanjĩrĩrie harĩa. Koguo ũrakora mũndũ nĩ etigagĩra. Eh, nĩ igana thaa ici we ndũciige kũu, nĩ ithuĩ tũgathiĩ tũgakomba, By the way. tũgacioya, tũgacokagia. So twenda gũcenjia mwĩcirĩrie ũrĩa, tondũ ũcio nĩguo thĩna. Koguo nĩ tũgwĩtũgwo atĩrĩrĩ, gĩconoko rĩ nĩ mwĩcirĩrie ũcio waku ũrĩa we wĩyonaga na ũrĩa wonaga Ngai gĩatũma ũconoke nginya ndũngĩapia mbere ya andũ tondũ nĩ ũconokaga. Eh, atĩ rĩu niĩ ngohana atĩa? No noguo hana, batiĩ gwĩkenera ũguo hana, ndũbatiĩ gũconoka nĩ ũrĩa hana, kana wĩ mũraihu kana wĩ mũkuhĩ, ũguo hana. Eh, tondũ he mũndũ ũkenagio nĩwe ũhana ũguo. Eh, tondũ gũkĩrĩ andũ mendete andũ arĩa tungu. Eh. Yeah, sure. Ĩni, ĩni. Kwĩ andũ nginya endete arĩa mena nginya mena kĩrĩa biũ. Ona mũndũ ũcio enda nginya kĩrĩa biũ. Na kwĩ andũ matendete. Na kũrĩ andũ a slim fit. Ĩni, tarĩu kĩ andũ mendete nginya mũndũ ena gĩthũri kĩnene. Na kĩ mendete mũndũ gĩthũri gĩ flat. Koguo ndũkĩmene tondũ he mũndũ ũkwendete ũguo. Magakuona. Tiga kugaga, tiga gũthiaga kuongererwo na gwĩkaga nyamũ ingĩ mathiaga gwĩka igamathũkĩra. Tondũ ndĩronire kwĩna kamũtugo ka andũ gwĩka kĩrĩa ĩretwo atĩa, he nyamũ marehaka merũhe. Ĩretwo ĩtagwo atĩa? Mumĩtaga atĩa rĩ? Mumĩtaga atĩa nyamũ ĩyo? He ũndũ ĩtagwo. No megũtwĩrwo haha. Na nĩ yagia airĩtu na atumia, nginya atumia ahiku Tiga thaa ici. ũgethondeka ĩgacoka ĩgagũthũkĩra. Rĩu tiga ũguo nyingĩ nĩ na backfire. Ĩni. Ĩĩ, nĩ irathiĩ ikarega. Kana ũkaramia mwena ũmwe, no ũngĩ ũkaga kwara mũno, tũgakuonaga tũgakuonaga hano. Rĩu ũrĩa gũkĩrĩ mũtumia wa mũndũ mũnene mũno ndĩronire nĩ are bridge-ire, nĩ kũ bridge? Nĩ are bridge-ire. Nĩ mahanĩire na mũthuri, no thaa ici nĩ ũrona tofauti. Na rĩu barothi rĩ, bata wa gwĩthondeka ũguo rĩ Tiga nĩkĩ? ũguo ũcio ũrethondeka e over 50, ũkarigwo nĩkĩ gĩkĩ ũracaria over 60 actually. Tiga tũ angĩkorwo wĩ mũtumia rĩ na wĩ mũhiku rĩ, ũrethondekera ũ? Ĩ tondũ hihi wĩ mũhiku ũrethondekera ũ? Eh? Nĩ mwĩtĩkanĩirie na mũthuri waku, tondũ rĩrĩ tũgĩkorwo hakĩrĩ mũndũ ũngĩ ũrethondekera. Thaa ici nginya nĩ maroka kũhoya rũtha. Rwa? Atĩ rĩu ndĩrenda kũ bridge, rĩu ndĩronire ng'ania nĩ arahanire wega ĩ, na ndĩrenda kũ bridge. Ũkĩendwo nĩ Ngai rĩ, kana ũkĩendwo nĩ mũndũ ũcio rĩ, akwendete wĩ bridge kana ũhana ũguo, nĩkĩ kĩu gĩatũma atĩ nĩ gũthũra? Na barothi wahikia mũndũ nĩguo menyaga mũtumia ti ũthiũ. Ona tiga ũguo, nũ wakwĩra werũha nĩguo ngũkena? Tokorwo ndiendete mũndũ mwerũ. Ningĩ kĩhiko ti werũ kana wĩirũ. Ĩni. Kĩhiko nĩ ũthaka wa ngoro. That is it. Ona okorwo ndiendaga mũndũ mwerũ, niĩ ndagũcagũrĩte, ndakwendete nĩ kũira. Ĩni. Nĩ chocolate. Nĩko ndonire. Peter andĩkire akiuga atĩrĩrĩ, he ũthaka, he ũthaka, tiga wananje, he ũthaka warĩ wa Sara, dada Sara. Dada Sara ena ũthakaru wa ngoro. Henda nĩ kona ũthakaru wa ngoro, ũngĩigua nginya dada ĩno, ona okorwo nĩ black beauty, korwo nĩ ĩragũkenia tondũ ĩna ũthaka wa ngoro. Ona he mũini ũinĩte ngoro thaka ĩkĩrĩte ũthaka wa nanja. Ĩni, ĩni. So tafadhali arĩa mareka atĩ harĩa. Gũkĩrĩ andũ athaka me ngoro njũru mũno. Macokere hau. Kũrĩ andũ athaka me ngoro njũru mũno. Kwanja mangĩkũruma, Na nĩkĩ makũhũre gĩtũmaga nginya rĩrĩ ndĩrona mbara. mũndũ mwerũ akĩmburichĩire? Aca matiĩkaga atĩ. Andũ othe mendaga gũtuĩka rangi ya mbeca. Mendaga gũtuĩka rangi ya mbeca. Mendaga gũtuĩka rangi ya mbeca. Koguo mũndũ ũrĩa ũngĩrehe product cia kũira angĩona thĩna mũno ndangĩendia. Naze, so tafadhali kwĩyaramia mwena ũmwe. Hatirĩ handũ weka atĩ. Nĩ ũrĩcokana, ũrĩhwa, wahwa, kwanja ũigue. Ti atĩ mũndũ ahana mũkorogo. Ya backfire. Nĩ mwĩcirĩrie atĩ njagaga kwendwo tondũ ndĩ mũirũ. That's a boy, nĩ mwĩcirĩrie, nĩ mwĩcirĩrie. Na wagaga kwĩyenda ũguo hana. Fruto nĩ hena solution cia kũndina na ũrĩa Ngai ekaga atĩ arabu we mwenyewe rĩ, ũngĩona nĩ part ĩrĩkũ ũbatiĩ gũ pray nĩ tondũ wa gĩconoko kĩu. Nĩ kuonania maũndũ mana Ngai andeithie angĩkorwo ndĩ na time. Ndũkamake. Nĩ ngũtarĩria maũndũ maya wone ũrĩa ũbatiĩ gwĩka nĩgetha gĩconoko kĩrĩa rĩ. Na rĩngĩ thĩna wa andũ, nĩ mũndũ wakwĩrire. Atĩ korwo hana atĩa. Rĩu statement ĩyo tu ĩtũra gwĩkĩrĩte gĩconoko tondũ nĩ akwĩrire. Nginya ũgĩthiĩ tondũ nĩ werirwo ũguo tũra wĩona o ũrĩa werirwo mĩaka 40 kana 10 mĩthiru tũra wĩonaga ũrĩa werirwo. Na nĩkĩo tugaga barothi he sources ithatũ cia gĩconoko. He sources tigana ithatũ cia gĩconoko. Sources cia mbere ya gĩconoko rĩ nĩ Saitani. Saitani o njandĩkĩo demonic spirit. Maroho no magwĩkĩre gĩconoko. Ũkorwo ũraigua mbara ya kĩroho, maroho matũ nĩ magũconorithagia nginya wĩra-inĩ nowe tu ũraconoka kũu. Nginya mũingĩ-inĩ nowe ũraconoka. Nĩ maroho marahe gĩconoko. That's one. Two, Wĩhia nĩ ũrehaga gĩconoko. Ngai akĩũmba Adamu rĩ, maandĩko maugĩte matiaconokanagĩra. Ĩĩ. Maandĩko maugĩte matia no no wanyite wega mũno, maandĩko maugĩte marĩ njega no matiaconokanagĩra. No no andũ manyite andũ matiarĩ njega ti o ũguo. Mahumbĩtwo na indo cigana? Ithatũ. Ĩĩ. Marĩ njega physically no nĩ mekĩrĩtwo kĩndũ kĩngĩ kĩonekaga. Maandĩko maugĩte mahumbĩtwo na glory. Mahumbĩtwo na honor. Na mekĩra mahumbĩtwo na light. Indo ithatũ. Ndirĩ na kahinda ga gũtarĩria icio ciothe. Glory, honor and light. Nĩcio mehumbĩte nacio. Koguo ti atĩ matiahumbĩtwo nĩ Ngai, mahumbĩtwo na garment of honor, garment of glory. In fact, maandĩko maugĩte they were crowned with honor, glory and light. Iria Ngai ehumbĩte. Tondũ Ngai ehumbĩte indo icio ci ithatũ. Riri na gũtĩĩka na ũtheri. So koguo nĩ macainaga, nĩ mareflectaga. Koguo brother Adam acemania na sister Eve mekũrĩa garden-inĩ, ora mũtumia wake ona agĩcaina akagucĩrĩrio harĩ we. Ĩĩ, ũguo nĩguo magucanagia. Koguo ona onaga ũrĩa aracaina kamũgucĩrĩria. No hĩndĩ ĩrĩa mehirie rĩ, glory ĩrĩa, na nĩkĩo maandĩko maugĩte mehia rĩ, glory ĩrĩa ĩkĩ disappear ĩgĩthiĩ, ũtheri ũrĩa ũgĩthira, makĩanjĩrwo kwĩona njega, magĩconoka, makĩanjia kwĩhitha, makĩanjia kũgeria kwĩhumbĩra. Noguo nĩguo andũ matũrĩte. Wĩhia. Wĩhia nĩ ũrehaga. Ũndũ wa gatatũ ũcio ũngĩ ũrehaga actions of others. Kwĩ andũ mekaga maũndũ magagũconorithia. Hau boro tũngĩingĩra nĩ topic ĩngĩ. Tondũ hena maũndũ ta 17 andũ mekaga makarehe gĩconoko. Tigana namo. Bũrũri nĩ andũ marathikĩrĩria haha mamenya atĩrĩrĩ, tũkĩha tũrarũcũthĩrĩria ũhoro wa gĩconoko. Gwĩ iconoko mĩthemba mĩingĩ mũno. No he iconoko Jesu ahĩtũkĩire mĩthemba 5 andũ mahĩtũkagĩra. Iconoko mĩthemba igana? 5 andũ mahĩtũkagĩra. Reke ndĩmĩ highlight ndikũmĩtarĩria. Gĩconoko mũthemba wa mbere nĩ biological. Ũconorithagio nĩ andũ anyu. Arĩa mũciaranĩirwo nao magũconorithia. Nĩ biological shame. Andũ anyu nĩo magũconorithagia. Gĩconoko mũthemba wa kerĩ is a physical one. Nĩ ũrĩa ũhana. Ĩĩ, ndwendete ũrĩa ũhana, koguo nĩ ũconokaga. Wekwo kĩũndũ physical, ũgekwo kĩũndũ kana mwĩrĩ waku ũkorwo ũhana ũndũ, ũgaconokaga. Nĩ physical. Number 3 nĩ relational. Ĩĩ, nginya andũ arĩa very close to you, arata aku magagũtiganĩria. Ĩĩ, magwĩka maũndũ arata arĩa aku ta Jesu, atiganĩrio nginya nĩ arata ake. Relational. Ĩyo ĩngĩ nĩ social. Ũgaconorithagio kũrĩa mũingĩ-inĩ. Social. And the last one is religious. Ĩĩ, okorwo kĩ kĩ ndini rĩ, ũraconorithio nginya kũrĩa kanitha-inĩ. Ĩĩ, atĩ we nowe kũrĩa ũconokaga. So icio nĩ cionoko mĩthemba. No rĩu barũthi rĩ, tondũ ĩno producer kĩnjani na ndagĩka 10 rĩ, na niĩ nĩwe ndagĩka 10 nĩ ciganĩte. Njarie point ciakwa na ndĩkie. Rĩu twĩcirie atĩrĩrĩ, handũ ha gũconoka, tondũ Adamu maconoka rĩ, manjirie gwĩkaba, mehithire na kũ blame ũrĩa ũngĩ. Makĩaga gũ take responsibility ya gĩconoko kĩu. Ĩĩ. Makĩaga intimacy tondũ hera matũnganaga na Ngai, hakĩgĩa na separation. No rĩu ũmũthĩ rĩ, ũngĩona nĩ waconoka rĩ, he maũndũ Ngai ekaga gũtwĩbutĩria gĩconoko. Ngai atwĩbutagĩria gĩconoko. Gĩconoko kĩu kĩngĩebuta atĩa? Kwĩ maũndũ manana barũthi magũteithagia kũnina gĩconoko. Na ndagĩka ici ndĩ nacio haha, o ũndũ ndagĩka 1 nĩgetha ndĩkie ũhoro wa gĩconoko kĩu. Kĩndũ kĩa mbere gĩgũteithagia gwĩbutia gĩconoko nĩ Isaiah 50. Isaiah 50. Ĩĩ, mũhari wa 6. Nĩ kũmenya atĩ Jesu nĩ agũkuĩire gĩconoko gĩothe wĩnakĩo. No matter nĩ gĩconoko kĩrĩkũ, Isaiah 50 verse number 6, Jesu nĩ agũkuĩire gĩconoko gĩothe wĩnakĩo. Ehe. Ndaneanire mũgongo wakwa kũrĩ andũ arĩa mahũraga. Ndaneanire mũgongo wakwa kũrĩ andũ arĩa mahũraga. Kĩreru gĩakwa ngĩkĩnengera arĩa mangũraga nderu. Ndiahithire ũthiũ wakwa atĩ nĩguo ndikanyũrũrio kana ndige gũtuĩrwo mata. That's the thing. So aconorithirio we mwenyewe. Nĩgetha ũtue aconorithio. Nĩkĩo amunyirwo nderu. Nderu ciarũmagĩra gĩconoko nĩ kũmunywo. O iria arĩa marengirwo nĩ kũmunywo amunyirwo we. Nĩkĩ? In fact ya gĩthũngũ ugĩte atĩrĩrĩ, I did not hide my face from shame. Ũguo nĩguo gĩthũngũ ugĩte. Koguo ndiahithire ũthiũ wakwa atĩ nĩgetha ndigaconorithio. Koguo Jesu Kristo rĩ, ũthiũ wake amunyirwo nderu agĩconorithio. Aconorithirio nĩkĩ? Nĩgetha gĩconoko gĩothe ũgeragĩra Nĩ agũkuĩire. We ũrathikĩrĩria, Jesu Kristo nĩ agũkuĩire gĩconoko gĩothe. Koguo gĩconoko gĩothe ũrabĩci rĩ, gĩbĩci na mentality, Jesu nĩ anjĩbutĩirie. Gĩbĩci na mentality, Jesu nĩ abutĩtie. Kana nĩ kĩhiko-inĩ, kana nĩ biacara-inĩ, gĩbĩci na mentality nĩ anjĩbutĩirio. Number one. Number two, gĩconoko kĩu rĩ, wĩhoke Mwathani, tondũ andũ othe mehokaga Mwathani mebutagĩrio gĩconoko. Psalms 25 verse number 2. Psalms 25 verse number 2. I trust in you. Do not let me be put to shame. Ehe. We Ngai wakwa, nowe ndĩhokete. Ehe. Ndũkareke njonorithio ona kana ũreke thũ ciakwa ingenerere. That's the thing. Koguo Daudi nĩ amenyaga atĩrĩrĩ, ndakwĩhoka rĩ, ndingĩconoka. Mwathani nĩwe njĩhokete, ndũkareke njonorithio. Tondũ mũndũ wothe wĩhokete Ngai ndaconorithagio. So ũndũ wa kerĩ thĩinĩ wa gĩconoko gĩaku rĩ, to kũmenya tu Jesu Kristo nĩ akuĩte gĩconoko. Ũndũ wa kerĩ, wĩhoke Mwathani atĩ gĩconoko kĩu nĩ egwĩbutia, tondũ andũ arĩa mehokaga Mwathani amebutagĩria gĩconoko. That's number two. Wĩhoke Mwathani gĩconoko kĩu gĩothe, wĩhoke, wamwĩhoka nĩ ũguo. Ta thiĩ verse number 3. Gũtirĩ mũndũ ũkwĩhokete ũgaconorithio. Gũtirĩ mũndũ ũkwĩhokete geka atĩa? Ũgaconorithio. Gũtirĩ Ona rĩ. Mũndũ ũkwĩhokete geka atĩa? Ũgaconorithio na rĩ. That's the thing. Atĩ ona rĩ? Ona rĩ. Koguo bũrũthi wehoka Ngai, niĩ ndamwĩhoka, nĩ tũgaconorithio na rĩ? Ĩkĩhana ta kĩroka, tũtigaconorithio na rĩ. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama. Yes. Nĩ tũgaconorithio na rĩ? Aca. Nĩkĩ? Tondũ Ngai uga tũtigaconorithio na rĩ, tũtigaconorithio. Zefania 3 mũhari wa 19. Ũndũ wa gatatũ tuone. 3:19. Ĩĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩngaherithia arĩa othe makamũhinyagĩrĩria. Hĩndĩ ĩyo ngaherithia andũ arĩa othe mamũhinyagĩrĩria. Nĩngahonokia arĩa ithua. Ngahonokia arĩa ithua. Na njokererie arĩa mahurunjĩtwo. Na njokererie mahurunjĩtwo. Nĩngatũma magĩe igweta na ndĩmagocithie mabũrũri-inĩ mothe kũrĩa manaconorithĩrio. Atĩ pati ya mũico nĩyo ndĩrenda. Nĩngatũma magĩe igweta. Anjĩrĩrio rĩngĩ onokorwo ndĩ na rĩngĩ ithatũ. Nĩ nyingĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩngaherithia arĩa othe mamũhinyagĩrĩria. Atĩ ageka atĩa? Akaherithia. Koguo Ngai no aherithie mũndũ kũhinyagĩrĩria. Ĩĩ. Koguo no ahinyĩrĩrie mũndũ, aherithagio nĩ mũndũ wahinyĩrĩirie. Nĩngahonokia arĩa ithua. Nĩngahonokia arĩa ithua. Na njokererie arĩa mahurunjĩtwo. Njokererie arĩa mahurunjĩtwo. Nĩngatũma magĩe igweta na ndĩmagocithie mabũrũri-inĩ mothe kũrĩa manaconorithio. Atĩ mabũrũri mothe magĩe igweta. Kana wanaconorithio Lebanon, kana nĩ Saudi, Ngai atũme kũu wanaconorithio mabũrũri macio mothe. Koguo wanathiĩ maingĩ ũgĩcenjagia kũu guothe rĩ. Koguo ũndũ wa ũndũ ũcio ũngĩ wa bata mũno nĩ kũmenya Ngai nĩ akũrĩhaga gĩconoko kĩu gĩothe ũragerera. Kũrĩa guothe wanaconorithio rĩ, Ngai nĩ akũrĩhaga. Na tiga ona nĩ akũrĩhaga rĩ, Isaiah 61 verse number 7. Isaia 61 mũhari wa 7. Ũbatiĩ kũmenya atĩ Ngai nĩ acenjanagia gĩconoko kĩu na gũteithio. Nĩ ũndũ wa ũrĩa andũ akwa manaconorithio. Nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa andũ akwa manaconorithio rĩ. Makarĩhĩrio maita merĩ. Atĩ? Makarĩhĩrio maita merĩ. Koguo bũrũri ũkorwo wanaconorithio, ũgatunywo 100,000, ũkaheo cigana? Merĩ. Angĩkorwo watunyirwo mũgũnda, ũkaheo mĩgũnda igana? Ĩrĩ. Ngai agatũma tu ũgũre mĩgũnda ĩrĩ, nĩgetha harĩa waconorithirio, agakũrĩha maita merĩ hau waconorithirio. Ha mũgũnda rĩ, andũ manatunywo. Ĩ mbeca ĩ ya mũrĩmo gũtũmĩra andũ ao ũgakora gũtirĩ. Ndũrona kanyamũ karĩa turendaga, mũndũ aratũmĩte mirioni 13 gũkũ, arakora atĩ 500 kama 26. Akaiguire. Imagine, kũu wanaconorithio ũtũma ũtĩke maita maigana? Maita merĩ. Ũndũ ũcio ũngĩ wa bata barũthi, na nĩ wa hinya mũno, ũndũ wa kana na Isaia 34 verse number 5, nĩ gũcũthĩrĩria Ngai. Isaia 34 verse 5, gũcũthĩrĩria Ngai. Rũhiũ rwakwa rwa njora rũnyuĩte. Ah, Psalms, sorry. Okay. Thaburi 34, sorry. Psalm 34 verse 5. Sorry. Thaburi 34. Verse 5. Gũcũthĩrĩria. Verse 5. Andũ arĩa macũthagĩrĩria matheragĩrwo nĩ ũtheri. Arĩa macũthagĩrĩria Ngai matheragĩrwo nĩ ũtheri. Mothiũ mao gũtirĩ hĩndĩ magaconorithio. Koguo wacũthĩrĩria Ngai, ũthiũ waku ndũgaconoka. So batie thĩinĩ wa maũndũ mothe njũthĩrĩrie ũ, ti arata, ti andũ aitũ, ti mũthuri wakwa, Ngai. Wacũthĩrĩria Ngai, ũthiũ waku nĩ ũgaconoka? Aca. Koguo ũngĩcũthĩrĩria andũ, ũngĩcũthĩrĩria barũthi, nĩ ũgũconoka. Ũngĩcũthĩrĩria Kevas nĩ ũgũconoka. No wacũthĩrĩria Ngai ndũngĩconoka. So ũndũ ũcio ũngĩ ũtũmaga gĩconoko gĩbute nĩ gũcũthĩrĩria Ngai. Wacũthĩrĩria Ngai wanjagia gũkenga, ũthiũ waku ndũngĩconoka. Ũndũ wa gatano nĩ gũtua Ngai wĩhitho waku. Making God your refuge. Making God your refuge. Psalm 71 verse number 1. Psalms 71 verse number 1. Making God your refuge. Psalm 71 verse number 1. We Jehova rĩ, We Jehova, njũrĩire harĩ we, njũrĩire harĩ we. Ndũkanakĩreke njonorithio. That's it. Tondũ worĩra he Jehova ndũconokaga. If you make God your refuge, gĩconoko nĩ gũthira gĩthiraga. Koguo ĩko hena gĩconoko, make God your refuge. 2024 mũtue nĩwe refuge kabisa. Then ngĩrĩkĩrĩria Isaiah 54 verse number 4, kwaga gwĩtigĩra, boldness. Tondũ ĩko nĩ ndĩraconoka mbere ya andũ rĩ, kana ngĩka maũndũ, be bold and do it. Ndũkanetigĩre, Ndũkanetigĩre, tondũ ndũgaconoka. Tondũ waconoka. That's it. Ndũkanetigĩre, tondũ waconoka. Ona ĩgathiĩ na mbere kuga, Ehe. ona ndũkanaigua guoya ona ndũkanaigue guoya wa gũconorithio, wa gũconorithio, ehe, nĩ gũkorwo ndũrĩ hĩndĩ ũkanyararithio. Nĩ gũkorwo ndũrĩ hĩndĩ ũkanyararithio. Ĩĩ. Ĩĩ, actually chapter ĩyo nĩyo ndĩrachambua. Ĩĩ, ndanjĩrire Sunday wengĩ, ndĩrachambua Wednesday, nĩyo ndĩrachambua gaira na ndĩrĩ narĩka. Koguo nĩkĩ gũtuĩka bold tondũ ndũgaconoka? Tondũ kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ mage gũthiĩ na mbere nĩ guoya, nĩ ũretigĩra, nĩ ũretigĩra. Be bold, tiga guoya, ĩka ũrĩa ũreka, anjĩrĩria biacara ĩyo, caria visa ĩyo, ĩka ũrĩa, tiga guoya atĩ nĩ gwĩka, ah, ndũgũconoka. Ona kĩrĩa gĩtũmaga andũ aingĩ maconoke nĩ guoya. Ĩĩ, nĩ ũconokie tharũ wa guoya. Naguo ũndũ wa mũico ũrĩa ngũrĩkia naguo bũrũri ũmũthĩ nĩ gwĩtĩkia Ngai, believing God. Romans 10 verse number 11. Ndĩrĩ kwĩria ndagĩka icio nĩ nyingĩ mũno harĩ niĩ. Ndĩro nginya ndatigia ndatigia nginya cia mahoya. Ĩĩ. Aroma 10. Warũ 11. Warũ 11. Yes. Tondũ maandĩko moigĩte atĩrĩrĩ, Tondũ maandĩko maugĩte atĩrĩrĩ, ũrĩa wothe ũmwĩhokaga ũrĩa wothe ũmwĩhokaga ndarĩ hĩndĩ agaconorithio. Nda Ndarĩ hĩndĩ agaconorithio. Anyone who believes in him will never be put to shame. Will never, will never. If you believe, we wamwĩtĩkia ndũrĩ hĩndĩ. Andirikania he hĩndĩ mũndũ endaga ndĩmũteithie. Kĩnjĩra rĩu rĩ, we ndĩrona ndũkũndeithia we. Rĩu nĩ ndagũtha mwaka ũngĩ kũhoya gũteithio. Rĩu nĩ ũrenda ngue? Ngĩmwĩra ĩ no ũkue wona waiga mwĩhoko he mũndũ. Yes, that's the thing. Tondũ mahĩtia ma mũndũ wothe ũrenda gũteithio angĩiga mwĩhoko he mũndũ, ũige mwĩhoko he barũthi, nĩ ũkuona thĩna. That's the thing. Tondũ waiga he mwĩhoko he Ngai ndũgũconoka. That's the thing. Na nĩkĩo bũrũri tugaga atĩrĩrĩ, nĩgetha mũndũ ũnyite wega mũno, no wega rĩrĩ tuga change the way you see God, ũrĩa ũmuonaga, and the way you see yourself. Ĩĩ, tondũ the way you see God matters a lot, tondũ gĩconoko gĩaku na the way you see yourself. Then tuga atĩrĩrĩ, refuse to be shamed. Ona andũ magĩrĩirwo gũconoka rĩ, rega gũconoka. Ĩĩ, refuse to shame others, ũguo tugaga. Then tuga refuse to be compared with others. Ndũgetĩkĩre kũgerekanio na andũ acio angĩ. Then break any attachment to shame. Angĩkorwo hena kũ loophole kararehe gĩconoko rĩ, gabunje, because sometimes nĩ ũkoraga hena tũ loophole, he handũ gĩconoko kĩingĩrĩire. Break attachment ĩyo. Ĩĩ, tondũ ĩkorwo balothi nĩ wanjonorithirie rĩ, nĩ ũmwendete, no break that attachment, tondũ mũikara nake no agũconorithia. Ĩyo rĩngĩ. Let's break that attachment. Koguo no nginya ũmenye kĩ 2024 ndũgũconorithio rĩngĩ, tondũ Ngai nĩ akwendete na nĩ aragũbutĩria gĩconoko. Kai tũhoe. Nĩ tũragũtĩĩa Mwathani, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ tondũ we nĩwe ũtũbutagĩria gĩconoko, nĩwe ũtũhotanagĩra, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũhoti witũ, we nĩwe magenia maitũ, we nĩwe thayũ witũ. Kwĩna andũ maconorithĩtio kĩmũtũrĩre, gĩkĩhiko, ciana-inĩ ciao, mawĩra-inĩ mao, Mwathani, ona mũthamaki, nginya ũrĩa mekaga, nginya mabũrũri marĩa marĩ, no atũre na mandĩko maku kũrĩa guothe tũconorithĩtio, atĩ we Mwathani nĩ ũgoka na ũtũteithie awa, atĩ mũthamaki watũteithia maita merĩ. Jehova, nĩ tũretĩkia andũ aya nĩ ũramateithia, andũ aya nĩ ũrũgama hamwe nao, andũ aya nĩ ũramahotanĩra, andũ aya nĩ ũramakinyũkithia na njĩra nene na njĩra ya magegania. Matigũconoka rĩngĩ, ciana cio citigũconoka, matikambĩrĩria biacara igue, Mwathani, matikambĩrĩria gwĩka ũndũ kwame. In the name of Jesus Christ, ndabutia gĩconoko gĩothe kĩramakoraga, ndandĩkĩra matigũconorithio nĩ mĩrimũ, matigũconorithio nĩ mathirĩ, matigũconorithio maũndũ maramakora. Ndandĩkĩre kuma ũmũthĩ we watũra thĩna Isaiah chapter number 54 and verse number 4 atĩ tũtigetigĩre tondũ tũtigũconoka. Ona kuga mũthamaki nĩguo tũbutire gĩconoko kĩrĩa twaconokire na tũrĩ anini, tondũ ũkuga we nĩwe mũthuri witũ, ũkuga we nĩwe ũratũtigĩte gwa kahinda no ndũratũtiga rĩngĩ. Ũkuga mũthamaki atĩ irĩma na ithũngũri no icenjio, no kĩrĩkanĩro gĩaku gĩtingĩcenjio. Mwathani, we nĩwe ũrũaga mbara citũ, we nĩwe ũtũhotanagĩra, we nĩwe ũtũkinyũkithagia. Mwathani, andũ a matwĩroreire, Mwathani, ndatangatha wega waku, ndatangatha ũhoti waku. Ndandĩkĩra mĩrimũ ĩrĩa ĩramaconorithia nĩ yathira, kwaga biacara, kwaga kũhika, ona kwaga mwana, ndatangatha magĩe nginya mahatha. Mwathani, maramĩrie biacara ciao, mahe divine ideas, mahe divine connections. O Lord, give them ideas ya biacara, ideas cia gũthiĩ na mbere. Angĩ meterie maratathi nĩ kũng'ang'ana marang'ang'ana, angĩ marutaga mbeca mawĩra makona mbeca, manengera andũ mamaigĩre, mũthamaki Jehova, makarĩa. No ndandĩkĩre this year 2024, Mwathani, ũramebutĩria gĩconoko, nĩ ũramebutĩria gĩconoko, nĩ ũramebutĩria gĩconoko, nĩ tondũ wĩho ũguo we watũria na maandĩko, Mwathani, atĩ Daudi erire andũ mathiĩ Jeriko. Mwathani, kũndũ gwa gwĩbutĩria mũnungo, kũndũ gwa gwĩtĩkĩrĩka, kũndũ mũthamaki gwa kwamũkĩra mĩhũmũ yaku. Aya maromũkĩra mĩhũmũ, maromũkĩra mĩhũmũ, maramũkĩra mĩhũmũ rĩu, maramũkĩra mĩhũmũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke makene, reke magĩe na understanding, reke mahotane, no maririkane kuma ũmũthĩ, no maririkane weka maũndũ manene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo hoya ona twĩtĩkia. Amen. Amen, amen. Amen. Wow. Hey. Ũmũthĩ ndũrarara wĩna gĩconoko. Hatirĩ gĩconoko kĩngĩ rĩu. No hau ha mwĩcirĩrie nĩ hahutia mũno. Hau nĩho, hau nĩho mũno. Ndĩrona ti biacara. Meciria. Ndĩna ti biacara, tondũ iga biacara ũkĩona no iyũ. Ona waka nyũmba ũkĩona no ĩremerere. Ria no nduka irabunjwo ĩ. Kwanja. No hakwĩra yaku nĩ gũbunjwo. That's the thing. That's the thing. No hakwĩra yaku nĩ kũhara. Yes. No hakwĩra nĩ gũtahwo Tanzania. No. Reke tumenye mũndũ ena mũtũrĩre wake. Ũrĩa ũhoyaga tiguo ahoyaga. Atĩ no- Ũrĩa understandaga maandĩko tiguo understandaga. Ah, no njoe ngari ya wĩra ĩngĩremwo nĩ kũrĩha, One. ĩngĩona mũtino. Ithuĩ tuoyaga nginya rori na imani. That's the thing. We nginya rori, we nginya rori, by the way. No ũraruta wĩra nayo. Ũguo ũguo maũndũ makĩrĩ maingĩ na we thank God tondũ Naomi Tony. Tumemaliza haraka sana. Huu ni hĩndĩ yoka. Naomi yoka. Nĩ hĩndĩ yoka. Harĩ ũcio. Ũcio nĩ hĩndĩ yoka. Naomi Tony nĩ hĩndĩ yoka. Naomi Tony, we nĩ hĩndĩ woka we. Twĩ haha mathaa merĩ. Imagine. Ĩĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩega rĩa kũruta mũhothi, nĩ ihinda rĩega rĩa kũruta offering yaku. Namba ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩ 0726 511 792. Ĩyo nĩyo namba ĩrĩa ũkũhũthĩra kũruta offering yaku mũthenya wa ũmũthĩ. 0726 511 792 ĩ hau screen-inĩ yaku na still nĩ ya pinwo hau thĩinĩ wa comment section, koguo no ũhũthĩre namba ĩyo gũkorwo ũkĩheana mũhothi waku. Ũkĩruta mũhothi waku, no wega ngũririkanie atĩ harĩa Baraka Estate, Baraka Estate ĩ mũrĩmo wĩ Sociani, mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa bara ũgĩthiĩ to kumĩra harĩa ha jeshi, hena mũndũ ũrendia nyũmba yake hau na nĩ cambĩki witũ mũnene mũno kuma rĩrĩa twambĩrĩirie. Hena mũndũ ũrendia nyũmba yake hau, mũciĩ mũthaka mũno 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 twĩrĩga gũthiĩ. Wa 4 bedroom, za maisonette ya 4 bedroom, na estate ĩyo nĩ controlled. Waingĩra harĩa gate-inĩ kwĩna cabro, kwĩna matawa kũu thĩinĩ, kwĩna maĩ na thitima. Nĩ estate iria ũingĩra estate ũkamenya wĩ estate, ndũrabatara kwĩrwo nĩ ũingĩria estate. Nĩ estate thaka mũno makĩria, kũndũ ũngĩrirĩria gũtũra. Ĩĩ, na nĩ kũndũ kwega mũno makĩria. Kwĩna living room, one bedroom, kitchen, pantry na common bathroom gatagatĩ. Kũu nĩ ground floor. Na kuo first floor kwĩna master bedroom ĩna bathtub na two guest rooms, kwĩna room ingĩ igĩrĩ extra. Kwĩna ndirisha nene cia kũingĩria natural light. Kwĩna kĩndũ gĩtwo double ceiling, double volume ceiling. Kwĩna staircase cia kwambata, na thutha kwĩna space, na mbere kwĩna parking ya ngari igĩrĩ itangĩrĩa rita 4,500. Na kuma JKIA is around 6 minutes. Nginya hau ĩni na nĩ opposite Embakasi Barracks. Nĩho Baraka Estate ĩrĩa ndĩendio goro. Nyũmba ĩno ĩrendio 15.8 million, 15.8 million nĩguo ĩ estate thĩinĩ. Gũtirĩ handũ mũkagiana na raia na gũkũ nja, nĩ estate-inĩ thĩinĩ. Koguo nĩ kũndũ gwakĩtwo kwĩna jirani na arĩa angĩ othe, na bara no igua nĩ kaburo. Koguo ũngĩmĩenda, in fact no wambe ũrute deposit ya 50%, icio ingĩ ũrĩhe na mĩeri 3. No ũngĩenda kũmenya maingĩ megiĩ mũciĩ ũcio, na nĩ mũciĩ mũthaka mũno makĩria, ngwĩciria no ũke inbox ya 0798 008 008, 0798 008 008. Nĩ estate ĩtagwo Baraka Estates, kũndũ kwega. Nĩ tũrona ũguo. Ĩni we wĩriagĩria gũikara estate rĩ, rĩu nĩ kũndũ kũraikara andũ as we speak. Koguo ona ũngĩũka ũmĩoe wĩcirie kũmĩ upgrade na kũmĩ renovate ũrĩa ũkwenda rĩ, wĩ mwĩtĩkĩrie gũkorwo ũgĩka ũguo. Ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Njoke ngũririkanie kũrĩa gwa Cool Paris no tũramũkĩra ageni. Ĩĩ, twamũkĩrĩte ageni mũno. Maroima Rũraya, Germany, UK. Kwanja thaa ici mũkĩmake no menya Australia. nĩ makĩtĩtwo mũno. Ĩni. BNB nĩ makĩte mũno. Ĩĩ, nĩ makĩtĩtwo mũno, by the way. Ona andũ mataramenya ciĩ kuo rĩ. Ciĩ kuo. By the way. Ĩni. Njĩra ya kũmaketi nĩ nyingĩ. Yes, that is it. Na rĩu kwanja rĩu kũrĩa gwitũ ũmenye rĩu nĩ one bedroom, two bedroom, three bedroom. Koguo family ona woka na family ya andũ anana, ta rĩu ĩyo three bedroom, nĩ tũkũhota gũkũhost. One bedroom, two bedroom. Rĩu koguo ũgakora atĩ nĩ kũndũ ningĩ kwega. Ningĩ twĩna ngari ya gũkũgĩra airport free. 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 Ĩĩ. Twĩna ngari ya gũkũgĩra airport free. Ũgagĩthiĩ tũgagĩgũkuoya harĩa. Thaa iria ũgũkinya na wakinya 7 cia ũtukũ, ũgũkora andũ aingĩ andũ aitũ magwetereire hau. No ũke ũikare wiki ĩmwe, wiki 2, mweri mũgima, mĩeri 2, nginya mĩeri 3. Ĩĩ. Na nĩ tũgũkũhe kaoba kega mũno ũngĩikara ihinda inene iraya. Ĩĩ. Wabici citũ ci harĩa Muthaiga Square, Wing C, first floor, room number 110. Koguo ũngĩũka hau nĩ ũgũgĩcera, na wona wacera hau, ũkĩone ũrĩa wabici ihana, na wabici nĩ ĩgũkwĩra ũrĩa ona nyũmba icio ikĩhana. In terms of gĩkĩro gĩa ũtheru. Ciĩ kũrĩa Rwaka, kũrĩa Roysambu, Kiambu Road, Bypass na gũkũ Sosian Estate. Koguo no wega ũhũre namba ĩyo ĩ hau ya 0748 999 000, 07 48 999 000. Ũngĩ inbox madamu wĩ hau nĩ egũkwarĩria, wĩtagwo Mary, nĩ egũkwĩra kũrĩa ci available right now, na no uge rĩrĩa ũgũka nĩgetha ũbook tene gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ ũgũgĩtarĩrio. Na ĩno nĩ mĩciĩ fully furnished, no ta mũciĩ wa gwaku ũrĩa ũngiuma gwaku ũthiĩ mũciĩ ũngĩ ũhurũke na family, ĩtige kuga ndũmĩtwaraga vacation. Ĩĩ, nĩ wĩna hau matikuona nĩ kwao, ona okorwo nĩ kũrarugwo nĩ kũrekwo maũndũ marĩa mangĩ. Nĩ kũndũ gũthaka mũno mũno makĩria, na ũkĩrĩ na fridge, indo iria ingĩ, cooker, everything, indo ciothe, nginya wenda blender ya gũ blend matunda, Hau. zote ziko hapo. Na rumu ici cina wifi na kĩndũ gĩgwĩtwo lift. Ĩĩ, koguo nĩ spacious. Good. Koguo 0748 999 000, ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Yes, na show ĩno nĩ ĩrĩhagĩrwo ithaa rĩa kerĩ, andũ aitũ, na nĩ njũĩ tũrorete rĩu kwambia gũthiĩ ithaa rĩmwe. Actually ndĩrona ta twĩ hakuhĩ gũthiĩ ithaa rĩmwe, koguo Koguo mwaka ũyũ rĩ, mwaka ũyũ ndĩreciria kuma hihi possibly next week no tũgũkorwo tũgĩka ithaa rĩmwe. Kũngĩkorwo ndũkwenda show ĩno ĩkwo ithaa rĩmwe, twendaga mathaa 2, ithaa rĩu rĩa kerĩ nĩ rĩrabatara kũrĩhĩrwo. Na we ũngĩenda kũrĩhĩra ithaa rĩrĩ rĩa kerĩ, no ũke inbox ya 0798008008, nĩ ũkwaranĩria na Jane nĩgetha agũtarĩrie ithaa rĩu rĩa kerĩ rĩrĩhagĩrwo atĩa. Ũngĩenda kũrĩhĩra session ĩmwe, ũngĩenda kũrĩhĩra mweri mũgima, ũngĩenda kũrĩhĩra mĩeri 2, mwaka mũgima. Show ĩno nĩ kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ, na nĩ andũ aingĩ mũno macenjeirio mũtũrĩre nĩ show ĩno. Koguo no wega ũngĩenda kũrĩhĩra ithaa rĩu rĩa kerĩ ũ inbox namba ya 0798 008 008. Rĩu nĩgetha tũikĩrie, nĩgetha ngaribisha mũgeni wakwa ndĩrona we harĩa bench-inĩ, nĩ ndĩra understand wega nĩ mũragũra mbathi, nĩ ti mbathi, mũragũra truck ya gwĩka crusade ta kũrĩa tũrarĩ na kũrĩa gwĩtagwo Kagono. Ĩĩ, na nĩ ngwenda mũndũ wothe ũragĩtwĩrorera haha rĩ, by the way, Barũthi wa Thayo TV nĩ aheanire 50,000. Ĩĩ, baire nĩ aheanire. Na andũ nĩ maheanĩte. Ĩĩ, andũ maheanĩte? Ĩĩ, andũ rĩ maheanĩte. Ĩĩ. Andũ aya nĩ ndĩmoĩ na nĩ mendete wĩra wa Ngai mũno, na haha tũ nĩ ndĩramenya ndũkwaria, reke tu njarie. CCI Dandora nĩ maragũra truck ya kũhunjia injiri. Ĩĩ, Na ngĩmakora already nĩ methagathagĩte tũmaĩ na 3 point something. Rĩu nĩ kinyĩte 3 point something. Ĩĩ, nĩ ithiĩte point something. Ĩĩ, na ĩrenda 5 million. Yes. 5 million. Koguo kĩrĩa Ngai witũ egũkũhotithia nĩ ũkwaria na Reverend, namba nĩ 0726 511 792, 0726 511 792. Bũrũri wa Thayũ TV ithuĩ tũheanire ciringi 50,000 ĩta njĩra ĩmwe ya gũ-support wĩra ũcio. Onawe wĩ hau no uge ngiri ici 200, ngiri ici 100, ngiri ici 20, nĩ tondũ mĩrigo ĩno nĩ wega tũkamĩkuaga wĩra wa Ngai. Injiri ĩrĩa ĩhunjagio haha ti injiri hũthũ, ĩkorwo yakinyĩrio mũndũ ũngĩ wĩna hau ũtaramenya. Na ũrakũririkana mwaka ũyũ nĩ tũroigire nĩ gũgũkorwo na door to door. Yes, injiri ya door to door. Yes. Mũgathiĩ mwaceti rori handũ, arĩa angĩ makĩina haha kũrĩa Arĩa angĩ angĩ mathiĩ mekũrĩa. nĩ kũrĩa ndonire kaũndũ kau gekega mũno. Yes. Atĩ rori ĩ handũ kĩwanja-inĩ, nao angĩ matũmirwo mathiĩ makahoere andũ mahonoke, makamahunjĩria, makamahoera, makahonoka. Magoka makaheana report. Imagine. Kwahonoka andũ atano, andũ erĩ nĩ maregire, mũndũ ũmwe ona ndekwendaga gũtuona. That is so nice. Andũ matige kũ relax. Wĩra wa Ngai ũrenda mĩnoga ta ĩyo. Alafu tũrathiĩ macukuru. Tũingĩra macukuru. Wow. At least tondũ twĩna group ciothe, ma graduate kĩ, tũrathiĩ namo. Tukĩhunjagia makĩaragĩria kĩrĩa. Yes. Koguo that means rori ĩno nĩ gũkorwo ĩrĩ ũteithio kũrĩ andũ aingĩ. Koguo ona ũngĩheana ngiri ciaku 50 kana ngiri ciaku 100, itigagũture. Ciathiĩ kũruta wĩra wa Ngai, na nĩ njũĩ andũ nĩ manyoteire kũruta wĩra wa Ngai mũno, na andũ nĩ mendete injiri ya ma. Koguo we wendete injiri ya ma, nĩwe tũreta kĩrĩa ũkwĩrutĩra nakĩo. Ngai witũ nĩ egũkũrathima. Ona ta rĩu no uge atĩrĩ, Baruthi, niĩ ngũheana ciringi ngiri 20. Yes. Sitakuwa muhimu kwetu. Ĩ, ta rĩu he mũndũ irandũmĩire 40, ũcio ũngĩ andũmĩire kĩbaũ, ũcio ũngĩ 30. That is it. No ĩ hau ona ũngĩatũma 10, ngiri 5. Ona we mwe tũtingĩraga. No problem, no That is problem. it. Ĩni koguo nĩ wega onawe ũratwĩrorera haha, no uge kĩrĩa ũkũheana. Ndũgirĩtio by the way nginya gũ pledge, ndũgirĩtio kũheana, ndũgirĩtio ona kũria account ĩha, njĩkĩre nĩ ngwĩkĩra 100, nĩ ngwĩkĩra 200, nĩ ngwĩkĩra ngiri 10, kĩrĩa ũraiguithĩka Ngai nĩ egũkũhotithia kana nĩ ũrenda kũheana. Maybe ona no ugĩre haha. No ugĩre haha nĩgetha ũmotivate arĩa angĩ. Yes. Na maraigua Baruthi rĩu niĩ na nyuma na ciakwa igĩrĩ rĩ, ngwĩka atĩa? No ndĩciĩranĩre. Atĩrĩrĩ, ĩĩ nĩ ũramenya hĩndĩ ĩyo tũhũthĩrire mbeca cigana gũkombora traki icio na crusade icio wonire ya thikũ 3. Well, imagine korwo tũigire mbeca icio cia crusade rĩ, 1.3 tũgĩtigĩtie 700. Imagine korwo mbeca icio tũtia twarĩ na traki itũ ĩna macini Yes. ĩrĩa komborirwo. Yes. It was very expensive. Koguo Yes. kwa wĩ haha na nĩ ũramenya Ngai nĩ egũkũhotithia nĩ ũkũheana kĩndũ. Twĩre ũkũheana kĩ na Ngai witũ nĩ egũkũrathima. O kĩrĩa ũraiguithĩka. Na nĩ wega mwaka ũyũ by the way tũmenye ona rĩmwe nĩ wega rĩrĩ nginya kwĩranĩra kĩndũ ũtarĩ. Tondũ Ngai nĩ aheanaga. Koguo kĩu ũraiguithĩka nĩ ũkũheana kĩo. Kana ũgagĩtũma next week kana nĩ mũico wa mweri ũyũ ngwĩmwĩtĩkĩrie gũkorwo ũgĩka guo nĩgetha twambe tũikĩrie tũcoke tũcokererie thutha wa ndagĩka ta ĩmwe ũguo. Karibisha mũgeni wakwa o tũgĩthiaga na mbere. Koguo namba nĩ 0726511792. No arie na Reverend, no mũhũrĩre thimũ, na mũno makĩria ona no pledge ũrĩa ũkũiguithĩka ũkĩenda gwĩka nĩguo tũgũgwĩtĩkĩria wĩke. Koguo ĩkorwo wĩ haha na nĩ ũramenya no ũheane kĩndũ ona ngiri 10 kana 50 kana 100 kana 200, no ugĩre oro haha, na nĩgetha ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. So twambe tũikĩrie tũcoke tũcokererie thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Magwetigirwo Shama. Gũtirĩ kĩeha. We wa mwanya, we wa mwanya, gũtirĩ tawe, Ngai mũnene. We wa mwanya, we wa mwanya, gũtirĩ tawe, Ngai mũnene. Maitho-inĩ maku gũtirĩ kĩruru, ũtukũ na mũthenya nĩcihanaine. Kũrĩa kũriku mũno we nĩwonaga, gũtirĩ ũndũ na ũmwe ũkumaga thutha. We wa mwanya, we wa mwanya, gũtirĩ tawe, Ngai mũnene. We wa mwanya, we wa mwanya, gũtirĩ tawe, Ngai mũnene. We wa mwanya, we wa mwanya, gũtirĩ tawe, Ngai mũnene. We wa mwanya, we wa mwanya, gũtirĩ tawe, Ngai mũnene. Wow, thank you so much. Tũcokerie rĩngĩ na thank you mũno makĩria kũrĩ we ũrerorera Lilian wa okay. Auga end month lazima I send mine. Thank you so much. Liz Becker, I must stop the grace ya track. Asante sana. Kũi blessed auga wĩra wa Ngai no nginya tũrute. Thank you mũno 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 makĩria na thank you mũno Phyllis Maina, ndakuona, asante sana Kirungu, thank you Washeke, thank you Mishu, thank you Jacinta Jacinta. Mungai, Ruth Nyambura, asante, Mary Wangari, thank you Margaret Githaiga, Joe Kish na mũndũ gwĩtwo Cecilia Wanjiro, Purity Kahara, asante sana na thank you kũrĩ arĩa maroiga nĩ mekũrũgama na wĩra ũcio wa Ngai. Thank you so na ndukae guconoka kiria Ngai witũ egũkũhotithia, kana ũkũhota 2,000, kana nĩ 5, kana nĩ 10, kana nĩ ũcio wa 200. Reke wa 200 eke ũguo arahota, reke wa 100 eke ũguo arahota, reke wa 3,000 eke ũguo arahota, reke wa 10,000, wa 20,000, wa 50,000, wa 100,000, wa 200,000, reke eke ũrĩa ekũhota. We kĩrĩa Ngai egũkũiguithia, nĩ tondũ tũkuaga mĩrigo ĩno ya Ngai na njĩra tofauti ũrĩa ũkũiguithĩka hĩndĩ ĩno kwanja wĩ fasting. In fact, kĩu ũgũsave hĩndĩ ĩyo wĩ fasting, kĩheana thĩinĩ wa track ĩyo ĩkahunjia injiri, na nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima na ũndũ ũcio nĩ ũgũkorwo ũrĩ mwega. So trunk lazima tununue. Valencia Munyua, thank you so much, asante sana, na thank you mũndũ gwĩtwo Beatrice Marango, na nĩ ũndete mũno. DC Thairo, asante sana. Rose Dunge, thank you, nimekuona. Rachel Muthoni, Muthe Elizabeth, asante sana. Penina Benjamin, how are you doing? Thank you Mary James, asante sana. Elizabeth Karaoke, thank you. Favor Blessing, thank you. Tabitha Mathenge, thank you. Grace Simaloi, asante sana. Mary Bogas, thank you. Mũndũ gwĩtwo Sara Ndung'u, nĩ ndakuona. Anne Wairĩma, asante sana, na arĩa angĩ othe maranyandĩkĩra na mitambo-inĩ, thank you so much. Patience Mboro kwa track Nico, Nico, thank you so much. Thank you mũno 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 arĩa maroiga nĩ megũ chip in, ona arĩa maroka inbox kuo ũrĩa megwĩka, na angĩ makoiga matigatinde makĩanĩrĩrwo, thank you. Koguo ũrĩa Ngai egũkũhotithia, track ĩyo uma nĩ atĩ no nginya ĩkũgũrĩka. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na mũno makĩria nĩgetha ĩhote kũruta wĩra wa Ngai. Na ũhoro ũcio wa door to door nĩ nginya wĩkĩke. Ĩĩ, koguo na nĩ truck thaka tondũ nĩ ndonirio haha. Ĩĩ, nĩ truck we thaka. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo nĩ ndonire hakuhĩ mũndũ aconoke nĩ ũrĩa nyamũ icio iraga kana ũreherwo ĩrĩa ũtarendaga, yũke na sound ĩrĩa ũtekwendaga. Koguo wĩna kĩndũ gĩaku nĩ wega, nĩ ũhotaga gũgĩ control ũrĩa ũrenda. Koguo nĩ njũĩ ũhoro ũcio nĩ ũgwĩkĩka. Thank you Veronica Mwai, Shiko Kabiria wega onake ekuo ũhoro-inĩ ũcio wa truck. Thank you so much na arĩa angĩ othe megũkorwo makĩrutĩra. May God bless you so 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 much. Alfred, karibu sana. Asante sana. Yes, pole, nimekoroga, nimekoroga kabisa. Tuko ndani, tuko ndani, tuko ndani. Nini? Tu, nasikia tu unaongea tu, unawaambia venye mambo iko. Hakuna kitu umeelewa. Hakuna. Hakuna. Kila kitu nasikia. Hakuna. Umesikia nini? Ninapita pita tu lakini. Umesikia nini? Eh, huwa nasikia hata kidogo. Yeah. So mostly amesema mambo ya kusaidia hiyo truck. I know that kwa sababu ya truck, unajua ni Jina truck hiyo ndio. No, I say, of course, everyone to tap their grace the way they tap their grace differently. Good. Right? Kwa hivyo tuko ndani. Hapo umejaribu lakini juu umesikia jina truck. Ni kwa sababu ya jina truck. Na grace. Na akasikia mwingine akisema niko ndani, so akajua kuna kitu inaendelea. Yeah. Anyway, tunanunua truck We must support ya kusaidia kazi ya kanisa. Unajua tulikuwa na crusade 20, ilikuwa 23rd, 22nd, 22nd. na 24th. Pale kwa kina Reverend na huko mashinani. Na tukasumbuka sana sababu unajua kupata truck ni kazi ile unataka na kupata ikuwe na sound yenye unataka ndio ifikie watu. Sasa tukaona hiyo pesa yote tulikomboa, tungeisave, tulitumia 1.3. Tungeisave tununue yetu, ingetusaidia sana. Tungekuwa tumemiss only 700. Yeah. Usually hivyo ndio kuna kuwa. When you own something, you wewe ndio una manage. Alafu pia unapea inakupatia pia some amount kwa sababu utayaya out. Yes. Pastor atafanya crusade all the time. Of course. So sometimes that's also an income generating to his ministry. Of course. Na pia ya kuimaintain. Itaimtain. Pia ikienda pahali unaona anakuwa tu yani sasa this is just a one time installment. That's true. That people are going to give. Yes. And then maybe now from there it's going to run itself. Yeah. Right. So Mungu atabarikia. We pray. Good. So producer tunaangalia, nasikia kuna mic iko na echo. Sasa habari ya US. Nilirudi zamani ni kama hata sikuenda. Unajua watu hawa walikuona mara ya mwisho ukiwa US. Yeah. Hata By the mimi nimeona US. Kwanza akiwa hata afadhali arudi US, akiwa US. Ai! Ni tofauti na yule ambaye ako hapa. Unajua US iko na another energy. Iko na different energy. Huko hakuna. Alikuwa peke yake. Kwa hivyo alitaka watu wa kuongea na wao. Ndio nimekuja kujua mtu akikupigia simu kutoka huko, muongeleshe tu. Muongele juu kwa sababu wako busy. Akisikia muongeleshe. Mimi nilikuwa siongei na mtu. Wiki 3. Hujaona mtu. It's very interesting. It's a very nice country. Working vile tu tuliongea. And a lot of expectations kama unaishi huko, of course. It's si kama hapa Kenya. Yani unashasikia wanasema the world is your oyster. Ni hivyo. You can be anyone overnight. Si lazima ujue mtu. So US is US. Yes. US is US. You can be anyone from here to here or from here to here. You choose. People work. Unajua kitu ilimshtua ni mahali alienda after kufanya ni shopping ama ni mkahawa kukula. Akaandikiwa tip ya lazima. Unajua huku ni choice. Kule ni lazima. Hiyo ilimshtua. Unajua ni choice yako kujua kama utapea mtu tip. Kule si choice. Unaandikiwa hapo. Hii ndio tip yangu. And I come to realize watu wengi wameishi America, wamekuwa pia so Americanized. Wakikuja hapa pia wakwaji bila tip. Now sasa si sasa ya lazima. Now ishakuwa ingrained into their system. Kwao akikuja hapa lazima akupe juu anajua huko ni lazima. Ukimfanyia kitu, they will tip you automatically. Juu anajua huko Lakini system Kenya, ishaingia. Akitoka hapa aende kabla hiyo system imuingie. Ndio sijainunua kitu mahali bila kuacha tip, hata mahali nanyolewa. Every time. Lazima niache. Basi wewe si. Unaona, that's a good thing. Wewe ni Mwamerika. Sijawahi actually, hata nikinunua kitu naacha tip. That's very good. Day. Yeah. Hata kunyolewa, mahali watu tunanyolewa, you understand? Huwa na hata kila time, every Saturday lazima niache. Sasa wewe Hii unajua. wewe Sasa ukienda huko Unajua mimi nilikuwa, of course, wewe unanyolewa na Barudhi how many times na Mimi nanyolewa every Saturday. Every hata Saturday. mimi every week. So hiyo ni mara 4. Yes. Sasa hiyo in short ungekuwa unanyolewa na kitu kama 22,000 Kenya shillings in a month. 22. Alafu peane tip. Yeah. 22,000. Au ungekuwa unapeana In fact, 22,000. so $50 current rate, exchange rate ya Kenya, $50 inakuja kama 8,000. Yes. So times 4. Unajua Inakuwa 24,000. Alfred ni moja. Niliambiwa na watu wa huko, ukienda huko usifanye hesabu. Ndio hiyo sasa. Utaumia. Sasa Wewe fanya, wewe nunua vitu na dola na usifanye hesabu na pesa ya kwenu. The problem is umetoka hapa na Kenya shilling. Yeah. Unajua lazima kwanza already ui convert into dollar. Kama umebeba 200,000 ununue dola za 200,000 zishuke chini. Alafu tena ulipe na hizo dollars. So lazima ufanye hiyo hesabu. Sasa ukitoka Uko na pesa. Ukiconvert ukienda huko hauna pesa. Hauna kitu. So unaona hata mimi sikunyolewa. Nikikuwa huko nilisema I'm going home. Utanyolewa I nyumbani. will wait until I go home. Ama nijinyoe. Especially when you are uko na convert. Sasa una imagine someone was telling me, wewe unasema dola, ukikuja kwa euro, ukienda kwa euro na ni 200 na utanyolewa, utanunua kitu, utanunua hata gift. Kwanza we convert. We convert into euro, ukuje nayo hata sasa, pound si bado iko juu. si ndio? It's very expensive, but it's a, unajua sasa watu wa huko there is no problem because that's how they are earning. They are earning in that currency. So it's very easy for them to buy whatever, do whatever with the same currency. Wakikuja hapa wana enjoy. And this is the right time for them to invest in Kenya. You never know. Magically, dollar inaweza drop mpaka 100. Magically, anything is possible. So ikidrop mpaka 100 na wewe ilikuwa 200. Sasa wewe ndio ume sisi tutakuwa tu sawa. Wote juu our thousands will be our thousands. But your euro will have been reduced up to maybe 120 from 200 and Yeah. But it's a nice country. Saa zingine ni vizuri tena mtu anatoka Kenya, at least unaenda unajionea hizi vitu, uache tu kukaa maisha wewe uko comfortable tu hapa. Do you know I even realized traveling is very expensive because you have to change currencies. Unajua tulitoka hapa tukaenda nini, tukaenda wapi? Tukaenda Peter Doha. For you to buy things in those countries, kama hauna dollar, mostly dollar ndio inatumika sana especially kwa viwanja vya ndege, but it becomes much cheaper ukiconvert sasa kwa pesa ya huko. Maana ukiconvert kwa pesa ya huko inakuwa rahisi zaidi rather than kutumia dola, sababu pia dola inakuumiza mahali. Lakini ukiconvert kutumia pesa ya huko inakuwa rahisi. But you see converting from Kenya money to dollar then to another currency. After utoke hiyo nchi uende Malaysia, tuka change to Malaysian currency. Tukatoka huko tukaenda Vietnam ya huko. Let me tell you, you waste a lot of money in conversion. Alafu kuna kwingine tulikuwa tunadanganywa. So ukifika kwa nyumba niwajiuliza hapo amenigonga. Si kufanya hiyo hesabu vizuri. Sasa hiyo umegongwa kuumizwa. Yeah. Kwa vile tunasema haircut ni 20 euro. 20 euros. So and the euro is about 219. Yeah. So ni haircut. Hiyo ni kama 4,000 and something. Yeah. Easily. Sasa tukitoa hapa vinyenzi wetu tuwapeleke. Alafu uweke nini hiyo tip. Weka tasi. Yeah. 4,500. Alafu weke tip ya 500. Kuja 5,000. One shave. Lakini nikwambie hapo hakuna massage. Ni kunyolewa na kusimama na kwenda. Nobody is going to touch your head. Nobody. Why? Hai na na na. Hakuna, hakuna, Why? hakuna, hakuna. Unajua wanaume wanaenda kunyolewa kwa sababu ya masaji ya kichwa. Hakuna. Anakunyoa. Line iko hivi. Anakunyoa. Hai, kama mimi nakaanga 2 hours kwa kinyozi. Ah, huwezi maliza 20 minutes. Ukifanya nini? 20 minutes max. Ndio maana haukunyolewa huko. Producer, what is happening with sound? Najua ni vibaya, wenye wana watch ndio sasa wana, unajua sisi hatuwezi jisikia. Yeah. Eh, sasa tunaendelea kuongea na bado sound ni baya. Si hata ungeleta handheld mic kama hizi zingine zimeleta shida. Yeah. So unaona, sasa hiyo, that's the biggest problem. Huko unapata tu yani vitu ni different. Because I asked why they are not, mbona waoshi, hawafanyi massage, wakasema someone can sue you wakiona tu yani you've touched them suggestively, yani asikie tu, aone huyu kuna venye amenishika na atake tu kesi from that. But amekubali. They will Amekubali. They will build up a case from that. So ku avoid hiyo, wanaachana nayo yote just to avoid that. Though there is a lot of law, there's a lot of law and they follow it and they do it. Now there are people that are crazy, people who are looking to make money from your business. So wao, especially pia wameavoid hizo vitu zote ndio pia watengeneze pesa kwa haraka haraka. Haraka. Vijijini kwa haraka haraka. Hii story ya kukaa hapo ati unakaa 2 hours, hakuna. If you walk in, kama ile baba, my brother was going, if you walk in, you wait karibu 2 hours, 3, unless mtu yuko free. Juu watu ni wengi. Eh, yes, it's a busy barber shop. Kwa hivyo huko hata mtu akafungua kinyozi bado wako na You pesa. have to book. Unasema appointment yangu 9, na 9 ni 9, si 9:15. 9 is 9. If you are late, someone else takes your spot. Kwa hivyo huko nikienda nifungue kinyozi itanipia pesa kuliko studio. Na, kabisa, na sheria ufuate kila kitu. The way you open a business, you open it. But there's something interesting nilisikia na driving ya huko, especially if umeemployiwa na kampuni kama venye nimetuma dereva wangu apeleke safe na monitor. Ebu talk about it. Yeah. So unajua huko they really take care of the driving system na kila kitu. Now if you cause an accident or if you have a driver who causes an accident, your insurance inaenda juu. Your monthly insurance inaenda juu. Ukifanya accident, Having an insurance accident. inaenda juu yako. Ukifanya accident, na there's a system where, kama ni kampani kubwa, wanaweka monitor, wanasema Barudhi is distracted, but Barudhi is distracted. Ati na drive na niko kwa simu, Kwa inanireport. simu, he is distracted. Ama nimeachilia mkono mmoja, nimerelax. Mkono mmoja hivi unaenda hivi, ni kama you are distracted, you are not paying attention to the road. So mdosi akikuja hivi kazini, wewe unaacha truck, kalamu, system yani vizuri, unapata kila kitu. Ukikuwa tu distracted kwa nini, ukipata accident, kama ulikuwa unalipa 2000 insurance, inaenda 4000. So ni uchunge usipate accident. Ukipata ingine, inatoka 4000 na 6000. Kutoka 6000, wewe ukifanya tu, it's up to you, do whatever, but ujue insurance utakuwa unaenda hivi. Hapa Kenya hata kila mtu Wale hawajui kuweka time hapa, shida yao sasa watafanya aje wakikuja huko? By the time adjust, hakuna mtu atakuwa anaweza mwandika job. Utakuwa umelipa sana. Utakuwa umeumia sana. Even unajua one thing, unajua a lot of things nimeona huko ni credit. These are things maybe hatukuongea, ni credit. So wewe kama sasa ni unaishi hapa and your credit is low, mwenyewe anaona wewe umekuwa ulipi rent on time, ufanye nini on time, unasumbua, angalia credit yako hizi, ni ngumu sana kupata nyumba. Yes, for you to get a house to live in, if your credit is bad, ni ngumu. Alafu huko history, ukifanya makosa kwa barabara inaingia kwa record. Mtu yote akikuemploy anaangalia anaingia kwa system, huyu ni mtu aina gani? Sasa ngoja nikwambie. We ni mtoto, umefanya accident, hata una driving license. Siku ile utafanya tu upatiwe driving license hivi, makosa yako unaipata hapo, na ulikuwa under 18. Wa. Makosa yako unaipata. Juu kila mtu akikupea kazi anaingia system. Ama tu uende uko na green card. Before you get the driving license, useme, "Ah, wacha niendeshe gari," then wakupata na driving while drunk or something, kitu kama hiyo, useme, "Mimi sikuwa na license." Wasema ni sawa. Siku ile sasa utapata hizo documents hivi, kitu ya kwanza, ulipeleka gari kama umelewa. Kitu ya pili, ukienda kazi, if you have found an employer, akifungua tu hivi kitu yako, kitu ya kwanza inatoka kwa driving license yako, huyu ni mlevi. And I think that's why ukifile documents zingine kwa like Google na nini, wanakuanga na option ya driving license, kwa sababu driving license to them is a serious document. To us, ndio nini wewe unanitia driving license ni ya nini wewe? Wewe kwani wewe ni nani? Au unajua hapa wewe kutoka upeleke gari, ushaona driving license yako ukiulizwa kitu? It's just a document that you have to show the police on the road. But Wakati. Hakuna na hakuna kitu inawekwa, inakuwa tied on you. Ati umefanya accident, inawekwa hapa, nikiangalia ulifanya hapa accident, ulifanya hii gari hii, ulitoto hii gari, unaona? Nothing is kama sahii, hata sahii polisi akikuandikia pale ati ulikuwa una overspeed, akikuandikia itaishia hapo. Na nikuulize, kule kuna ile story ya si tupangane instead ya nikupeleke kotini sasa si Ooh. Pengine akusamehe. Pengine Unajua kule kuna kusamehewa hata kwa kotini. Pengine yeye akusamehe, akwambie, "Don't do that again." Don't yeye, lakini usuggest ati unafanya hivi, kwisha, you are finished. Sasa wewe ndani na kesi yako ni kubwa sana, hata unaweza kulala ndani, utalala ndani for even suggesting that you can bribe, that you are going to offer a bribe to a policeman. How now? How do you even think of doing that? Polisi wa huko wakienda huko si wana eh? Hao wanafutwa wote, wanafutwa wote. Accidents zitajaa kwa barabara. But you see, now one thing nimeona ni culture. Alafu tena bills huko ni mingi. Bills ni more. So you have to work. You have to go to work every day. You cannot not go to work. You cannot not. People are paid the way they work. Si hapa unakuja kazi. Ukirelax, shida yako. Ukirelax, kazi imeisha. We You are only given maybe a chance once or twice and then that's it. Na Now, unapata Wakenya wameenda huko, wametafuta kazi, wamepata pesa mpaka wananunua manyumba zao. Yeah. Eh, bana. Yeah. Watu wanafanya job. Ukiona mtu amekuja Amerika amekwambia anarudi and they are working and wako na pesa, those are people that wamejituma. They've gone there, serious business, they are working and they are able to put things together. Unaonanga mtu akitoka huko hawezi fanya kitu hapa, au ni jokers. You've gone there, then you are a joke kwa sababu umeenda uko disciplined. Unaona, kitu ya kwanza, huwezi enda huko if you are a disciplined person uingie kwa pombe. You can't. You can't afford those two lifestyles, ya kazi na ya pombe. You can't do it kwa sababu pombe itakuderail. You will be hangover to wake up to work. You will never have that time ya na pali ukitoka na hiyo gari hapo, polisi ashakushika. Yani you cannot both. Kuna watu wanafanya, but Na speed. Speed Kwanza- limit, speed limit ni speed limit. Unajua kwanza wewe una gari yako unaekanga nini na huku nyuma mahema, mamiti na unataka kusimamishwa. No, that's okay. Ukienda huko Hiyo ni truck, hiyo iko sawa. unauliza polisi, "Si nimeenda kupanda?" Nini? Ni miti nimeweka kwa truck vizuri na Lakini unaweza shikwa mara mingi sana. mimi na speed. No, never. Do you know, Pastor, Huyu mimi mtu anatoka hapa anaenda Kisii anakuambia nimefika. Unashangaa Kisii. No, the problem itakuwa tu ni hivi. Barabara kama iko marked 30, huwezi enda 40, huwezi enda 50. Ndio nasema unaweza umia sana. 30. Watu wengi, si mimi peke yangu, hata wewe. Watu wengi, usijitoe kwa hiyo hesabu. Kwanza yeye na yeye. Wewe kwanza. Wewe sahii hata tukitoka hapa, by the time tusalimia hapa na Rev, utakuwa umeingia Naivasha. Kwanza. Na barabara kwanza hii hapa kutoka hapa Sosiani mpaka pale ni ya 20. Wewe utakuwa unaenda 50. Kwa estate karibu huko sasa ni 5. 20. Lakini wanasema ni miles 20. Na kidogo tunajua kuna watu wanavuka barabara. You will not see, maybe one person will cross the road. One, hardly. You will not see people. Nikuulize, Kenya watu wanatoka. Unajua nilienda Malaysia, sioni watu kwa barabara. Ni magari na pikipiki na wanajua kuobey sheria. Kama ni mataa unapata pikipiki hata kama iko peke yake inasimama. Ikinini inaenda. In fact in Vietnam, na unajua pikipiki ni mingi, Wanafuata sheria. Kama taa hata kama ilikuwa karibu kukuja, unaona, unajua Kenya sina hesabu. Kenya ikiwa tu bado unapita. Kule ukiona imebakisha 5 unasimama tu. Hii haraka ni ya kwenda wapi? Unangojea alafu ukiruhusiwa inaenda. And it's not at a long wait. Hapa nakuna nakwambia tunaendanga tu, tunakimbia tunaenda kusimama. Unajua mimi nilienda Malaysia si kuona polisi. Mpaka nikauliza yule, unajua nilitembelea ambassador, nikamuuliza kwa nini hapa hakunanga polisi? Ati ni embassy inaingia hivi. Kenya kuna soja, kuna G4S, kuna GSU. Ile embassy wanafungulia kwa ofisi, hakuna polisi hata mmoja. Unaenda kama umeingia. Nikamuuliza Kenya ikae hivi open embassy. Ananiambia huko hakuna mtu anashughulika. Si kuona hata traffic police huko Malaysia. Kwa nini? Watu wanajua kuobii sheria. Hapa ndio watu hawajui sheria ni nini. Na jaribu waeke, wapige strike nyingine noma hapa. Sasa wacha sasa hata kudrive. Hii ni water hydrant. Water hydrant iko hapo. Unajua wanaacha nafasi. Wanaacha nafasi kama ya parking ya gari. Wewe ukuje parking zimejaa. Ukuje upaka hapo uende. Utalia. Charge utapatiwa. Tarudi Kenya. Hii ni water hydrant. Upark tu hapa tunaona tunasemanga tunaka squeeze kagari kako hapa. Hii ni water hydrant. Na hakuna moto, but hiyo ni reserved for gari ya maji. Hiyo hydrant kukuwa na emergency wana nini? Hiyo ni mazima moto. Kenya ushaona water hydrant town, hata unaweza jua pale iko. Kuna hookers by the way. Where? Hawking what? Hawking to who? Smoking. Wapi? Mimi nakwambia hata duka hapa nje, duka kama hapa nje unatoka ununua mandizi. Hakuna. Lazima uende kwa store. Wanaziita store. But one thing I loved, and it's a very good business idea, that they have, unaona venye watu wanaenda Eastleigh kwa wholesale, they have stores where you just walk in yourself, unachukua maji kreti 10, unachukua mattress 5, unachukua mayai a whole pack, si moja moja, unaenda unalipa unaenda wholesale. Na hakuna mtu? No, kuna mtu. Oh, kuna mtu. Kuna mtu. Unaona unaenda unajilipisha vitu zako, unazirani hivi kwa Na hii story ati unaenda kwa petrol station unajiwekea mafuta. Kila mtu. Kila mtu anaenda unaweka kadi yako. My friend mwenye kuna jamaa moja alini host Florida. That guy alienda kwa ATM na gari hivi. Pesa kama hakushuka. Ushaona ATM kama hiyo. Systems huko zina work. Sasa unaona kila kitu imepangwa vizuri. Ni hivi na hivi na hivi. Kuna drive through ATM. Unachukua tu pesa. Kwa ATM hivi tu kando na gari zime line. Gari ziko kwa line up hivi. Hakuna mikora? Kila mtu Kenya unaitoanga kama unaangalia hivi, unaiweka unatoka nje unaona kila mtu ni kama anakuangalia kama amejua umetoa bao 2. Unaona? Sasa hiyo ndio unapata ndio shida. Hapa Kenya hata huko kuna waizi. But security nayo, if you just feel that you're in danger. Ukifeel tu uko in danger, upige tu polisi hivi. Polisi wamefika. Ukifeel tu, nikifeel tu kama sasa kwa hiyo ofisi nasikia hivi, naambia polisi I think Barodi wants to beat me. I think now he's getting aggressive. 2 minutes wamefika kwa mlango. Oh, you called us sir, what's happening? Nini nini Barodi waangalie. Alafu watasema hapa Kenya kwanza ile ya mzee kuitua polisi na bibi. Huko very common. Unaitiwa Nyambura na kuitia kwa haraka sana. Very common. Ananishtua anataka kunigonga. Unaona kwa ile nyumba yako nzuri. Nyambura anakuambia leave my house. Alikwambia leave my house. Yeah, leave. Na mtoto anakutisha pia. No, mtoto unajua huwezi kumpiga, anaweza pigia polisi. Unampiga. Ati babi unanishautia, baba unanishautia? Yeah. Anapigia polisi. Unajua shule, wakienda shule that's the first thing they are told. If you're in danger, if anything is happening in your life, this is the number. So wanakuwa akikua, akifika 5 years, akifika, unajua mtoto akishafika 5 years 6, anajua hiyo namba. Ameshaikram hata yeye. My dad is being aggressive, he wants to beat me, I'm feeling in danger, nini nini. Polisi anafika in 2 minutes. In hapa polisi, hebu sasa piga hapa. Hapa tupiga hapa tu nyuma. Unaona mikora wakati wametoka. Ni kama wako aware wakora wametoka. Sasa hiyo ndio watakuja na kukitana, watawapiga mpaka nyinyi sasa waacha mikora sasa. Mikora ishapotea. The response time ya huko iko juu. So tunakaa kuchukua miaka ngapi ndio tufike hapo? Ama forever. Sidhani kama tutaifika hapo. Honestly, because unajua kuna vitu tushazoea kufanya. Yaani Wakenya washazoea vitu mbaya, tabia Unajua mbaya. nimesikia president akitaja Malaysia na Singapore, ni kama kuna system yeye ana feel. Unajua ukienda zile nchi akitaja Malaysia na Singapore unaanza kufeel ni nini anafikiria kuhusu. You may not know the method well, but akizitaja unaanza kuziona, especially wale watu wameenda huko na hiyo US na UK na wapi. Wale watu wameenda huko na wameona hizo system, you can imagine what system inataka kuja. Lakini at what time itaingia? Angalia vitu kama hizi tulijengewa Thika Road za basi. Ndio niliona BRT. Nchi zingine basi za nchi zinafanya kazi. Kama huko Malaysia kuna basi zao zenye zinaingia town. Kuna tule tu train tunapita huko tukirudi. Watu wengi, the reason as to why huwaoni town center ni juu kuna specific areas kwenye wanachukuliwa na train na wanawekwa. So huwezi wapata tu huku wanazunguka kwa barabara. I mean, sijui, maybe ni hewa yetu, unajua ni nzuri, you no. can walk everywhere. Unajua huko pia ni kumoto sana saa zingine, so huwezi pata watu wanazunguka hivi hivi, but tuko mbali. No, tuko mbali. Mbona Kafula Jogona anasema kwamba US system works, but It's not peaceful. You don't have the peace. Unajua we are human beings. When you feel like you are in a cage, unasikia tu unataka ku get loose. You are so, they are so controlled. They know where you are and what you are doing. Yani ni kama mtu anakuangalia hivi all the time. Watu wengine itabidi All waende the huko time. wasifanye dhambi. Unaona? Huko hata nikwambie huko ni ngumu. Hata Na mbona watu wanaogopa hiyo na hawaogopi Mungu, na Mungu anakuona kila wakati mahali huko kila wakati? Sasa hiyo, that's the big question. But unaona watu wa huko pia unajua by the time, of course nini yao ya kusin iko very minimized. Juu kama corruption, hata peana corruption kama ni system, unangoja kitambulisho. How many? 6 months wait. Lakini nayo zinatoka haraka. No, siku ile itatoka. Hauta push. Huwezi piga simu, huwezi nisukumia. You are on the line, you are on the line. Gari yako kama imeisha miguu, umeshikwa, unafungiwa, unapigwa ticket. Kioo imevunjika, ticket. Unaona? Yaani pesa Kwa hivyo huko unajiambia hii gari inahitaji miguu na sasa kushikwa. Nobody is going to tell you. Hapa Kenya gari, unaona gari hata inaenda mbele yako inakaa kama cloud. Hapa Kenya You don't know if it's a car. Unaitwa na polisi nje. Wewe huoni hii miguu? Unamuuliza, hizi nimeweka juzi. Mpaka mna bargain. Huko hauna time ya kubargain. Kama imeisha, imeisha. Yeah. So unapata yani wale watu ni ngumu sana mtu kukua tu anafanya vitu za maajabu. Kama hapo unapata ati mtu amefungwa pia kaya anaingia mtu kanaenda kumuua. They happen, yes, but rarely. Juu mtu akisikia iko in danger, they have the opportunity to call the police immediately. Mkibishana bishana hivi, ashapigia polisi kama yuko kwa bafu, by the time you break hiyo bafu, polisi washafika. Hapa hata ukipiga hiyo namba, by the time iende through. By the way, inaendaga through. Siku moja sijui nitatisha nione kama itaingia. Nione kama watakuja. And guess what? Nasikia hata ukipiga hiyo namba ilie ilie tu alafu ukate, wanakuja. Ilie tu kwa police station, wanaona namba imetoka nyumba fulani, this residence, kwa sababu everything is attached. But kuna estate ziko hivyo Kenya. Everything is attached to your where you live. Everything uko nayo wewe barodhi hivi, wakisema wanataka tu barodhi nyumba yako, ndio wakikufungia ukifanya makosa. Sasa ukipelekwa, ukipatiwa ile inatoka drunk while driving, wakikupatia hiyo, wakikufungia kwa hii nyumba, wanakuweka kitu hapa, utaenda job, wanakuwa na kumonitor, uko kwa probation. Huwezi itoa. Iko hapa na ni iko kwa mguu ama kwa I don't know wanawekaga wapi. They are monitoring where you are. You can't move, and anytime the police can come and find out if you're in the house or you left, kwa sababu umefanywa house arrest, and when they mean house arrest is house arrest. Health system. Si ati nimeenda shopping. Shopping ufanyiwe uletewe. Wewe venye utajipanga, it's up to you, but just know that you are under house arrest. Kwenye uko jela ni hivyo. So system huko ni noma. Health system, watu kila huko wanaenda check up na wako very, let me tell you, my friend's father amekuwa diagnosed with a disease here. Luckily he had a visa, he was flown out, akaenda huko. What he was diagnosed here And what they found the other side, very different, very different. Sasa hata baba amepata nafuu Allah. na alikuwa amezidiwa zaidi. Unajua kuna kitu ilikuwa online juzi ya msichana alimisdiagonaiziwa. Nimeiona nafikiri Badala ya kutritiwa shida yenye yako nayo akaanza kupewa dawa za pneumonia. Roho ikaanza kukua kubwa. Unaona? Sasa huyu mzee alikuwa anapatiwa dawa za H pylori. Wamefika huko akasema, jameni, huyu mzee aki mzee sasa, mzee hata amepata nafuu kabisa H pylori, hata watreat hiyo sasa wali hata hajaisikia kitu kama hiyo kwa system, na ametritiwa many years, many many years, What? a disease that was curable. I mean, hapa Kenya, I'm not saying that huko ni perfect. Ndio umesikia huyu amesema But at hapana. least they are serious. It's not perfect, but let me tell you, at least unaweza sikia some confidence, some confidence. Daktari akwambia wewe venye una bleed hivi mapua, this is the problem. Hapa Kenya unasema ah, weka tu kitambaa utakuwa sawa. Sasa na, Na ndio maana Mkenya akitoka hapa na degree akienda huko anaingia shule. Yeah. Na that's ukisomea huko kupata kazi huko ni rahisi because they can now trust what you have in your head. Anyway, we, that's part of unajua saa zingine ni vizuri kuongea hizo vitu at least watu waelewe. Ukienda na huko exposure itself inakusaidia kuelewa It's true. hapa kuna kashida fulani. But It's true. at the end of the day, maybe sijawahi jua kama hawa viongozi wetu huwa wanaenda hizo nchi maybe ku benchmark. I believe they should do that because kama hizo nchi by the time upate karatasi imeanguka kwa njia, it takes you time na maybe sijui itatoka wapi. Huku lori za zetu za takataka inaokota takataka alafu inaenda ikimwaga takataka Kwa barabara. So by the time ifike mahali iko inapea mtu mwingine kazi. If our leaders can one time be serious, wote wote, we can get there, kwa sababu unajua hata hapa Kenya tukifinywa tu kidogo, si Michuki alifinya, matatu zikalainika na wakafinya mambo ya TV, tukaenda si wote digital. So unaona, yani wakifinya tu, wakisema tu this is how we I want remember it. there is a time in Nairobi you used to drop a kapepa unashikwa. Unaona hata kutema mate town ilikuwa shida. Na unaona yani hata kulipa hata parking ilikuwa na zile nini za booth, unaika pesa, gari yako inakuwa safe. Unaona? Hapa ukiintroduce system ya kulipa na hizo wanagoma, wanasema hapana, hizo vitu. Sasa na huku hapa Nairobi City Center, unaona ukitembea kama pale kama New York, kuna baiskeli ama kuna kaskuta, unapanda, ukishuka kama ni pale Sosiani kwa gate unakaacha hapo. Hapa Kenya kataenda kwa nyumba. Unapeleka baiskeli yako, unapeleka Kataibiwa. Hapa Kenya hutawahi ziona, zitakuwa zinaenda zikienda zote. Huko unapeleka kama hata ni ile skate, unasimama hivi unapeleka, unafika, unalipa na hapo unaenda unaiacha hapo. Mtu mwingine next anachukua anarudi huku kwenye alitoka. Makes you move faster. Hapa lazima utembee kutoka na hiyo baiskeli unaweza peleka mpaka Dandora baiskeli, kwa sababu unaona niko na time ya kufika huko. Barabara pia ziko sawa, Barabara drainage ziko iko sawa, sawa. drainage, kila kitu iko sawa. Sasa niambie tutafika huko siku gani? Wewe ukizungumzia kama tutafika huko when? While the unemployed are so many. Yani hata hakuna job creation. Unaweza fikiria tuko wengi ndio maana kazi hazipatikani. Ukienda nchi kama hizo they are hata anyway. Mungu ni mwaminifu. Tutazidi kuchambua hiyo safari maana najua kuna vitu mingi sana nilitaka watu wajue. So that mtu ukiwa hapa Kenya, even as you try to seek for opportunities, ujiambie ukienda mahali kama huko kuna opportunities, utafanya full time. Kwa sababu ukirelax hautapata pesa. It is you only earn when you are working. Hapa Kenya mtu analala the whole day alafu anakupigia kazi. Sasa unitumie 500 juu leo si kupoa. Hafanyi kazi lakini si kupoa. Huko hakuna mtu wenu. Wewe huko utaumia. Bills ni mingi. Unalipa nyumba 200,000. Imagine. Hapa 5k inakosekana. Huko ni 200,000, so you have to work. Kuna maji, kuna stima, kuna nini, takataka, everything. Na gari kama hauna yako, then Uber kila siku. Ama utaenda mguu. By the way, huko watu huenda mguu kazi. Ngumu. Hata unaona the day we were speaking with you, nilikuwa natoa takataka huko nyuma. Kwa nyumba ile nilikuwa niko hosted. Akaniambia pia nitoe box. Unajua box hizi zimefunga funga vitu. Unazitoa, unaziweka nje ndio truck ikuje ichukue. You don't just throw a box outside. You remove the box, you unfold it, you fold it like this phone. Haitakuwa kama ile ya sanduku na kama ile yako unarusha pale nje. They will not take them. Na unaweza pata fine for throwing them to be carried like that. Sasa unaona hao watu wameshajua njia ya kucollect revenue from the people and make the systems work. Na hizo ndio system zenye tunahitaji kuwekewa, lakini tunalia kakiekwa tu kamoja hivi. Yeah. And every other Because I day, believe hata hiyo huyo msichana aliuawa, kama ni huko huyo mtu angekuwa, because aliingiaje na silaha? Kama ni huko hangeingia. Kwa Airbnb. Of course. No, angeingia tu. Kuingia si ni kwa nyumba. Lakini silaha lipita nayo silaha wapi? No, ni kwa nyumba, hakuna mtu anamguard. But I think also their system must be much better than us. Juu huyo mtu ashatoka, tumeenda kumtafuta. Amefanya hiyo vitu. No, angepatikana. Kupatikana nao angepatikana. Listen, nilifika kama leo. Kesho na mi sijapatia namba yangu na hata sina, wako na emergency. Unaona emergency inakuanga hapa. Emergency alert. Siko kwa simu yako. Emergency alert inalia kama vibration na huwezi ikata. A child has been kidnapped to everybody in this community. Everybody. Someone has been kidnapped in this area. Car number blah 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 blah. Inatumwa kwa simu zote. Kama uko kwa barabara, kama uko unatembea, kama uko kwa nyumba. Yaani wewe hata kama wewe ndio uko unafanya hivyo, unaacha hiyo kitu. Sio. It's been reported. So and so has been picked from me. That emergency everyone has been sent to. Na inalia bii bii bii. Mpaka wewe ni mgeni. Na mimi nimefika hata sina namba. Hey. Ndio nikiona hiyo Bora gari, umeingia kwa hewa yao. Nikiona hiyo gari niseme ndio hii mbele yangu, ndio hii, ndio hii. I can see the car is in front of me. Where, which road? Here. Wana locate, ndege inatumwa, parachute inatumwa, pikipiki zinatumwa, ambulance inatumwa, madaktari kwa Kama ni wenye tu tunaona kwa movie. Yaani Exactly. hauwezi hepa, utahepa uende wapi? You can't go anywhere. Watakupata. Na kuna watu wanafanya tu maovu bado. But unaona wako efficient. Then they must be experts. Nilifika hivi the next day, alert was sent on, nikastuka, nikamwambia kwani, wakaniambia kila kitu kwa system. You get to the country, you are in the they know where you are. Na mbona hapa huwa They know which tunataja house. system? Hapa kuna system kweli? Hapa hakuna. Hii tu ni hii ni siasa. Hii labda deep state, lakini system hakuna. Anyway. Okay, sawa sawa. Anyway, tumekuja by the way kutoa shukurani. Vizuri tuwaambie. By the way, kwanza tumebakisha plots ngapi? 5. In fact not 5. Jana nimeongea na Esther. Amesema kuna rafiki yake anataka 2. Oh, Yule three. Esther amechukua 2, pia rafiki yake anataka 2. 3. So tumebakisha plot 3. In fact tumeongea naye akinipiga. Unajua kuna mahali sijui ilikuwa Sinai ama Pinnacle. Aliweka akakaa, akadelay, akasema tumeuza plots zake. Juu alidelay kutolipa tukaziuza. Unakumbuka? Yule Esther Na asalimike sana juu najua lazima akuwe anatutazama. Sasa rafiki yake anataka 2, anajua aidha atalipa leo ama kesho. So tumebakisha plots 3. So ni kama tumekuja ni kama kutoa shukrani. Maybe sijui utasemaje. Yes. I'm really, really thankful. Venye watu nimeona wakifanya kazi huko and they are committed to investing back at home. I'm really thankful. Si ati wako na so much money, ni sacrifice. And when you see people taking advantage of them, wanaenda wanachukua pesa zao, unachukua shamba, unauza shamba yenye haiko genuine, that you know in your heart you never give them a title, they never own that property. Ama unaenda unanunua property pali iko, unajua kuna shida kwa sababu huyo mtu hayuko in Kenya. It's a really sad thing, but personally I'm very happy that they've been able to work with us now for about 4 years. Na everybody that has ever invested in us, shamba yake iko, title yake amepata, na we are hoping that you're going to also start investing soon. So that you can start enjoying the benefits of what you invested in. Wewe ujue tu, go to any platform in mention Konza and see the projections of how Konza is going to turn out to be. You have not lost. In fact, kama sasa nimekaa hapa nimeona one of the properties Barodhi anauza. The price margin now. Na si ati hiyo place ni ya zamani sana. Now that you will invest mapema, you are at an advantage. Sure. In the next 3 years, which is the projection of Konza starting work na phase 2 na phase 3 kuendelea, you will sell it at Nafikiri walisikia CEO akiongea. Yes. Alikuwa hosted na TV47. Yes. So way to just be sure that you are in the right place. Konza is the right place that you've invested, and you never lose. That property, if you bought it and it's under your name, it's yours to keep forever unless you sell it yourself, not anyone else. Yes. So tumebakisha plots tatu peke yake. In fact, by the time tulienda leave, tuseme leave ama off, kutoka, I think tulienda November. Tulikuwa tumebakisha plots 20 something. Imagine zimeisha kama hatuongei kuhusu Konza. Zote zimekuja zimebakisha, we had around 26. Saa hizi zimebakia tatu na hatujaiongea kuhusu Konza. Watu tu wamekuwa wakipiga. Farudhi, nimeona sijui, oh, nimekuwa nikifuatilia hiyo project ya Konza, ndio nimeijua mara ya kwanza na nikajua nyinyi ndio mnauza cheap. I mean, we are so thankful. Na hata hizo tatu zimebakia, hata sitakuambia ununue, wewe fikiria kuhusu hiyo project. Hii hata si ile project unaambia mtu anunue, wewe ifikirie alafu unipigie. Sababu kama hizo 26 zimeisha, kama siambii mtu kuhusu Konza, then you can imagine, it is one of the projects zenye watu wanaweza sema they are not even prime, they are extra prime. Reason being, anything that is happening within Konza City inafanya shamba yako ipande pole pole. You are doing nothing, lakini inapanda tu. Ukisikia Open University walifanya admission, KAIST University bado inaendelea kujengwa. You remember last time tulipitia mahali iko na ilikuwa imechukua space kubwa sana na bado inaendelea. Kitu kama hiyo ikiendelea na ifanye admission, iishe na ifanye admission, hopefully wanafanya admission next year, actually this year, the end of this year, lazima wafanye admission ya kwanza sababu itakuwa imeisha. Hizo vitu zote zikifanyika, shamba yako inazidi kukua na nini. Na ulisikia nani huyo CEO akiongea kuhusu the, alikuwa hiyo land wanaita aje, hii 10 km radius, kuna venye wanaita. Buffer zone. Buffer zone, na aliitaja na akaielezea vizuri, kwa sababu hawataki watu wakuja wajenge slums na nini. So understand the project and then come to me niulize kama hizo tatu zimeisha. Ikiwa unataka, unasikia ni tatu, just three. Na unajua kuna mtu mmoja, kama hawa si ni wawili wamebeba nne, kuna mtu alichukua tano akiwa peke yake. Ikiwa ni tatu, inaweza chukuliwa na mtu mmoja na hiyo story iishe. So fanya hesabu yako. Na unajua kuna mtu alikuwa amewekeza, zilikuwa zake ngapi? 10 na Hapana, si huyo, huyu mwingine, huyu mwenye amewekeza hapa hapa mbele hapa juu, rafiki yetu, sitaki kumtaja. Hapa row ya kwanza, yule nilikuwa namwambia amekuja, lakini nasikia tena amerudi. Zilikuwa Oh, ngapi? alikuwa ameweka kama saba. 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 So tukimaliza hizi tatu, akuwa hajaekelea, naelewa alikuwa ameekelea deposit lakini si ya zote. Lakini hizi tatu zikiisha, sijui tutakufanya aje. Honestly speaking, shamba imeisha, so we have to do something. So harakisha. So in case unataka kuchukua hizo tatu, come to my inbox, 0798 008 008, 0798 008 008 ama 0706 00 2338. Hiyo ni ya Alfred. Hizo tatu zikiisha, basi tunafunga hiyo project na maisha yanaendelea. Na the beauty part of it is vile tunaelekea tukiuza, tumekuwa tukitoa title hivyo, so kumaanisha hii project as ikiisha, basi tunaenda kwa the last slot ya kutoa title deed za the same project, maana wale watu walilipa cash wa kwanza wote wamepata. Remember, this was our fifth project in Konza. So hatuna deni ya mtu. Na wale hawajachukua title, please kujeni tu ofisi mchukue title zenu, tukiwa tumefunga hiyo chapter. So God bless, unless kuna kitu unataka kuongeza. Najua pia wengi, wengi sana pia walikuja wakaona shamba. Everybody that has come has loved the place. December, yeah, sure. Everybody that has come has loved the place and they can see. Unajua watu wengi sana walikuwa na believe ati hii Konza, hii Konza. Let me tell you, when you are out there, these people are, they do not have the knowledge ya what we have here in ground. And we understand, sababu wengine walitoka 10 years ago, 20, 20 years 30 ago. Years ago. Unaona, but ukiangalia what is happening right now, tulienda na mama mwingine, rafiki yetu anaitwa Veronica, the amount of buildings that are coming up vertically that are in green net sahii, hata utashangaa. And you can hear from the conversation of the CEO that he's just working on the vertical. Horizontal is done. So kila kitu inaenda tu juu. Na zikianza kuinuka hivyo, ujue sasa that's when people start coming. I'm just thankful wale wameshanunua na wale wana hope kununua in future, but mjue this is a project that will benefit you greatly. Yes. Good. So na I'm happy that Reverend ako Konza. Niko huko. Eh. So hatutaiongea kuhusu Konza, Yes. asikie ni kama nchi ingine. No. Yeah. Sahii hata hauongei sana juu hiyo sasa. Ukiniangalia. Thank you so much, na thank you kwa pia kumwaward hivyo ulifanya. Yeah. Nasikia vizuri akiwa huko, tukiwa pamoja huko. Tumekaribiana. Yes. That's it. A lot of people want to build homes there. Eh. Nilipeleka rafiki yetu, akasema sasa yeye anataka kujenga kapool No, I know hata wamenisumbua kanyumba wengi kadogo. wanataka kujenga. Unaona, kanyumba kapool. Sasa yeye anataka kuretire into a small space. Lakini mimi nawaambia tulieni kidogo tu, maana unaweza jenga yako alafu uone mwingine amejenga apartment juu ya hizo university zinajengwa hapo, aanze kumake pesa. So si shamba iko pale na ni prime. Before you do anything, kwanza kula mzizi wewe, uangalie vile watu wanafanya maneno maneno maneno, sababu unaweza enda kuwekelea yako, mwingine awekelea apartment. Wale wanafunzi wako huko, si watatafuta mahali pa kukaa? Wengine watajenga hostels. Fanya hesabu yako vizuri. You can build anything hapa, nyumba yako, apartment, anything, but kwanza fanya hesabu. Yeah. So that's all. God bless you so much. Thank you nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩna ithuĩ mathaa macio twakorwo haha. Ngai twakũrathime mũno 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 makĩria. We really appreciate your viewership na kukua hapa nasi for all those hours. Akina Daughter of Zion, thank you. Nene Karin, Amoyo Rainbag, Agnes Wakafatu. I'm happy kwa sababu hawa wote nataja wengi wako Konza, hawa wengi nataja hapa wako akina Jacqueline, Mombi, Agma Cake Base, thank you. Blessed, asante. Lydia Kagiri, thank you. Regina David, Mary Karanja, Mobi Sandman, Susan Wairimo. If you are not in Konza 1, you are in Konza 2. If you are not in Konza 2, you are in either Sinai, Pinnacle, ama Thayo Garden. So I'm happy for you. So thank you so much kwa wale wote wako kina Purity Karara, hao wote Valencia. God bless you so much. Shiko Kafiria, thank you. Na arĩa angĩ othe maratwĩrorera, may God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Subscribe thĩinĩ wa Barothi wa Thayo TV nĩgetha ũkorwo ũrĩ ũmwe wa arĩa marĩtũrũmagĩrĩra hingo ciothe. God bless you. Bye bye.